onaria monago matarikiene. Murimi ni uthuburitwo ni tutambi na turugi ni uthuburitwo ni ria riu tathikiriria Green Life Crop Protection marenda wikire faita yothe muhuko na kuhuhiraga dawa kuringana na uria kwagirire. Muthenya wa kana tariki nya Dithemba ni tugakorwo na mutaaramu kuma kwa Green Life witagwo Harrison Karithi kuma thaa 2 cia rucini nginya thaa 3 ni tugacemania uthome maingi megie urogeni na tutambi oro ndomwe na ria mugunda-ini gwaku. Massive savings every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wishanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Sukwakif. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabarĩ-inĩ no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. It's
It's big, it's better, it's the November price crash only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku experience our November price crash on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Shesheni hakuwe nawe. Paulo wajeni Mwadhani Jesu Mungire ni wendo Na twende ngai noti vituone Na twendane tugieruni wake Na twende ngai noti vituone Na twendane tugieruni wake So atirio nene wa idea neke hamwe na iwe Yarutire wira kuna utangi kona muruki wathomo Athoa dhahabu mwadhani Jesu Igire ni wendo Na twende ngai nohoti ituone Na twendane tugieruni rwake Na twende ngai nohoti ituone Twendane tugieruni rwake Mudeisema Wanyanera musaire Emolitu Yesu ni olirio wathoria munene muno ni uriku akiuga wathoa ngai wothe okuwitwo ni wendo Twatuika ciana cia ngai athomo Athoa dhahabu mwadhani Jesu Igire ni wendo Na twende ngai nohoti vituone Na twendane tugieruni rwake Na twende ngai nohoti vituone Na twendane tugieruni rwake Wanarutana ka Jesu muheani wakirana nio ihitho cia iguru Sigonse akenginyo muthini heanaga mwihoko athomo Athoa dhahabu mwadhani Jesu Igire ni wendo Na twende ngai noti vituone Na twendane tugieruni rwake Na twende ngai noti vituone Na twendane tugieruni rwake Nyaga wa Sparko Kajethera Investor Chris Getuge 1 Udama kiosio wa iguru Gatonyo ni mundu ria muturite menyereire mawathi kumimangai Na nimo makuheirio ni Jesu na kiugo kimwe wathomo Athoa dhahabu mwadhani Jesu Igire ni
na twende ngai inoti nituome na twendane tugiero nini rwake saira wa sairo venture Eni ni mathaa mangi mega muthenya umuthi hwaini twatinda maundu mega muno na ni wega Gordon karibu sana tamba uikare thi hau niguo he kaundu turenda gwika Gordon tondu siasa ni rahuru muno ni anake na ni njui utana tondu njui ukioya video irio ukioyaga wa mbere kwina andu maranjira atiriri Jite ndagitari SK Macharia. Okay, I the story. Ya kule bururi uguthi. Tondu akiri na experience. Ya igwari. Andu riu ndona itana bwira ekegwete guku tondu andu maruga atiriri. No offer insights hari maundu andu matoe. Nima. Like now ni akoretwo heo ngerenwa ni as a member gucira hari mundu uria o supportete kema ke ODM baituma na mbingaro hindi no makugogera miaka 20 na ningi uhoro wigie the transition kuma kema gya KANU na gathondeka such an institution hari beo jithe ni gutige gutinda tu o kigamba farari maybe no share rugano moe bits and pieces ya resilience hari biashara ona riri ona beo jithe no gubatara kwaririo tondu ona thengi ya kumira mwaka muthiru ri ithurano ya turekire nini ndeigana kuonekana handu iraumira ona athuri maikari riu ri namba igiri athuri ngirio tondu ni withe muno oraria guku ri withe niguo ora tuga gutumbuta tucoke ikinya rimwe thutha turie athuri nao meko niho hau ndagitari SK Macharia aragiuka mwikari gito Royal Media Service kwina andu ta Dr. Chris Morongaro mari minister minister wari kuo Amos Kemunya mubunge wetagwo Peter Kenneth he muthuri wetagwo Dr. Ngucia Nduka ni engineer Njuguna Ngucia Roho Safi kwa na Honorable Kariuki wa Muiruri Honorable Steven Disho Honorable Dwati Kariuki David Digoge ni ndamenya ari thini wa insurance Ngegi wa Muigai andu ngemakoga he ona twitire Uhuru wa Kenyatta ona ari tarine riri itugo Ngegi wa Muigai Honorable George Nyanja Honorable Paul Muite Honorable Guyai Lewis Honorable John Mututho Mheshimiwa Kimani wa Ngojiri Honorable Rose Waruhiu Honorable Catherine Kimura na Ngenge kama wandu tu ona Maina Kamanda ari hau na Maina wa Kamanda we kwanja we muthuriti Maina wa Kamanda utige gukaro Nyandarua we kwanja na twaigua tarwenga murugamiri wa athuri na itonga uke tauni Nairobi Mheshimiwa Maina wa Kamanda uke na kama wandu tu the jiga no itari riu kogu andu aya ni na Mheshimiwa Mubingaro andu ndamagweta niguo kuga atiriri turona o withi no tonga na inegene reke twarie na andu aria manakorwo kuo wa gukorwo kwina kaundu marona tutoi icio ni horo wama ni horo wama ucio ni horo wama ni ndeure niguo tugitonye tabarira ri ndagakokio ni gukagucia katika wasiwasi ngingirora uguo ri ndaigua Murukomeni eguko ngiingira haria murango-ini ri ndiagicamania na ni umenyaga ari guku ndeure mari thutha wakwa na Mheshimiwa Patrick Mariru PS tu ndindi ona mari furai mari hindi ndindi Kimani Kuria nona mwauro mwari wa thirikari ona ni akikũria githungu gikugomana na Gladys Wanga atio katari fresh atio katu githukuma ini wa manyita meda manyita ile tuli na muko medamuria terere tajate CS yani jukwaa la usalama ndugeka Central Province ndekite Nyandarua nenyere Nyandarua tinyere Nyandarua ni Nyandarua ri ikito ni county ri ike niki ana overflow kuma Rift Valley why nikite drona ajira unataka na uke either uke Kimuri kana uke Kera twarie maundu hihi maria ufatie ku understand ni maundu mari kumagomagira mugikuyu
hari horo igi security kai ne twakire kana ntu thondeka ona ni meukana muno tondu taru ni ndonete video iranyagaga thiini online ira gugituika ati kuria miru kwina bandits ironekana kuocia armed koguo ni andu meguteithika thiini wa insights cia CST Kipchumba Murkomen riu tukiuma nake ni hau naho ndacerorwo no tukiuma nake oro guku riu ndina mwihoko tukiaria ona twaitinginya na PS muthuriti Patrick Maribo ndagitari arikia nake kwa line maundu mengi haro na maundu maria mangi nake no guka Alex na aria angi na andu aria angi tugire wewe hoetwo wira ucio ri nawe gekate ukaruta naguo muingi mumenya muthuraga ite ithano kai korokoro ici murona guku ng'enda-ini imwe ciato na by the way ndari kuria gwitu na andu aku ni ndakoria ni akenu muno ni kuhinguka kwa barabara na ujokagaria ngao ni horo wa ni undu urata wako ni horo wa ni kunungira na ni turari ho ni ndiraigure mena ka discussion ki hokanina to ni jitu shamani na mundu uria wa special project cia kuria kwa mwaga His Excellency Kithure Kindiki ni tukumahe the way forward sawa muthenya umuthi twi thiini wa Facebook na thiini wa already twi thiini wa live thiini wa Facebook na YouTube live na ningi insights ciothe ni cigukorwo across page citu ciothe Instagram TikTok na X good ni kwenda kwira andu aria matuthikagiriria twaragia maundu magima muno this a university na uguo niguo turi na mathuthurie ithwe maundu magima mathuthurie taruo muthiri na ndiendeka no to ndathire ku ndarumwo ni athuri mena guku na ndeka kibindi giki niguo ni ndikura kuruma kwa ati kuko no siasa waragia ndugerero cia kahwa riu ndi mundu wa kuruma uga nani gacuhi arehe mugeni ona njira atiriri ni murimi wa kahwa athi kuthikiriria ari hare murango-ini ora kwina andu aingi muno by the way makuru manjira horo igi kahwa na tondu riu ni hindi ndambiriria kurora maundu maria ndigika ndakura 2 1 3 years to ndikihana gikonyore ngathekia andu kana kamonde na wethe kahwa no gakure kure mwaragano wa gwitu ni koja kura Nyandaro no actually tigo guo njiru nginya ndarasha gwitu muci akono akure ndarasha no gakure gwitu no ndero horogie like ipira kuria kungi riu koguo ndakirwo maundu macio tukiaria na no agithune kama gwa kang'ethe athikiriirio mu ni athikiriirie governor 48 na mugeithia muno governor tuhuragwo hamwe na tutikimaka tukore jumira governor ndathikagiriria by the way governor university agithoma kiria agithoma imeithia cia ikuo aya twi kwina andu maroki muthenya umwe cia governor nona kama gwa kang'ethe mathomaga ma news na maundu mothe mena professor na wayo rwamburu kare atene atai nikiona atugikira kweli ni undu wa mukano nema tuna muthuri wetagwo Peter Githinji oikaina muno tropical hena rita uri huritago tropical na ni murimi na mwendi wa kahwa na maundu makwa ntukumaria muthenya muno ni wi ni ndiaragia muno maundu morimi na ki ndigagira mucwe no riu maya tondu mucwe korwo na ndaka ithano eke tukihe ithana kindu tutherie maundu maya twina muthuri ti Githinji wa tropical Peter karibu sana muthuri ti Githinji asante sana waihura ndiritu kuhana te ni kwega muno ndakena ni njue kunyihia wai twarie ndeto cia kahwa Githinji no Githinji ni murimi wa kahwa na mwendi wa kahwa ne kuga kuri mare tondu ni university kuri mare kuga ni kemwe ka ni igire ka ni igire ka ni kilo ndo tonjira no maita me either no konde kanjike to ni ka ni kilo nyingi ni kilo ni goro ndina nyingi ndina migunda mingi tondu kuria witu kuria Mathira ni kunyendagia kahwa gathi ka factory gwitwo Gadu no kumiga ikare wega gathi undu kurugama wega na sasa au ni wega ni nyendagia kahwa kundu gwitwo Gadu ngendia Karogoto ngendia Karie factory nyingi tondu na tumigunda wetu ingi koguo mundu ina tumigunda twa kahwa ti mundu mugieki ndigio ni kuika no ukihinyaniria twakihota ukigura
Okay. O ariho mwaka wako ni wahota guthii gwetha mbeca andu hangi ukagura kamugunda na ukahota kuriha kahua kena mbia ukugura na thirĩ kana no uri ungikigura no mugunda utuike wako ukugura na thirĩ tondu wahota kurihwo na cia kuigana nikio turoga tutienda sako ikorwo ikihuru muno tondu tuthie kundu gwitwo Taifa tugathie Nea na tugakomba mbeca tani ni cindeithĩtie muno tondu gutire mwaka itakorwo ngigura kamugunda ndarihwo o mwaka for the last 6 years gutire mwaka itari ndagura mugunda na mbeca cia kahua githĩnji kahua ke mbeca nyingĩ muno no ti kahua ko kena mbeca tondu mũndũ ngĩkorwo na kiro njiganu nyingĩ kahua mbeca nĩ kiro kahua ti gũkorwo nĩ mbeca kena nyingĩ no nginya kũruta kiro nyingĩ nĩguo ne mbeca nyingĩ tondu ngĩkũrĩa ciringi 200 na kiro no ti gũkuinũkio no ti no ko na kiro nyingĩ bona ndĩritũ kahua kena mbeca tũngĩrora thoko ta ũmũthĩ ũrĩa kendio nĩ tũhota gũkorwo tũkĩendia about $9 million ũngĩona $9 million thoko ya ũmũthĩ withanie maita ndĩrenda kũruta calculator yakwa 9.6 million dollars so 960 9 million and 60 yes times 129 koguo nĩ kĩndũ 1.2 billion yes arimi a Kenya ũmũthĩ wiki kahua karia kendio no 1.2 billion so arimi a kahua mangĩgũtie na mbia na nĩ ũcio nĩ mũthenya ũmwe rĩ na nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria kwendia rĩ kahua nĩ twendagio na 3-4 billion one week mũthenya ũmwe na mũthenya ũcio mũrĩmi nĩ akũrĩhwo kana agũtwarwo njĩra cia ng'enda arĩrĩhwo rĩ mũrĩmi arĩhagwo thutha ndukũ ithano no ti mũrĩmi ũrĩhagwo nĩ society ĩrĩa arenderia yarĩhwo society etagĩrĩra mbeca ciothe ciendio makauta mahũthĩro makarĩha mũrĩmi no gũtirĩ kĩngĩgiria society ĩngĩkorwo nĩ kahua kanini ũrĩa mekaga na mbeca cio nĩ maheaga arĩmi advance tondu no makorwo mafinance ũrĩmi wa kahua watakorwo mũrĩmi nĩ arenda mbeca cia ndawa nĩ arenda mbeca cia gũtua nĩ arenda mbeca cia fertilizer so society nĩcio ikorwo ikĩrũgamĩrĩra mũrĩmi maũndũ-inĩ macio Tajate githĩnji watu ukoretwo thĩinĩ wa kahua mĩaka igana ngoretwo wendi-inĩ na biacara-inĩ ya kahua mĩaka 25 quarter century yes quarter century thĩinĩ wa level ĩrĩkũ nĩ ngoretwo ngĩrutĩra coffee board ngathie KPCU ngauta na multinationals nyingĩ nĩ ndutĩte na kambuni ta 7 kahua-inĩ ikĩro tofauti koguo experience yaku 25 years nĩ ya kahua experience yakwa mĩaka 25 ikoretwo kahua-inĩ na gũtirĩ kĩndũ gĩa kahua itoĩ yatũ kuga black gold yes nĩ ndũ ĩyo black gold nĩ kuga gold nĩ kĩndũ kĩna mbeca na tũngĩrora ona kahua nĩ kũgatuĩka nĩko the second most traded commodity after oil thutha wa maguta nĩ kahua no andũ nĩ marigagwo mbeca cia kahua iciha nĩ tondũ kĩrĩa maikaga andũ aingĩ matigaga mathabu production ya kahua nĩ yagũire kiro ikĩnyiha ũngĩrora 1988-89 twarĩ na kahua ka Kenya twautaga about 130,000 metric tons ũmũthĩ twĩ na 40,000 metric tons no expectations cia arĩmi irĩ igũrũ ũngĩrora quality ya kahua yakorwo ĩrĩ igũrũ tondũ nĩ twarutaga kĩndũ gĩgũtwo itatĩ ũngĩrora mũndũ agĩthima kahua mũndũ umĩte kahua kũrĩa kahua kaumaga nĩ kwarĩ na matangi ma cherry 1 na cherry 2 ũkamba ũgathura kahua nĩ kwambia gũthondeka quality kũrĩ kahua karĩa gwĩtwo cherry 1 ũkaruta ĩrĩa njĩru mũno ĩrĩa njĩthĩ mũno na ĩrĩa mbũni ũgaseparate kahua gacoka gakonyorwo nĩ komithagio na magathi magathura na gũkũ Kĩrĩnyaga njigua makiuga nĩ gũtara gũthura nĩ kũrĩa tũrathondeka maũndũ macio andũ nĩmendire kũnyihia maũndũ macio makiuga kahua nĩ gethure ũrathi nginya factory ũgakora kahua gatirathurwo karatwarwo gũkũ kĩrĩa gĩkĩrĩ nĩ gathũkirie quality twathũkia quality itũ na tũkĩ-expect mbeca nyingĩ no twage kuona mbeca tondũ quality nĩtwacokia na thĩ no quality ĩngĩkorwo ĩrĩ igũrũ kahua kena mbeca nyingĩ mũno ũmũthĩ bwana Nderitu kahua karĩa kaumire mbeca nyingĩ mũno kaumire $485 kilo 50 so ngĩtara ona tũkigere tũcikie nta 500 ũguo to round off nĩ kĩndũ $10 1 kilo $10 1 kilo nĩ
ungio times 129 ne ngiri wana magana meri ma 90 ungigania na mugwanja gani igania na mugwanja tondu kilo mugwanja cia chere ni cithondeka kilo no 184 184 so kahua kare na mbeca iyo ni kilo imwe ya iko kahua gothe ni AA uguo ni gukangiuma no hena grade ingi cigwitwo AB C PB iria ingituma average ya kahua icoke nathi but ni kiambiriria kiega wauga kama huko ka kilo 50 iyo ni milioni kenda kilo 50 ti milioni kenda kilo 50 chuma 500 so ni $10 kilo emwe na ile $10 kilo emwe ri ni kwenda kilo emwe ni ngiri na magana meri ma kahua komu hena cherry na kahua komu so kale kuma mugunda getagwo cherry kala turendia ni kahua kala kometwo grade AA yes tajatere le modulity getheji yes ndageria kurora haha irora andu anini marari makahua andu anini macokete muno kahua-ini ntondu kuri handu njui andu anini marona mbeca na kimawira ni magire na andu anini uria mareka urakora aciari ni makurire na matihota gukorwo makirora kahua wega urakora na migunda tondu muciari ndahota kunena mugunda anake ni marathi makera muciari ta he average ya miaka 3 ile kahua kare twite akamwira ndendo huruke haria aikwenda kilo utua kilo 3 harĩ itina kia muti unjitikirie thondeke kahua gaka kiria ngona iguru akiria wendagia ni giakwa no ciaku nyambe go promise ithatu ni ciaku so giko muciari endagia kilo 500 na mwanake mwene ni guruta kahua ka nyone kilo nyingi kilo guo anegero kahua dana na gero mugunda muciari na transfer mugunda ugakora mwanake mwaka wa mbere athi society ni akombero fertilizer ni akombero thumu ni akona ni utakiro 700 akanegera muciari make 5 maria ma mbere agatugwo na meri mwaka wa keri wakora mwanake handu akuruta kilo 3 ni kinyo na 10 muciucio ugakora akinya kilo 10 muciari ni mukenu na mwana ni mukenu na mugunda ndunagayanwo so ciana ni cokete andu aingi guku yuthi ni macokete kahua-ini muno na ni marona mbeca no githi factory imwe tari cina guku ona na uku western kuri factory gukora ni irakinya na kilo milioni 2 andu miaka iri mithiru ni mathondekete mbeca njega na tondu ni marona nginya thoko irathie andu ni macokete kahua-ini biu kajira tiriri Kenya producer kahua ka Arabic Kenya producer ka Arabic so similarities kana differences zito gatakati-ini ga Kenya na Ethiopia ona Ethiopia kahua ni Arabica karia kaingi no Ethiopia ni manyua kahua kaingi muno tadu as Kenyans okay karia kangi nako kwi kahua getagwo natural taugirwo muthe mundu ariho kindu gitwo natural ni kahua karia komeire miti-ini gagathondekwo natural ni ta boni umuthe ngirwa kwi boni ni kuri society umuthe irarehaga last week irareha ciringi 300 boni baro 300 andu mageciria boni ina kahua ina mbeca nyingi ukira kahua ari twi kahua igana rĩa 20 na boni kana ciringi 300 ageciria boni cina mbeca nyingi muno no kahua nikiwendia ni kilo cigana cia boni thondeka kilo imwe ya ni kilo cigana cia cherry thondeka kilo imwe ya boni ni kilo ta 4 so gakora Ethiopia andu magakiona mbeca nyingi muno no ti mbeca ikorwo ire nyingi tondu kahua kaingi kao ni natural kwatuka production challenges wa mbere kwatuka miti ya Kenya ni mikuru muno ona ko turi wati kahua gagabati gukaraga miaka 50 imutu wa kiwa climate variability low yields urbanization replacing coffee farms taugirwa guku Kiambu riu no gutemenga no manyuba maradiuka ta makuno maundu macio ungiuga ati horo megi ni Kiambu migunda ni mitamange tondu naguo ngithi kundu ta area ta ya Runda tene Runda kwari migunda ya kahua ngithi village market kwari na kahua kwari kwa bare ya Koinange tondu riu ku mugunda mweke umwe muthi ni milioni 50 utiri ngithondeka ciringi milioni 50 kuma eka imwe ya kahua so andu aria Kiambu ra mareka marendia mugunda milioni 50 magathi na uku mwena wa western na Rift Valley makagura migunda ingi minene ya kahua makahanda kuo koguo marathi kuhanda kahua okay yes heno horo wa riri githinji kaundu kau ndakwira miti igakorwo ni mikuru muno taru no ngicoka kwanyu
rĩngĩ wagũra mũgũnda wĩna mĩtĩ no mĩtĩ ĩyo nĩ mĩkũrũ mũno ndĩna yields ona ũhoro ĩgiĩ climate change maũndũ maya rĩ atĩ nĩmo maracũngĩrĩra kũgĩa na magetha matarĩ maingĩ low yields mĩtĩ mĩkũrũ nĩ kwenda cenjio na kũrĩ kĩndũ tugaga change of cycle ũngĩtinia mũtĩ wa kahũa within 1.5 years nĩ ũgũkorwo ũkĩgetha magetha mega na mũtĩ wa kahũa no ũgethe ona makĩria ma mĩaka igana tondũ tinagio kahethũka ũngĩ mwega no kakũhe yields njega grade njega na ũrĩa na ciĩna maciaro maingĩ so mĩtĩ ĩrĩa mĩkũrũ yes nĩ ĩra party no nĩtũroria gũkorwo kwĩna extension officers mahota gũthomithia andũ ũrĩa mangĩhota gwĩka kĩndũ gĩtwo change of cycle haha urbanization ata ndũ rĩu nĩ gũkora ta kũwagweta Kiambu andũ mekwenda gwaka manyũmba ma gũkoma nĩane mũgũnda wakwa ndĩweherere kana njake kana ũrĩa ũkũgũra rĩ ake hau nĩ tũngĩũria ũhoro wa change of policies na nĩ kĩndũ tũngĩo andũ arĩa mareka physical planning in the urban areas ũngĩrora mwena ta na kũrĩa Kamuru na kũrĩa mwena wa Ikamba na kũrĩa mwena wa Rongai kũndũ kũu gũtingĩkũra kahũa so ko nĩ kwarĩ na proper planning nĩ kũngĩagĩrĩrĩirio ũhoro wa urbanization ĩkorwo ĩgĩconcentrate mũno Kiambu tũkorwo tũrakũria kũrĩa tũtangĩkorwo ũngĩrora Kiambu kwĩna kũrĩa kũingĩ nĩ red soil no ngĩthiĩ mwena wa Kamuru mwena wa Ikamba nĩ loam soil kana cotton nĩkuo nĩ twahotire gwĩka tũgirĩrĩri twake tũconcentrate na gũtwara mĩako mĩingĩ mwena ũcio tũtigĩre Kiambu kahũa nĩ kũngĩarĩ wega ĩyo nĩ poor planning na no tũrie ndiũrĩa kũngĩkwo tondũ rĩu mĩgũnda mĩingĩ nĩ andũ private na ndũngĩgiria mũndũ endie mũgũnda nĩ wake ũngĩũrio no uge ta agriculture is devolved harĩ ũrĩmi wa kahũa agriculture nĩ devolved na thĩna rĩu twĩna guo mũnene mũno thaa ici nĩ extension officers ũrakora tene ũrĩa ngirigaca mathiũrũrũka magathiĩ mĩgũnda makarora kana mũgũnda waku nĩ ũhandĩte mbembe makaugirio ũhande kahũa makagiria ũtue kahũa extension services nĩ kwenda gũtuĩka nĩ gwĩkĩrwo hinya nĩguo maũndũ marĩa matarĩ mega mathondekwo agriculture nĩ devolved no there's still room for improvement okay ndathiũrũka hani ndona maũndũ mangĩ maretwo Africa as a whole in a major producer ũhoro wĩgiĩ productivity na farmers income ati across thĩinĩ wa Africa macio nĩ maũndũ hihi tondũ nĩ njũĩ ũkĩrũgamĩrĩra ũhoro wĩgiĩ kahũa nĩ ũgĩcerete mũno thĩinĩ wa mabũrũri ma Africa status ũngiuga atĩ tondũ nĩ ũcerete thĩinĩ wa Africa twĩha hihi gũkĩringithania na Europe na kũrĩa kũngĩ Europe nĩ ũndũ wa climate Europe gũtikũragio kahũa Europe nĩ consume kũnyua manyua kahũa kakũragio coffee nĩ kahũa kakũragio within the tropics around the equator nĩ ũndũ wa na kũ Europe nĩ kũnyua kahũa nĩ ũndũ wa heho ĩrĩa makoragwo menayo production nĩ kuongerereka Kenya ũngĩrora bũrũri tũtiganĩte naguo hau gwĩtwo Uganda nĩ mara produce about 9 million bags Kenya twa produce 700,000 na mĩaka ta 15 mĩthiru Kenya producer kahũa kaingĩ gũkĩra Uganda no nĩ gĩgũtũma Uganda ũmũthĩ ĩra produce makĩria ma maita 10 ma Kenya policies mĩtaratara okay eta ndagũthikĩrĩria ndeuria ũrĩ gatagatĩ-inĩ yet ona korwo tũtira achieve production ĩrĩa yagĩrĩire githĩnji no mũrathondeka mbeca icio kakuma kũ tondũ angĩkorwo hihi tũtikinyĩte harĩa tũngĩenda no mũno thĩinĩ wa biacara ĩyo yes na mũtihana ũru koguo mbeca iracoka kuma kũ ũkĩnja tondũ nĩ kũririkana kwĩna mbara nĩ mũneragwo ndĩũkorwo wĩ mũrĩmi noe marketa no nĩ tarĩ we cera na noe mbaya maũndũ macio nĩ macokete kũgaganyũrwo makĩrwo we wĩ mũgũri we wĩ mũrĩmi we wĩ broker we wĩ marketer maũndũ macio mothe ũngĩrora our former president mũgathe Uhuru wa Kenyatta rĩrĩa aiguire kĩrĩro kĩa arĩmi nĩ athondekire kĩndũ gĩtagwo task force ĩrĩa atongoragio nĩ mũndũ gwĩtwo Professor Kea in 2016 ndanamũhost na Professor Kea matho thutha gwĩkwo public participation matho macio nĩ magazetirwo nĩ minister nĩ CSA deo wa ngirigaca wetagwo Mr. Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na magazetwo nĩ mambire matuĩkĩra implemented na thirikari ĩno twĩnayo thaa ici twamĩthura 2022 niho kwaririo nĩkĩ kĩratũma mawatho mage kũrũmĩrĩrwo na makĩambire kũrũmĩrĩrwo 2022
issue ile yale ho conflict yale ho ati we mukonyori kahwa we muguri na we mwendia ikeherio riu thaa ici mundu akona license imwe by the way kugana license nta mbeca cigana license ni tambia cigana license ya kuri license mithemba itatu ya gukonyora yo ni milling no nginya kwena mili yaku kuri license ya wendia kahwa no nginya no wenda nduko cimetagwo broker na kuri license ya ku export kahwa leu license icio ciothe iri na na requirements tofauti timwe wewe marketer yes luwe uko identify license iriko itagwo broker company yako itagwo Alliance Berries na ru iyo ri ukuvatara ki ukuvatara kwina requirements niguo uheo rutha rwa gutuika marketer kwina requirements ile ciheanagwo ni Capital Markets Authority niguo itikirio ko uri broker na fees ile ukwenda urihe na nicio tukao turihite requirements ile portal-ini ya Capital Markets Authority thank you muno twina muthuri ti Peter Githinji Tropical tukwamba gwikiria hanini tukicokera kahinda gatari haraya na mambura ma Christmas mambereirie tene guku Inoro no ni na ndai kuria we ukiri murata witu na muthikiriria hihi weri ni ukoretwo wihotanire kanyamo onaki kuma kuri Inoro mwaka uyu tanaitika o muthenya tabarani citu ciothe wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca baribari yani makiri ma mbeca wacokia ciuria uhuthu cigie session ya Inoro FM kuingira kitano giki ni njira huthu muno kiragura batara tu no thimu yaku na ukihure jata igire mugu ithathatu jata igire arama yareri ucokie ciuria uingire thini wa draw wihotanire mbeca baribari o uria uracokia ciuria maita maingi nogu uregwatana mieke mingi ya kwihotanira aikorwo ni ugeretie ria mbere geria ringi na ringi na ningi ni ukorwo kihotanira mambura maya ma Christmas na njira huthu muno no te ndakwira ni jata igire ithathatu jata igire arama ya reri ahotani ngurani ni mathiete na mbere kwihotanira na ningi ona we ndugetikire gutigwo na thutha ura jata igire ithathatu jata igire arama ya reri wihotanire changamkia Krisi promotion thini wa Inoro FM ura 2 star jata igire ithathatu jata igire arama ya reri ciuthi no igukue meciria thaka na uigirereki giothi giki gitithakagwo ni mundu utakinyete miaka 18 ndegetekeria ni BCLB license number ni 0000297 tukwamba gwikiria tugicokeria kahinda gatari haraya
nä umeri ya mitabiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Ĩni ni ceceni akuĩ nawe Inoro ũtukithia na mbere na Mũthuriti Gĩthĩnji. Ta njĩra atĩrĩrĩ Mũthuriti Gĩthĩnji, ingĩikũrũka harĩ ũhoro igi marketing and value addition, gwatuĩka atĩrĩrĩ kahũa ga Kenya kĩendagio through auction, direct export and domestic roasting. No margins iria njega cifonekaga thĩinĩ wa speciality micro lots na gwako kũkĩrĩ na of course transparency na ũhoro wĩgiĩ andũ kwaria na branding. Ĩrĩ gatuĩka atĩ value addition thĩinĩ wa origin countries, roasting plus packaging locally ĩkapchaga profit angĩkorwo nĩ mũgũkorwo mũkĩendia na nja. Na gacoka gamenyithia atĩ Uganda nĩ waregire kwendagia kahũa kao nja wa bũrũri gatarĩ processed. Then why Museveni do that na gũkũ bado mũndũ itu ĩndũ nĩ gũkwĩharĩrĩirie mũno na nĩ kĩũria kĩega mũno. Na by the way na hau ingĩra rĩ he mũthuri wĩtagwo Gacuhi ihangi na Gacuhi anjĩra nĩ mũrĩmi wa kahũa koguo athikĩrĩirie mũno na by the way umĩte kũrĩa Gatanga. Wow, good. Na nĩ anjĩra nĩ akinĩtwo nĩ ararĩhĩtwo ciringi 99 last year Gatanga. Mũkeno nĩ ũrarĩhirwo last year, ndĩramwe nĩ akuona mbeca nyingĩ gũkĩra iria arĩhirwo nacio. Okay. Validation nĩ kĩndũ gĩkoretwo kĩhũthĩrwo na andũ makarehe nĩ kwa understand kahũa. Validation nĩ kuga atĩa nĩ ũcina kahũa kau ũgekĩra bagiti kagĩe na goro na nĩ wega mũno. Kahũa tũngĩona twekĩra validation nĩ gũkũ rĩ kĩrĩa twendagia kahũa ũmũthĩ ndingĩkwĩra ũnyue kĩndũ gĩgĩ soda gwĩtwo Fanta rĩ ũnyuatwo nĩ mũcamo wayo. Ndingĩkwĩra ũnyue Coca-Cola, ndingĩkwĩra soda haha ugaĩre ũrĩa ũnyuaga tondũ nĩ ũrĩa camaga. Tũngĩoya nĩ tweka kahũa gaitũ tweka validation rĩ tũkaruge na tũgathiĩ na tũgekĩre bagiti rĩ kakumenyekana nũ. We need to first create twathondeke thoko yako tondũ kahũa karĩ maũndũ matatũ. Kĩrĩ kĩndũ twĩtagwo acidity, body na flavor. Ũmũthĩ ũngĩnyua iria na ũnyue maĩ ona ũhingĩte maitho nĩ ũkũhota gũtofautia nĩkĩ na ciothe nĩ liquids. Kĩrĩa gĩkaga itu kahũthagĩrwo kũblend kahũa karĩa kangĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũcamo wako mwega. No mũcamo ũyũ wako mwega rĩ kahũa gũkũ Kenya karĩ kuo. Ona ũngĩthiĩ supermarket ta Quickmart nĩ ũkora kahũa no nĩ indo igana mathiĩ kũgũra tondũ kilo nĩ gũkinyia 1,000. Nĩ Kenya igana mathiĩ kũgũra kahũa Quickmart ga kũnyua ona kana afford tutira afford kahũa kau. So nĩ tuga kahũa consumption yako Kenya nyuaga about 5% ya kahũa marĩa producer no 95% nĩ ga export raw material na to export raw material nĩguo ihũthĩke ku blend kahũa ka other origins. Karĩa gako kena raithi mũno. Ũngĩthiĩ countries ta Brazil ũkoraga kahũa nĩ gatuo kĩroko na thaa inyanya geke mũkebe-inĩ no quality yako nĩ very low. Nĩkĩo gaituka hũthĩkagwa ku blend. Tũngĩkĩra value addition twekĩra bagiti kahũa kuma Kenya gathiĩ gukinya gakiuga kinye kuruta Europe no kanene mĩeri 2 ũngĩgathĩa ũkaiga metha igũrũ wage ku vacuum pack aroma nĩ kũra yũraga. So no tũthondeke kahũa tũtware gakinya kũrĩa nĩ ũrakenda. No ta mũndũ akwĩrĩte tĩrĩ bwana Dairy tu ũmũthĩ nĩ twagetha ngano Narok nĩ tũruge cabaci ciothe twendie cabaci tondũ cina nyingĩ mũno ciĩna mbia mũno na ngano yumaga mũgate ĩkauma keki ĩko maũndũ marĩa mangĩ. Tũngĩruga ngano yothe tuge ũmũthĩ twĩkĩre validation turuge cabaci rĩ what will happen next week? Tajatĩrĩrĩ as a marketer new encourageaga farmers ko integrate thĩinĩ wa organic farming thĩinĩ wa kahũa. Gũtigĩrũke na mbeca ta organic farming
kwanja kagiko kari organic farm kare mito organically gatoka tuika certified demand ire iguru muno no tukiwa ni organic ri Kenya gutri mbegu ona imwe organic certified in Kenya to the process nuka tuika certified organic you need like 3 years to migunda itu tukira fertilizers, synthetic fertilizers, tukahora coppers na no twikire ni kuhanda wero ni guge ni uragura organically ugacoka karora cost ya kawa kongea kuhura dawa cia iria ciagirire cia hehori niki ungilu okulus kawa kondia uciarora kagireire so ni handu twagire ko tukibalance tukigwa organic coffee na tugiwa organically na tutina dawa iria ciagirire gukorwo gikakuria organically ni kuhenia turehenia yes tajira terere muti githinji ukirora so an average farmer kwa tukana yake do between 60 to 65 yes miaka no rare makahwa miaka rare hon average ya ona no agweta nini rare 70 years no muthi ungithie society nyingi urakora average ya arimi ni 35 40 na ndu ingine marauma Nairobi magacoka kwa muci kurima handu utwaragira mbeca mucii riu ni aingi ni kugira maragira mbeca mucii tondu atiri bata ndwarage mucii mbeca kuri maitu na no kodi ngimuhandira kahwa kau no hote kwa kimuriha mushara yes andu ara me Nairobi ni marari magicagi na kugura ka gukombora by the way no kumbura mugura kahwa ine komboragwo ni mbeca nyingi ti mbeca nyingi na mukwandikanira na kuria kunginyona makombora miaka 7-10 akahanda gake na yuthi nyingi ni marakombora migunda riu na makahanda koguo to nginya ukorwo ina mbia cia kugura mugunda to nginya ukorwo na mbia cia kugura mugunda no kuiguithaniria na mugunda na mwene na andu mangenda migunda ni mingi muno ya gukomborwo Nyeri Kirinyaga kundu gwingi okay thank you tuikirie tugicokera kahinda atari haraya thank you Toragia
Ene nä rwimbo muno rwa Esther Konkara rwimbo munyamarori ta njira atiriri muthuriti Githĩnji wa Tropical tukari horo ige global markets. Yes. Market trends no nguonaga horo ige demand strong but prices igatuika hiti hanaine kuria ngimaruga nginya specialty of coffee kahwa guthomaga itanoka ka maya thero ate gakombe karuma 5,000 kogo specialty coffee consumption yatuka nera rise. Yes. Consumers want traceability. Yes. Authenticity and origin storytelling. Riu hari maundu macio hihire mundu ekuria gwaku Hombe kana kuria Nyeri kana okuria ari kana Teturi maundu ma ni marekererwo maundu macio ni marekererwo muno ni tondu traceability hindi ureko certification muthungu uri kuria Ruraya nenda kumenya chemicals iria urahuthira kawa kau kaumite ku ni ate ureka ndocio ni mathomithitio ungirora ta bururi uyu witu cases cia cancer ni cingihite na ni menda kumenya banned chemicals iroka Kenya ri ni irahuthika tondu mundu ni care about his health nikio tuga kindu giu to traceability ni kire kiro kio muno na kindu giu to certification ige kiro kio na mundu othe wina traceability na kawa kene certified muthungu ni araba akamenya kawa kadiranywa tipo icio ni diranywa ni urakora kundu kuingi urakora andu marari makahwa no ginya dawa cia iria marari no ahura dawa ya ria kwaura dawa wathicoka gathie rui na mai macio no turacoka turakanywa bakwa transport besha nyingi muno na mirimu ta cancer na nikio turauga traceability ni very key in coffee industry. Tekatuke hari matuko maria maroka tugurauga ati andu marenda kumenya origin ya kawa kawaranywa niki komete ku wako kana uthaya kana mukuru-ini kana ona gatura ni marenda kumenya tondu akoni na nikio urakora to traceability ni marenda kumenya karakurio na njira iriku ni karakurio na njira yagiriire ni turake about the environment ni turake about aruti aitu awira ni turake ogera issue ya climate change ozone layer gatukane yathira tondu ni guthukia turathukia rera ritu gutema miti akoni ni watho ta urekiritwo urambiririe no nduraututhio wira uretwo EUDR European Union Deforestation Regulation ure urauga agiko from 2020 ni ukiriete mutitu kahanda kahwa kau ona kagiko karasha mata ukenda aguri a Europe matikugura kahwa kau riu koguo ni riu tani ta nderito no njuke mugunda gwaku ngure kahwa na nyendi chere kana nginya nyenderie Githĩi-inĩ ka itoto kiaga tumaguru ni ta itunguru gwitu kuria Kieni tuthiaga na muthuri wa twakwa ta Frederick ona itunguru njega karugama akambiria kugura riu ri kahua ri no njuke mugunda waku ngugurire na ngethe thoko ndwitikite no watho tondu license ya ku process kahua ni igire ungikoye na makiria maika 5 mundu hayago license ya kindu itagwo pulping license uri estate small estate kumaika 5 ungikoye na less than 5 acres ufataire kwa utora kahua gaku cooperative no ndwitikite kugura kahua na kwendanira kahua ndwitikite no watho tigwitikiria utitikirite no watho he kaundu wanyita wakorwo wagweta hau kabere Ethiopians no kunywa manyua yes tubati gu create culture guku ati ithu ni twanywa kahua karia kaingi kau gatigara ri tugakiuga kau ni gakiedio gutiri kahua gatigaraga ona karia gathuku ati gutiri kahua gatigaraga gatakwendio na kahua turauga bwana Nderitu ni gukorwo kuo no ngithi kwina local roasters maheagwo license ni cia roast na kupaki guku no ni Kenya seigana mathia supermarket kugura kahua ugakora ona ndigio ni guka roast na ndigekere bagiti ni ukinya mwaka mugima ukaigite haria na uti mundu urakahutia tondu Kenya we are tea drinkers andu ingi moi ona ngi mundu kahua kiroko andu ukira thaa 4 ni ndigwa ndirayo ni mutu wetu ndinanywa cai nywa ta ndinginywa tondu ndingiona toro ndungiona toro riu tigatinywa guku Kenya andu ingi mendete cai tajatiriri ukubatara tabia cigana kugana license ya ukowe market thini wa kahua ono ngero muno gucigweta ciothe ri ndu no kinjire ire igikuhiririe ni requirements tondu kaida karari ho ni kunida almost license ya kugea ya kwendia kahua
nä kå require rä u tha ici ti mbeca no kå rä maratuä ka nä maretagia about $1 million. Yes. So $1 million nä about 130 million. No watho ũcio nĩ weheririo na nĩkĩo private brokers mokire tondũ rĩu matirahanda mbeca. Rĩu requirements iria nyingĩ nĩ cia requirement nĩ cia staff iria ũkũnindi gũkorwo ũkĩigara wabici, quality ũguo. Ndagũthikĩrĩria ngeuria kahũa ke mbia. Kahũa ke mbeca nyingĩ mũno na ndingĩrora ũmũthĩ twendia kahũa ka about 1.2 billion. Na next week tũtokendia kahũa worth 2 billion o wiki. Mbeca ici cina arĩmi. Kĩrĩa arĩmi magĩte nĩ kiro ko irĩ nyingĩ tondũ kahũa ko mũndũ cina kiro. Mbeca icio 1.2 billion no ko cina arĩmi 500,000. Ikuoya nĩ tũnini. No tũngĩongerera productivity tutige kũruta kiro 2 tũrute kiro 10 icio tũrauga twĩna cio no tũhote tũkendia kahũa na 20 billion one day. Okay. Yes. Thank you. Ora kahũa nĩ bati gũthomithio macukuru-inĩ. Tũrauga agriculture is the backbone of the economy. Na ũtirĩ cash crop njega gũkĩra kahũa. Kahũa no ko mũtunda ũrĩa ũngĩrĩa mĩaka 100 ũtarĩ kĩndũ kĩngĩ. No nyende njũrio nĩ mũtunda ũrĩkũ ũngĩrĩa mĩaka 100 ũtigĩre ciana ciaku na igatigĩra ciana ciacio. Noguo mũtĩ ũrĩa ũngĩtua ũngĩikara mĩaka 100 ũtuagwo. So kahũa nĩ mũtĩ wa bata mũno. Koguo kiuria he kiuria gũkũrĩtie atĩ njuka gwaku mũgũnda ngũre kahũa nĩngendie. Wanjĩra watho nĩ ũregete. Ndĩragirio nĩkĩ mũgũnda nĩ wakwa. Mũtĩ nĩ wakwa nĩ ndagũrire. Na ngĩhanda. Ũhoro ta ũcio tarĩ embago nĩ yake. Ti embago tondũ kahũa kangĩtĩkĩrio rĩ wa mbere nĩ ũici. Tondũ kahũa ndũngĩhota kũ-identify uge atĩ gaka kaumĩte mũgũnda na gaka nĩ ka mũgũnda ũrĩa ũngĩ. Kangĩtuĩka nĩ getĩkĩrio ũguo wĩ Nairobi na wĩ mũgũnda nĩ ũrarĩma kahũa ũkora gũtirĩ kĩndũ kagetha tondũ agũri mauko magetereire hau mũrango-inĩ. Arĩa maratua no marendia. So nĩ wega control coffee gĩtagwo coffee hawking. Mũndũ atuĩke nĩ arendia ũrĩa kwenda. Koguo no uge andũ arĩa mathiaga mekuithĩtie tũhũa bara nĩ mabatiĩ gũkanio. Nĩ magĩrĩirwo gũkanio biũ. Magĩrĩirwo gũkanio na matigetĩkĩrio nĩ tondũ matigũĩ kũmena mũno. Ti gũtũmena magũtũmena nĩ tondũ he watho ũrauga gũtirĩ watho ũngiuga atĩ nĩ ũkũgia tondũ Kenya nĩ kũrĩ right to property. No tũngĩ encourage maũndũ macio nĩ kahũa kangĩtuĩka nĩ gũthira. Tondũ ndingĩkorwo nĩ ndĩrarĩma Nairobi. Ndĩ Nairobi gacoke atuĩke nĩ kendio gothe rĩ. Rũciũ mwaka ũcio ũngĩ nĩ gakarĩma rĩngĩ. Acha. Ndĩ tigana nako. Akagũra karĩkũ. Nĩ gakwaga kũgũra. Haya. Andũ aingĩ nao nĩ marauga gũtirĩ watho ũngĩgiria mũndũ endie kahũa gake. No nĩ tũrenda encourage thirikari. Kĩrĩa kĩratũma andũ mendie kahũa nĩ gũkorwo family labor nĩ yathirire. Ũrakora mũndũ na mũtumia nĩo matigĩrwo mũgũnda wake. Mũndũ akua ũkwenda gathũkĩra mũgũnda kana ũkwenda nyendi gaka kanini nĩguo ngahota gũtua rũciũ. So mũrĩmi nĩ akwenda gũtuĩka empowered ahota gũtua kahũa gake akumĩria atagũtuĩka nĩ agũthumbũka. No hande kahũa oro rĩngĩ. Yes. Wĩrote thiĩ ũkendia mabati thiĩ hardware na ũthure ũguo wĩkaga. Ũmũthĩ ona mwaka ũyũ no handĩte kahũa kangĩ. Gũtirĩ mwaka itakorwo ngĩhanda kahũa tondũ kahũa tene karĩ gatuĩka kahũa nĩ ka andũ athĩni. Ũngĩrora kahũa na mahũa marĩ ma itonga. No with time wauga mahũa ma Benco. Mahũa flowers. Okay. No rĩu kahũa nĩ gatigĩte gũtuĩka ka athĩni nĩ ga itonga. Nĩ tondũ mawatho marĩa marĩ kuo andũ nĩ mathiĩ macanũkĩte na maũndũ marĩa matarĩ mega makarega na marĩa mega makama embrace. Na in the near future, in the next 2-3 years, ona thirikari kwĩna kĩndũ ta coffee revitalization program na nĩ kũrathiĩ wega kahũa nĩ karahandwo na njĩra nene mũno. Yes. Ndũnacokeria karĩa ka therũ na specialty tea. Karĩa either kana coffee. Karĩa ga therũ no ĩrũ kĩndũ kĩna goro mũno. No rĩu rĩ ũngĩngata therũ nĩguo wethe mai mayo maremeire woe mbegũ iria emeire nĩguo ũcithondeke. Ndiũ ngĩkona rĩu nĩ ihere itangĩhoteka ona ũngĩrũka rauma 100,000.
ndũngĩgambo na maica ta macio ndũngĩgambo kĩndũ kĩrĩa gĩ-scarce no gũgĩkorwo kĩna goro na nĩkĩo gold ĩ goro mũno nĩ tondũ nĩ scarce na ndĩonekaga. Okay. Yes. Tukamba ũikĩria hena rĩrĩ he mũndũ wanjĩra mwathomaga nake nĩ akinya nĩkĩra njĩra nga mwathomaga nake tanjĩra atĩrĩrĩ gĩthĩnji so coffee nĩ batiĩ gũkorwo ĩrĩ agenda ona tũgĩthiĩ gĩthurano. Coffee nĩ agenda nene mũno tũgĩthiĩ gĩthurano nĩ tondũ family nyingĩ nĩ iteithĩkaga through kahũa-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa kangĩrekererio nĩ twathũkia economy itũ angĩkorwo tũgĩkĩra policies iria itagĩrĩire. Tarĩu hena issue ĩno yarĩ ya kũrĩha arĩmi ũrĩa circular yarutĩtwo nĩ CS ĩrĩa yatũmĩte arĩmi magũrũke makauga matikwenda kũrĩhwo na mbeca na njĩra ĩtarĩ njega ĩrĩa matetĩkĩrĩte ĩrĩa kũrĩha arĩmi na M-Pesa. Nĩ yarehire thĩna mũingĩ mũno tondũ ũngĩrĩha arĩmi othe na M-Pesa rĩ nũ ũkaruta wĩra wa kahũa akarĩhwo nũ ũkarĩha thitima sako citũ gũgũthiĩ atĩa nĩ ciathira. Nĩkĩo tũrauga no tũrie thirikari mawatho ma kahũa kana gwĩkwo policy change ĩkoria ene kahũa kau rĩ stakeholders rĩ mũkwenda tũthiĩ na njĩra ĩrĩkũ. Kaũndũ gaka ũgwetire ga na nĩ human research yakwa traceability ira trace ona ndawa iria ũtũraga ũhũraga ĩngĩhotire mbica tiga tukuona mũtĩ ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa tũreka kĩndũ kũrĩ audit ciĩkagwo watuĩka nĩ ũrekwo certification audit nĩ ciĩkagwo na mũrĩmi akũrio kwĩna fungal disease wahũthĩre ndawa ĩrĩkũ kũgiria wahũthĩre ndawa ĩrĩkũ na ningĩ nĩ ũgũthiĩ makĩgũra mĩgũnda wahota gũkora he mũkebe ũreketie kĩndũ ndawa ta macio ĩrĩa banned ũkorwo ahũthĩra ndawa iria cibanĩtwo ndũngĩtuĩka nĩ gũtuĩka certified. So audit ĩgĩkwo nĩ gũthiũrũrũka mĩgũnda na arĩmi makorio ciũria na magacokia. Koguo to wĩra kana kũrĩa to kũrĩa audit auka gwaku mũciĩ okaga akambĩrĩria nginya store chemical store akũrĩa na indo iga kũu agathiĩ factory store ndawa iria mũgũrĩte mĩaka ĩrĩ nĩ irĩkũ tuonie marisiti tuonie kĩ akarora nĩ ndawa irĩkũ mũrahũthĩra. So mũkĩko mũrahũthĩra ndawa iria ibanĩtwo ndũngĩtuĩka certified. Traceability ni very important in coffee na kawa gothe kena traceability na ni certified ni ũkuoya na premium prices. Ũrĩa wĩra gwa atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ kũ-market kahũa ũngĩthiĩ na mbere na kũ-market kahũa ũmũthĩ ndingĩnogio nĩ kũ-market kahũa ngũcoka mũgũnda ngode mũrĩmi wa kahũa to nĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩ mũgũnda gwakwa ngena gũkĩra rĩrĩa ndĩ wabici tondũ kahũa nĩ karĩ muoyo ũgĩkona wagĩkĩra fertilizer nĩ ũkuona nĩ karuta kĩro kĩega kĩro gĩkoragwo gĩthaka mũno gĩatuĩka pinhead ũkona nĩ gathakara mũno ningĩ gĩatuĩka nĩ kerua ona ndũngĩenda kuma mũgũnda ũcio na ndiũ kana ũramenya wathiĩ Mombasa ũkomaga mũno nĩkĩ acha no ũnjĩrie nĩkĩ tũmaga ũngiuma ndĩrĩ tũthiĩ Mombasa ũkoraga thaa 4 ona breakfast igĩkinya nĩ ona ndwaigua gũkĩra nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo oxygen levels Nairobi the oxygen level ĩrĩ igũrũ mũno gũkĩra Mombasa ũngĩthiĩ mũgũnda na nĩkĩo ũkoraga wĩ mũgũnda nginya kana gũthiĩ na gũkinya makinya na tĩri nĩ therapeutic nĩ gũikara na njĩra njega. Niĩ tarĩu ingĩnyua kahũa thaa ici ndingĩona toro ndimenyaga nĩkĩ kĩu tondũ nĩ njũĩ mũndũ ũikarĩte mĩaka 25 nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ akĩũĩ tũtoĩ kana ũkũnjĩra nĩ pass. Kahũa nĩ karĩ kĩndũ gĩgwĩtwo nicotine na nĩ ĩtũmaga maita maingĩ ũkore nĩ ĩratũma wage toro na kahũa nĩ kahũthĩkaga nyamũ ta ici mona konta Red Bull gwĩkĩrwo energy drinks nĩ karĩ nyamũ nĩ gatũmaga mwĩrĩ waku ũkorwo nĩ ũra react nĩkĩo ũkorwo wanyua kahũa ona toro nĩ ũkwaga. Ta njĩra atĩrĩrĩ kwĩna hĩndĩ kũretwo na ngũcha nĩ PS atĩ marĩhi mothe nĩ mekũigananio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ either kana makahũa kana macai no igone gũkũrĩtie ũhoro wĩgiĩ but the specialty coffee or tea PS no okĩre tu auge nĩ ndaiganania either mathogora ma kahũa kana macai oro ũguo atĩ consider hihi ũhoro wĩgiĩ production cost. Maũndũ macio nĩmo maratũma arĩmi manegene tondũ ndĩrĩa wokĩra uga nĩ kũiganania niĩ mũgũnda wakwa nĩ ndekĩra fertilizer nĩ ndahũra ndawa ũrĩa ũngĩ nake ndanekĩra fertilizer
ndanahura ndawa ucoke uge tukariho ndumwe wauna guoko mundu ure urekera kiyo mugunda-ini wake yani uruga then ndukiganania ona no ku atiriri umuthi ng'ombe rauta kilo 40 cia iria ri thondeke wega ri na rauta kilo 2 ri citware thoko ciendio ndu umwe no kuhoteke kweli acha no tareke nguria atiriri githinji thĩinĩ wa Africa tweha harĩ horo ige kahũa tũrĩ mbere mũno tondu Africa nĩ tũrathimitwo tondu we are within the tropics kira tukwenda gwika ni guthomithia andu aitu tuona civic education tutraining andu aitu kahũa kega ri niki tuthondeke grade tuthondeke increase production tondu kahũa gaitu gutinde America makahanda kahũa gutinde Europe makahanda kahũa nene yo gold itu tuhande to export kahũa no kukalaga turaga it one time niko kari the biggest foreign exchange ana niko kageturera dola nyingi muno ona mathire mara twina mutunine kono gathondo kuria kwagiriire mathire mara twina mo Kenya no manino na kahũa na twikare wega njirika gucera muthuri mwana ukirinyaga gakora kihũa gichuhite na njira nene muno uguo niguo rauga ati ukorwo material we nao na kuhe maximum harvest yes ni turaga uko twina maximum harvest tondu kahũa niki kahũa no ta murimi no ta mumera uri ungi karuta minerals tĩri-inĩ karuta mbegu andu aingi matiracokia minerals icio na guthura gwikira fertilizer urakora andu ni marekira fertilizer 100 grams ukikira fertilizer 100 grams igukuhe kahũa ringi kilo 2 no ngikira kahũa 300-400 grams ukora cost ya fertilizer ni ukompensate na kilo irio kuruta so ni tucokie nutrients iria citĩri-inĩ tukire makahũa tukire fertilizer nyingi tukire thumu mwingi tukinye kilo 10 harĩ gitina kimwe kia muti na ndukaga mbeca migunda ina kahũa nĩ ĩrĩ goro migunda ya kahũa ndĩrĩ goro nitugire mugunda thaa ici Nyĩrĩ Kĩrĩnyaga maita maingĩ rathi between 3 to 4 million 3 to 4 million ri eka imwe ya kahũa no recover mbeca icio na miaka 2 2 years 2 years yes uko muda no irihite okay ta njira atiriri hena gutukaga etagwo DSS ka etagwo ni amwe ya marihi etagwo te etagwo DSS no ina Amerikana wega DSS yari do DSS ni kindu itagwo direct settlement system ni system ya biririo ya kuriha ya kahũa na niho kahũa rĩrĩa kagũrwo Nairobi Coffee Auction to muthi ni twendia kahũa mbeca icio ciothe igwikira account-inĩ itagwo DSS it's a settlement account niguo irihe murimi irihe broker irihe service providers no kiureke kirorio ni atiriri kahũa ari upropagate cutting cuttings kana niki kuri kahũa ka mbegu akota ruiru kuri ka mbegu na kuri SL gaka ka ruiru kauma mbegu ku propagate ni mbegu cici gutire cutting ndungitinia kahũa ka muti uhande uge no propagate kira kiu stem wa kati wa handa ungiina ini uguo muti ri yo ina ini uguo mbegu icio ingigwa ri nimeraga na kwa kahũa ke na kwa kahũa no kahũa kagire ko kakiuma from certified seedlings okay ndukauge no ati ikagutugeta kanyoni ati no ina muti kana wathi githaka-inĩ wa munya kahũa thi wa handa kau gatiri ti kahũa kagĩrĩire tugucoka tuke kaundu kangi ke haha ati kahũa kau ningi gathie goka ningi ke goro muno tondu ige goka ke na kababa riu market ti Kenya kana Uganda kana Tanzania kuria turaneanite kahũa ke gaitu kuguthiaga ate guthiaga atiriri kahũa kau tũngĩrora Nescafe gram ĩmwe nĩ kĩndũ ciringi 7 kena goro muno no ũrĩa njugaga andũ aingĩ nĩ maugaga ni kuhenio turahenio kana kiro ĩmwe kuria ndathi German kana kuria kungi ndaragura kahũa gakombe kamwe $5 no na guku gwitu no gukuhanaga murimi wa mbembe murimi wa ngano murimi wa waru ungi hinde kare $5 hena thitima hena transport hena insurance hena maundu maingi muno marare hono kahũa kariku o gaka so twagire ko tukirora ni ndirathondeka faida ngirima kahũa gaka kana hatha ndirathi
andå aingä mauga nä hathara marathi tondå kä rä a mekaga matika mathabu macio maugaga ndĩra compare niĩ ndarĩhwo ciringi 120 my neighbor angĩkorwo nĩ arĩhwo igana rĩa 10 ngauga ndĩmũrĩhe wega no ndingĩrĩhwo 120 na my neighbor arĩhwo igana rĩa 50 ngauga ici igana rĩa 20 tija gũtirĩ mũndũ wĩkaga mathabu ma cost of production ndahũthĩra mbeca cigana kũruta kiro ĩmwe no ta njĩra atĩrĩrĩ wageria kũrora tiga Arabic kwĩna mahũa mangĩ rĩu tũngĩta kahũa kangĩ tubati kuintroduce ino wa Kenya ũngĩrora rĩu ta coffee research thirikari nĩ ekire mahĩtia kuga nĩ atiga kũband coffee research tondũ research nĩ ũngĩrora coffee research nĩ nora institution ĩyo variety dibati kuri na variety okite gwĩtwo Batian na ndiũ kana nĩ gwathire atĩ tondũ andũ aingĩ ndauga mauga matitijaga kuri kũndũ andũ mauga tijaga tondũ variety cia Batani nĩ nyingĩ research institution nĩ ibatire kũbandwo ũrĩa ciagĩrĩire tondũ nĩcio ingĩtũteithia kũrehe variety iria ingĩruta kahũa kiro nyingĩ na itarĩ na mĩrimũ mĩingĩ kũrĩa Ruiru-rĩ nĩ kwarĩ na research nĩ tũraga ĩtagwo nĩ yacenjirie ĩtagwo coffee research ĩrĩa rĩu under Karo Kenya Agricultural Livestock Research Organization yes koguo arĩmi mũtigĩtwo ũguo kĩbege arĩmi nĩo mafinancaga coffee research na rĩa gwatũkire nĩ manegena tondũ mbeca nĩ mararengwo ikĩhĩrio nĩ former deputy former president 4% iria arengagwo ĩkabandi coffee research rĩu itirengagwo na no tũrie thirikari ĩbandi coffee research nĩ ũndũ ũngĩenda kũgaĩra mwana harĩ ũhoro wĩgiĩ marketing mũndũ ũngĩenda kuonia mwana waku kũruta niĩ no nyendagia kana agire na interest we mwana kwendera ona to mwana wako ona ciana cia andũ angĩ kahũa nĩ kega na nĩ biacara ĩgũtũra njĩragwo gĩgũikara kĩhũa kĩu mĩaka 50 na makĩona igana rĩmwe na no kĩrakũhe gĩa kũrĩa yes kĩngĩthondekwo kĩagĩrĩire kĩhũa kĩngĩthondekwo kĩagĩrĩire gũtirĩ mwaka itagĩrĩirwo gũkũhe kahũa kangĩgũteithia Hedu marodia terere otogwa kigweta uhoro wigi mainia na kahwa not to domicile to get terere kuge na exchange hadu hago kuri nyire gwa koro kwinao thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ri province cia tene ri okundu kuge na exchanges ona nĩ njĩtĩkĩria gũtigĩgiria ũmũthĩ bwana Nderitu guko kwina exchange Nyeri guko kwina exchange Nairobi kuge na exchange Murang'a kuge na exchange all the counties watho nĩ wĩtĩkĩtie exchanges nyingĩ ũrĩa kwahoteka yes kahũa gaka rĩ take kuria gĩthĩnji-rĩ wambere we nĩnyuaga ũtanakoma nini nyua kahũa no kaingĩ mũno nyuaga thaa 4 cia mũthenya wabici nyua kahũa no ũnyuaga cai no gũcũnga ndingĩnyua kahũa nĩ njiguaga gũcũnga Hedu marodia terere kana andũ maramenya atĩ matura ta Kericho na kũrĩa kũngĩ ta mekũhĩtũka gũkũ Gĩkũyũ-inĩ hiyo na mahĩtũke nginya Kiambu harĩ ũhoro wĩgiĩ wendia wa kahũa tondũ nĩmathiĩ na mbere na kũhanda na mũno magatũrwo they are supported by government unlike gũkũ ũgakora kahũa tu nĩ thanju tika tungate ũngĩrora Central Mount Kenya region mũndũ wĩna eka nyingĩ no kwenda eka ĩmwe igĩrĩ no ũngĩrora mwena ũrĩa wa Nandi Kericho Kisii mĩgũnda yao nĩ mĩnene mũno na rĩu nĩ maratiga kũhanda nginya ona na mwena ũrĩa wa Kitale maratiga kũhanda mbembe makahanda kahũa kũu nĩ gũkora mũndũ ena ĩka 5 10 20 tondũ mĩgũnda yao nĩ mĩnene na nĩ kĩragwo future ya kahũa ĩrĩ mwena ũcio wa Kericho Nandi Kitale East of Rift itu nĩ yanyihire mũno ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ mũnyitithanagia rĩu kahũa amwe na macani harĩ maũndũ maya mothe tũkĩaria kando gũtũma nja na kũrĩa kũngĩ nĩ ũndũ wa exchange ũrĩ mũrĩmi wa macani kana we ũrĩ wa kahũa niĩ ndĩ mũrĩmi wa kahũa koguo ndwendaga ingiuga ndwendaga gũtukania maũndũ nĩ ndĩrethire handũ ndĩ process-inĩ ya kũrĩkia mũgũnda wa macani tondũ macani namo nĩ ndona future ya macani nĩ gũkorwo ĩrĩ njega mangĩrora ũrĩa kwagĩrĩire issue ya climate change nĩ ratũma macani nĩ kũnyiha maranyiha na kahinda gatarĩ haraihu ona mo nĩ rĩkora mena mbeca nyingĩ mangĩcenjerio mawatho marĩa magĩrĩire mathondekwo mawatho marĩa magĩrĩire mũrĩmi wa macani ona mbeca
tondu ndona mathaa makwa nĩ mathiĩte mũno the future kahũa na profitability thĩinĩ wa Kenya na Africa traceability branding na maũndũ macio ngũkũgweteire rĩ mwĩna maũndũ marĩkũ mũbangĩte gũtigĩrĩra atĩ kahũa gatigathĩnia mũrĩmi angĩkorwo mũrĩmi nĩ agwĩtĩkĩra gũcoka kũrĩma nĩ arĩho rĩrĩa kwagĩrĩire na gũtirĩ na mĩkora ĩroka gũtinda ĩkĩmũthiũrũrũkia ĩkorwo kwĩna ũteithio arenda kana ithe nĩ sako harĩ maũndũ macio no nyende ũmanyitithanie na nĩkĩo kĩũrio nĩ mũtũngi kũrĩa mwena wa thaya feature kahũa nĩ njega tondũ kĩndũ gĩkĩ tũgũkorwo issue ya transparency umuthi ũngĩenda kũmenya kahũa kũrĩa karendio thiĩ YouTube-inĩ wandĩke Nairobi Coffee Exchange live gũtirĩ kahũa ũkuona ona ũgĩtua kahũa gaku nĩ ũkũmenya kahũa kaumire mbeca cigana so issue yaku atĩ rwetereire kamĩtĩ gakũra nĩ mbeca cigana kahũa kaumire ĩyo nĩ yaherire tene andũ moka Nairobi ũgakorwo na kahũa kendio ũti mũndũ ũramenya it was a closed shop no umuthi mũndũ wothe wĩna smartphone kana mũndũ wĩna internet ona gwaku mũgũnda nĩ ũrawĩkĩra Nairobi Coffee Exchange live ũkuona bei kahũa kũrĩa gakendio na thutha ndukũ ithano ugakorwo ukamenya mbeca ciaku nĩ cioka governance nĩ tũria thirikari ĩrora issue ya governance na rĩrĩa maracenjia mawatho angĩkorwo mũndũ nĩ akorwo nĩ ma mismanage tondũ nĩ mareka audit na kũrekana kũrĩ na mbeca rĩngĩ tũtigũcenjia mawatho nĩ ũndũ wa one or two people two rotten potatoes ugakora no gũcenjia watho tondũ kwĩna andũ maruce mbeca ciao tondũ nĩ ciahũthĩrwo kwa ũtagĩrĩire andũ arĩa mahũthĩra mbeca ũrĩa ũtagĩrĩire in the cooperatives nĩ magĩrĩirwo kwa ikinya nĩ thirikari. Okay. Yes. Tau president nĩ athiĩte America. Mũno ndũ makoretwo mwaranĩria na andũ ake atĩ mwathiĩ kũu tũhingũrĩre thoko ya kahũa. President agĩthiĩ the best gift abatie gũkorwo agĩtwarĩra president wa America tondu angĩona kahũa karĩa kangiuma Kenya nĩko the best agĩtwara kahũa kũ promote kahũa ga Kenya kũrĩ those presidents nĩ nyonaga ndonana akorwo nĩ president ũgwĩtwo Kagame kahũa gake agĩthiĩ ka Rwanda nĩ apromotaga mũno so no njũrio na thirikari itũ hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ gũcera nĩ mathiĩ na kahũa gaitũ. Tugithiĩ gũtiriha mũthuri Peter Githinji hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ kũrĩ marketa kũrĩ arĩa makĩgũraga kũrĩ mũrĩmi kana twĩna mwĩhoko ũhoro wĩgiĩ maũndũ ta mano ũgũthiĩ na mbere toguo twagweta ũkũnjĩraga atĩ wĩna mũgũnda ha wanja by the way na mĩgũnda igana 6 atĩ no ũthiĩ na mbere na kuongerera mbeũ njĩthĩ ũkamaiguithia tauta ndambĩrĩria kwenda no ũkĩnjĩrĩre kamwe na korwo ndamenya nduĩke atĩ onanie nĩ ndĩrendia kahũa macio maũndũ hitu ũngĩambĩrĩria kuga ona mbeũ njĩthĩ ona makĩrogwo mathiĩ thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maingĩ mĩgũnda na ndũĩ kwĩna andũ maruga smart farm ũrĩgua horo igi smart farm rodent mwanake ũkoragwo haha ĩtagwo Njomo akoragwo akĩiga mbũkũ harĩ maũndũ maya mothe kũgĩa a national conversation kana ona andũ marĩ thĩinĩ wa region kuga atĩrĩ kahũa nĩ tuona kahana ũũ macani tuona mahana ũũ iria mahana ũũ indo iria ingĩ we mũndũ mwĩthĩ tonyera harĩa ũkuona hihi hagĩrĩire as long as we have information tũgĩthiĩ gũtiria kahũa kũrĩma nĩko the simplest tondũ ũngĩtara nĩ ndukũ cigana ũthiaga kahũa nĩ nini mũno na nĩko mũmera ũrĩa macani matuagwo mũthenya no kahũa nĩko kĩndũ kĩrĩa kĩ raithi mũno kĩngĩkũhe mbeca bwana Ndiritu ũngĩkorwo wĩna itina na nĩnjĩra ĩka ĩmwe tu ĩka ĩmwe kahũa kũhe 100 o mweri mũcara waku na ndũrĩnda gũkorwo kuo o mũthenya he mwanake wĩ ha Kĩrĩnyaga athomeire ũrutani na gũkũ Kaimosi aumĩte handũ etagwo Kĩrĩnyaga na thomera ũrutani acokira kĩraithe nĩ ndĩtagwo mwarimũ no mata nyamũ yakwa ya gũthomera warimũ nĩ weno nĩ ndenda onengera mũgũnda eka 2 tondũ ndĩthũkũmaga mbeca itangĩthũkũmwo nĩ mwarimũ no mũthĩ mwanake ũcio nĩ very proud nĩ tondũ nĩ arathũkũma kwĩ 300 o mweri na eka 2 cia kahũa tugire gĩtina kĩmwe kũhe mbeca iria ciagĩrĩire tuta kiro 2 korwo wĩna itina eka ĩkĩra itina 700 average yake ni 23 kilos ena 1400 ena 1400 stems 1400 average yake ni 23 yes ni athondeka kilo 3,300 ariho last year ariho na 145 hora maita ni 4.6 million in 1 year
iti njega riu ni mwarimu urakorwo areho ngiri magana matatu so ngikona kuta kindu 1.5 atuko na milioni 3 na kindu ena mushara wa 300 million comfortable at home na ndeka igiri na ndahota kugura nake mugunda so with time munake ni ariko agithukuma ngiri magana matano o mwaka o mweri na kahua twathi gwetha mawira Nairobi tutigite mawira mucii tutigite ciana mucii uria wari na kiro nyingi muno Kirinyaga last year ni mwarimu urari retired ni mwarimu retired arari principal from 5 acres about 5 acres ni ahotire gukoya na kiro 85 akiro na 145 kena milioni 12 yeah autagira damu expenses yake ciari kindu 4 million so in 1 year and 8 million 5 acres if I have 30 acres yes na gona maximum harvest yes icio no beca orota icio ciuma cia ikairia multiply by 30 oh yes kuko andu matongeta muno ni kahwa kuri na andu atongu piu ni he mwanake joy wa a senior politician in this country Kenyatta Road na ninyendai kahwa gake na last year anake mahota kuwa ni maheni no ni damuri about 117 million no gena mwana kushona gari nene uriga ni aire kuko urenda kuga ati moko no mathondeke indo moko maguthondeka indo nyingi thina waka hi tugitiri ha nikio kiriko giki Peter Muthuriti Githinji topico ungira ria mauthikagiria tukwa mothe ni ndigenda kumera kahwa-ini kwina mwihoko munene muno mwaka ucio urariho mandu ni mararihirwo wega na aria mwaka uyu andu marore kahwa ta iria ririko tonaga kugea mbeca ni twambirie wega na tungihota guthondeka quality itu ni tuguthondeka mbeca kahwa-ini tene andu moga 150 udegwa makiuga marenda makiria ma mbeca icio kahwa ni kiro ni tuthondeka kahwa gaitu tuthie na mbeca nyinjega ni horo mwega hihi kiugo kia mwisho biu ni ati kwena andu marauga ati ithei nacio ni tacio ithukagia mathogora ithei ni undu wa siasa policies ntukubatara policy ya kuga tugustream maundu ma uria kuhana kana kwagirire nikio turauga tuge na atongoria maguthondeka policies iria ciagirire bunge tondu watho ni guratuma andu mahurane watho utari mwega uthondekero ni andu matari arimi akahwa riu tugiko twina abunge maramenya uhoro wa urimi wa kahwa mawatho maria magirire ni tuguthondeka policies iria ciagirire na bururi na kahwa ni gakwagira thengio muno hihi kiugo kia mwisho oro ringi niguo tukorwo tukiinuka ni thengio ni kunjita guku na nigukena muno ngeithie andu egwitu kuria mathira na ndimere kahinda gakinya no tugukana twaranirie ngai wa moya murathime thengio muno ucio tu manake ni Peter Githinji Tropical na akoretwo wajani miaka 25 in kahwa-ini thina wa kahwa as a marketer na ndimukenu ni kahwa ni horo mwega muno na tukimanake mwiti Peter Githinji Tropical hi tugitihana kiugo kia mwathani nake Muthuriti wetha itha kumia ya kumuthenya omothe koherethu igire mehwari wa 26 koherethu igire 26 ruga ngai aheaga mundu uria umukenagia maundu ma ugi na umenyo na gikeno no mundu uria mwihia akamuhe wira wa gucokaniria na kwigira indo niki nigu acoke aunengere kuri mundu uria nake ukenagia ngai ni koherethu igire kamuhari ka 26 mugeno tukumwega tucemane muthenya wa rucio thina twarira itu ya kimuri kuma thaa 3 kinya thaa 5 na ningirucemania ho ha oro ringi hwaini twina professor muthenya wa rucio hwaini ni wega gaikaraga ngikimwiraga muthenya wa rucio thina wa tafadha itu ya gukera tugakorwo na Professor Peter Mureu kwina maundu maingi muno makoretwo magithie na mbere akeria kunyita ha good uhoro igimainie na state of economy twameta fireside chat ni maundu mariku maraonekire thiini wa East Africa twameta economic consortium ni kuna maundu makoretwo makithie na mbere kwina conference ikoretwo iguku uhoro utiganite uhoro igie mafeki guthondeka mafecha maingi na andu nao no maratahwo non performing loans niki kiragithie na mbere mafegi handu ha maigite mbeca 60% handu ha maige 20% marega gukombithia andu
nä maå ndå maingä mana tå batiä gå korwo tå kä arä rä ria må thenya wa rå ciå å tukå kuma thaa inya nginya thaa thita cia å tukå twä na må thuriti Professor Peter Mureu må thenya wa rå cio må gena å tukå mwega and good night. Ngai wa moyo mwende tå gå tigä rä rwä mbo rwa Papi Clever and good night na Ngai wa moyo amå rathime. Paulo na Sila matungata
ngozi ya kana motugo wakungai nego mwihoko wakwa ndirabatara kuna ciama na moriro niguo ngogoshe Kiheo kia muthenya ungi mweru. Haleluya nikoina kigoso. Tugikura mugithio uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 414 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 414 hash. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082.
hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Kuamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwani na thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*277#. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩtũtongoragia. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Kuamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwani na thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*277#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Batoto bamoranga Geretia gwetha kĩrĩa niĩ ũnjũragia iwe ngere na thirĩ wa kwingĩ kũrĩ hatũthĩnjano nĩ wathũkĩirie rĩtwa na ndeto cia mũcenewe ndiũĩ ndegeraga kũnima nĩ kuonanĩrĩrio ndiũĩ ndegeraga kũmũthoni nĩ gũcamba. Thoni kae watagoko magaewe niumenye kiatewe mukangonjara ruhewe harĩa wagera ndetono muthoni wa ndegwa ciakwa nĩcio ndoano yaku ya kuhoya njoi ciakwa nĩcio ndoano yaku ya gũtegaga rũme. Mũciri wa gatanga salimia magimashi rĩrĩa ũkirĩtie arĩa birabu-inĩ na mũcenewe dore hakiri ciana ciaku irugagĩrwo hĩndũ ũkĩaria ciakwa gwakwa bendera noralirũka ndĩraiguire gacingo gatuka hingĩro tene nĩtũma warare bima gũikaikarie kĩrabu. Martin Waro Material
getheria jamba ya kanuga muno Kwanjia kia mumbi fote fona zima maniewe Niosano keto ando makonaga magakira Tondo hanete rifota wa matora inewe Nedirere koya mondonge hota koigaiwe Rore mero akuneta itiere gesigaiwe Pasta JJ yatai Wareri oyo Igwele nawe netoko hea neite ayewe Na ngwere ni mundo ende kanandende Dinge thumboro ni makwa hamwe na makuewe Na dinge thamba fote foni undo wakuewe Diko pangivya kireru ikale uwewe Atogi msafi Gaivya weche muno Kotare doni kae watavo kumangaewe Nyumenya keferi mukango njara ruhewe Haria wagera netono mudhoni wanegwa Siakwani siondo ano ya kuya kuhoya njohi Siakwani siondo ano ya kuya gutega garume Masitari Toto wa mama Kwanjia kia mumbi fote fona zima maniewe Niosano keto ando makonaga magakira Tondo hanete rifota wa matora inewe Nediriere koya mondonge hota koigaiwe Rore mero akuneta itiere gesingaiwe Karismatiki No aterete Giago koigua Joy wa masharia Geideria mware wa mbogus Yule mpole Waweroyo Geideka muno Salimia moreidi wakakwero sana Uka wa Nairobi Wirenda Canada reoyo Oh yes, atwambĩrĩria na rũu rwa mũndũ gwĩtwo Mso Steve rwĩmbo rwĩtagwo ũnjũragia kĩ. Nĩ kũigua ngĩta we. Iko batoto ba Murang'a hawa ni batoto ba Murang'a wote. Geretia gwetha kĩrĩa niĩ ũnjũragia iwe Gere na thire wa kwinge kũrĩ hatũthĩnjano Nĩ wathũkĩirie rĩtwa na ndeto cia mũcenawe Dio endegeraga konima nĩ kuonanĩrĩrio Dio endegeraga kũmũthoni nĩ gũcamba Oyo mutumia nĩ ainaga wega reke ngwĩre rwĩmbo rũu ndarũmenyire nyonete mũndũ gwĩtwo DJ Mark George akĩrũthaka na rĩu hau nĩho ndarũmenyeire angĩmenya mũndũ ũyũ no aine no by the way ndũrabatara atĩ gũtinda ũkĩrwo mũndũ no aine ũrabatara gũthikĩrĩria mĩrũri ũrĩa mũndũ ũcio arathiora mĩrũri ũguo rĩ nawe nĩ ũgakĩmenya ũyũ Ngai reke ngwĩre ũyũ no aine na nĩ rwĩmbo rwega mũno na kuo gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro tiga gũkũ ngĩkĩiguĩra nyĩmbo njerũ na thaka na nyĩmbo njega rĩ ndũgũkĩona nĩ ũkoragwo wĩna mweke ũcio nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ harĩa wagĩrĩire. Karibu sana reke ngũnyitie ũgeni mũndũ wa Ngai ndĩ na mwĩhoko atĩ maũndũ maku nĩ mega na mwĩhoko mwega view ati maundu maku namo ni mega ni tondu Ngai ni akimarorete na no athiite na mbere na gututua matigari. Kiu nikio kindu kiria kiega na gia bata. Karibu sana muthini tariki 3 koguo riu haha reke ngwire wikuigwa ri ciambiriria gukinya tariki 2 3 4 5 cikoragwo ci tariki cia kuriha rent aria maikaraga nyumba cia kuriha au atikoragwo ate kindu kingi bana koragwo ci tariki cia gukria madeni tondu madeni namo matikiendagwo makorwo magikira ni reke inde mutaririe ndimwire karibuni sana muciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana na muciĩ mwega gũkũ no kuo maũndũ mega mothe makiumaga na ngugo ta Kamau gũkũ tita kuo gwĩkagwo atĩa kumagwo. Karibu sana ndehoka nĩ watinda wega Ngai nĩ akũigĩte wega na agagĩkũhe muoyo ũngĩkĩona kwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ tariki 3 December ya 2025 rĩ tigũkĩmaanisha arĩ ona maũndũ maingĩ mũno marĩa atakĩrĩkanĩtie nawe nĩ kũmaanisha arĩ ona mashughuli kadhaa hapa kule marĩa na bata namo nawe ũkorwo kĩrĩkĩrĩria. Ngĩtagwo General Shohi wa Ithe Vethi ndikĩrĩ na kaũru no gwĩkenera tondũ kuona December nĩ kĩama
kuona Dithemba tu uguo kuigwa ni waingira Dithemba 2025 ugagicokeria Ngai ngatho no kamwira riu Jehova maundu maria me mbere yothe tondu miago na ikeno ciothe ikoragwo ci haha mwathani turore Ngai tondu riu haha ikara uguo ugeciria maundu maria mothe Dithemba ikoragwo iigeire. Dithemba ni umaga uguo wi bachara ukauma uguo nja wathie guteta kataka ukuite kanyamu kau gatakataka uguo ugekoraga Naivasha wina kanyamu gatakataka nduramenya uria ukinyire kou no andu aria mwinao nio maraguthekerera magikwiraga niki ureka na kanyamu gatakataka koguo Dithemba ni irabatara wimenye Dithemba ni irabatara withuthurie na iguru uguo Dithemba ni iragibatara ugikorwo wi mundu winyitetie mitugo muno tondu akorwo haha nyama ni cionekanaga na njira nyingi kindu gigwitwo kamnyweso na koga ikoragwo ke in abundance ndungigwa mundu ati uragiteta ati kamnyweso gutire aca ona ni umaga uguo tu ukugite uguikara nyumba ugicokereria ugagikora ni ukirevire mutumia arigagwo riu uyu na ndauma na mbia anyuire ko riu Dithemba ni kwenda mahoya agikorwo by the way nduhoyaga tahoyaga by the way agikorwo nduhoyaga tambiriria kuhoya Dithemba eno tondu reke ngwire maundu ni maingi membere itu karibu sana ndakunyita ugeni ndehoka wi thayo view na ni ngugikena muno ingikuona kuria kwa SMS in fact ingikuona njigwe ni urajariria haria ha 22989 undu cio na no ukihe hinya na ngimenya wega wi thayo ni wigitwo ni nyene na no uhoreire na maundu mothe mesawa twambiriria tene umothe ntugwika tu na mutungatiri ugwitwo Reverend Paul Mwangi kana Bishop Paul Mwangi tugukorwo twinake kwambiriria thaa 8 nginya thaa 9 ni muthuri uhegereire muno maundu ma micii ko tugukorwo tugithie na mbere tukoretwo tukiaria muno maundu maingi na tugaikorwo ni twaritie maundu maingi muno magwaka mucii guthondeka na no nginya umuthi tukorwo tugithie na mbere na ndeto eriko koguo horo cio wikare wi naguo guo unyitirire na njira o yo nigetha tutwarithania wega in the meantime we karibu sana niko kunyita ndakunyita ugeni na riu nawe wingire woe gati nigetha tugitwarithanie twina mathaa mangi matatu mena makiria ma ndagika 45 igoro yes ingira kuria gwa 22989 ona ungikihota no ukiingira haria hachangamkia Krisi kuria gwa changamkia Krisi dietiga gukwira tondu Christmas ino erutitwo ni kambuni ino eri yaku ino ti ya mundu ungi ino ni ya we muthikiriria we ukoretwo wina ithue miaka 22 years yes we niwe turenda kunengereria kirithimathi ino na ni kirithimathi njega tondu handu urakigwa urakinengerwo o indo mikoiko ri ero gukimenya ni handu hega hau koguo kiria nie ngwenda wike ni uhanyuke ohiuhe muno haria ha star 236 star 2 hash tiogo kuhanyuka ko haria ha star 236 star 2 hash sawa tuko pamoja hiyo ni mzuri karibu muno mushini watu gina watano
wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes. Giki kimera ni giakwa ni wega ukera ngoro yaku uguo. Nigetha ngoro yaku ikarage menyete ati giki kimera oria kiri ukagikiega kana giki uru giki ni gitu. Nyingi ciana rio ni imera nyingi bana inuka ukorio kayo tahikaga. Ni imera nyingi uturite winukite ukorio kayo tahikanagia mwanake.
wikaraga atia riu guria sohi watuire ndukahikania Nyairobi twana ikara uguo tugakirigwo ni atia riu ri kiria nie ngwenda wikere ni waririe kimera giki nigetha giki kimera ona kio kimenye na giikare wega kimenye ati giki ni giaku gutire mundu kana oke undu ona kiriko gikugiririria kimera giki gikorwo gi giaku na ari korwo Ngai athikiriria mahoya macio na igue akorwo ati ni egukuringira kiama kiu. Oh yes, rwimbo rwega muno ruinitwo ni kairitu getagwo Test Praise na rwimbo ru ni rwega ungiruthikiriria no keyumiririo kera Ngai maundu maria mothe menjira maria mothe maraiguika ta matari mega mwathani ni ndamba kuhoya mahorere oreria uru uria wothe ungikorwo wi kimera-ini gike mwathani turainuka gicagi-ini turathie gucemania na andu horeria tunua twao horeria ndeto ingiario horeria ngoro yakwa ati ona ndeto icio ingiario ri ngakorwo ndi mundu muhoreru macio nimo mahoya maria turabatara gukorwo tukihoya by the way kahoya Ngai ukamwira Jehova ta horeria ngoro yakwa tuwe umihorerie tondu nie ndirarigwo nginya ni ati horerie ngoro eno tondu ino ngoro yakwa nayo ni ndure ngoro yakwa ndanathie gatihio ndanaigua tata wariria kiuga ati tutihikaga gwitu ndanainuka ngathie ngacambithio mbere ya andu ngerwo ni ngurire na ndirenda kuhikania ndanathie gicagi ngerwo ukano kihoya tera Ngai horeria ngoro yakwa mwathani horeria ngoro yakwa no witikire tukimera giaku tondu gia Ngai no kio tukimera kiria kingiagirira otherwise imera iria ingi ciothe na ire njega ati citingikorwo cie njega no we horerio ni Ngai nake agigwike wega guku ni kwa Inoro na ni mucio wotugina otana thathi tai na ndagika 24 ndona Michael Njogu akivirigue mitambo-ini ndakorwo ndona muthuri ungi gwitwo etagwo atia Jimwa Kihome Othaya arajere mitambo-ini muno araja ndimugeithirie ndereba ciothe cia itinga ria Gitugiti Factory cikigeithike muno ruce watwana ndamuona mitambo-ini muno kuma kuria wa magana ndiakiona nginya muthuri ugwitwo Admiro King'ori wa Magumu araja ndimugeithirie aruti wira othe amukawa wa Paleo guku Nyairobi Dr. Wakiri Jerry wa Peace Haven kuria Kamakis na aruti othe awira kuria kundu gwitwo gwa Sakeja kuria kwa haraka nimakigeithike othe acio ni aria maragerera Kawaru ndionete mundu ungi wa Kawaru no kuria gwa 22989 kuria ni nyonete andu ingi ndona mundu gwitwo Samuel Igatia mitambo-ini muno Paul Mutwiri wa Kinoro kuria Merwe mitambo-ini ni ndona mundu gwitwo etagwo atia Jam City Irungu Jam City wa Giwa Farm kuria Rungaidi akimuona nake aya sawa Gaicuru wa guku Kenya ndamuona mundu gwitwo Kihara wa Thibukia ndamuona no ngidirona ni ndona mundu gwitwo Mose wa Kiamwagi oya mitambo-ini muno Steven Kago ndamuona mukuha wa Kavaka kuria Jeffy ndamuona thengio muno Michael Degwa ike wa Ruaru thengio muno ena mundu urajira ndimugeithirie Naomi Masharia onake akigeithikire oro hau neingirite mitambo-ini Steven Kago ndakuona thank you very much 22989 muthe ni muthenya mwega tariki ni 3 koguo ni ukagoca Ngai no kamwira Jehova maundu ni maingi me mbere tariki ni 3 ici na no kona ona tigiti ona kindu gigwitwo rent nduri urariha no korwo wikarite oro uguo nduri urariha nginya rent no korwo wikarite oro uguo ona nduri ureka kaundu ni kurigwo rarigwo ru mwathani ngucoka nyambiriri ngurora nako mundu akinye ta Jehova aroraga ku no heciurio kinyaga kamba kuria Ngai onake Jehova akarigwo yani we mwenyewe wageria kuimagine ati Jehova nima ni urauga ari okuo ni uramwihoka gutiri undu wikite muru ukaigwa ndu cio ugikurituhira no ninge nake Ngai ri okaga hindi iria tumwetereire no okaga hindi iria tutamwetereire no na hindi iria wetereire Ngai muno ati ukamweterera ati angaki ni tareke ngwire Ngai okaga hindi iyo iria utamwehoke utari na mwihoko ati ni eguka tondu gutiri kindu gikoragwo gikiega ninge ona gutiri undu kana gutiri hindi ungimenya bata wa Jehova angikorwo ndangiuka hindi iria we utamwetereire korwo okaga o hindi yothe twamweterera ri
tutingĩrĩ twagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ faith. Wĩtĩkio ũcio tutingĩrĩ naguo tamaka, tutingĩrĩ na wĩtĩkio ũcio na hanini. No reke ngwĩre, tondũ thaa ici nĩ ũkinyĩte handũ hiũ ũkaigua ta ũrakua ngoro, ũkaigua ta rĩngĩ Ngai agĩthiĩte ũguo akariganĩrwo nĩwe. Wehorera, egũka tu na nĩ ũkũmũigua nĩ tondũ etagwo Ngai. Sawa sawa, karibu sana. Mũciĩ nĩ wotugi na ũtana, niĩ njĩtagwo General Shohi wa the Faith. Ũmũthĩ nĩ Wednesday, Ladies Wednesday, na nĩkĩo ũraigua ngĩthaka nyĩmbo nyingĩ cia ma ladies, nĩ tondũ atumia nĩ andũ ega, metagwo mahũa, na nĩkĩo tũhoyaga Ngai atũigĩre mahũa maya maitũ, athiĩ o akĩmarathimaga akĩmekaga wega, tondũ mahũa maya tiga nĩ morĩ, reke ngwĩre rĩ, tũngĩona gathĩna ũmwe mũnene, no nake Ngai nĩ athiaga ũguo agatuĩka wega, agĩkĩona rĩu ithuĩ tũngĩkĩikaria tũrĩ arũme atheri no akorwo hatarĩ wega, no akorwo harĩ handũ hathũku mũno. Na imagine mũngĩkorwo mũgĩcemania gũkũ mwĩ ndume theri gũkũ rĩu, haro iria ingĩtindaga kũndũ gũkũ nĩ haro imwe nyingĩ mũno. No anyway, thank you very much. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria, thengio nĩ ũndũ wa gũcagũra Inooro, thengio ona mũno we wĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩingĩra harĩa handũ hegwĩtwo Changamkia Krisi. Ndagũtarĩria ndakwĩra wega kũrĩa gwa Changamkia Krisi, kũrĩa gwa *236 *2#. Kũu ũrathiĩ ũgacokia kĩũria kĩgiĩ Inooro. Yes, o ũrĩa ũracokia kĩũria kĩu kĩgiĩ Inooro rĩ, noguo ũrathiĩ ũkĩongagĩrĩra point. O kĩũria ũracokia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ciringi 100. Kĩũria ũracokia hiĩ ũkahĩtia, ũgacokia njĩra ĩtarĩyo, nĩ ũranengerwo ciringi nĩ ũranengerwo point 50. Koguo kĩũria correct nĩ point 100, kĩũria wagwa nĩ point 50. Ũrĩa ũrathiĩ wongereire point ciaku, na ti ciũria hũthũ atĩ nĩgetha ũgwe, by the way, nĩ ciũria hũthũ ũrĩa ũtarĩ wona, ciũria hũthũ mũno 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 ciĩgiĩ Inooro FM. Ndorio kĩũria kĩa nja wa Inooro FM nĩ kĩũria kĩgiĩ Inooro FM. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩenda rĩ, kĩrĩa niĩ ingĩenda wĩke kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ mũndũ wa Ngai, nĩ ũthiĩ harĩa ha *236 *236 *2#, *236 *2#. Wona wathiĩ hau rĩ, maũndũ maku megũkorwo maũndũ mega mũno mũno mũno. Sawa sawa, karibu sana. Ndenda gũthaka ithaa rĩrĩ, ndĩa gũthakĩra nyĩmbo cia kĩgoco cia hiki, nyĩmbo cia airĩtu kana ladies, nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya twĩtaga Ladies Wednesday. No anyita rĩu rĩ, by the way, no ũthiĩ ũguo nginya ũkĩnjĩre ũrenda gũkorwo ũgĩthikĩrĩria rwĩmbo rũrĩkũ, nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũgũkũhe mwĩhoko, nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũgũkũmĩrĩria. Ũngĩthiĩ ũnjĩke ũguo ũnjarĩrie rĩ, kũrĩa gwa 22989, ũthiĩ ũnjarĩrie hau, ũndũ ũcio gũkorwo wĩ ũndũ mwega. Gũkũ nĩ kwa Inooro, njĩtagwo General Shohi wa the Faith. Thank you we wĩ mĩtambo-inĩ, we ũratũthikĩrĩria, ũratũigua wĩ harĩa ũrĩ, ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega. Karibu sana, mũciĩ nĩ wotugi na ũtana ũyũ. Good morning. Kore na amwe hoko kore areho ki Ngai, arema atuĩte Jehova nĩwe hinya.
wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro Shesheni hakuhĩ nawe.
Oh yeah, so tumweta mudogo eto Ruthu wa Mamu rwimbo rwetagwo Mifuteti. Rwimbo rwega muno rwatukinjiria riu wega ni thaa thita na ndagika 40. Good morning. Ona andu aria mangikoma magwetagirira Mifuteti kaingi koragwo kuria icagi-ini. Tucera turia twakugerera twagutuikania gatagati ka migunda. Na kaingi tuturagia haro by the way ngiko ni uwi kwanyu wega ni uwi Tumifuteti tuingi ni turi haranio ona tiri mwe kana ria keri ati kana maita meri uguo wanaigua mundu ni acokithirio ni ithe wake mata agakihara ni aragirania andu magerere hau ona ni ariga kuhairiga na miigua Tumifuteti twaicagi-ini ni turi harania na uguo noguo andu nao magikoragwo magitarie rwimbo riu ni rwakenia muthuri ugwitwo JM Menges ari kuria kundu gugwitwo Mlima Tota ari kuria Moro arajire mitambo-ini muno ni aratwamukira. Thank you very much. Thank you muno he mundu renda ni muthakire rwimbo rwa utugi rwa Ruthu wa Moyo. Aya riu ni tugukorwo tukirora Jambo matukano gutuo guku Naikuru haya na niki by the way Naikuru ndiramenya niki kirathie na mbere. Naikuru ni guthukite ni nguiguite riboti thiini wa mohoro maitu ma muthenya uhoro uria nginya kurari na njuragana gucianeira gugikeira na andu maroragirwo tumeana twiri. So ndiramenya niki kirathie na mbere Naikuru. Ndiramenya ni atia kurathie na mbere Naikuru. I think insecurity Naikuru ni ravatara gukorwo kirorwo na kuratuika ni matura ma kuria Kianda area cia Bondeni kuria Kianda haria hetagwo sewage na hau haria handu he gwitwo Top 10 haria Kanu Street kuria kurugongo view gwitagwo Eldoret Captain Boy area icio ciothe Shababu kugerera uguo ugathie uguo Ronda Ponda Mali kuguo the matura macio ndiramenya niki wukite uguo roka torathie Mwariki mwena ucio ugereire Bondeni ugathie uguo to guthie kinya kuria mzee wa gwitagwo atia free area na kuu Murogi na kuu uguo kwa Murogi na hau uguo area ni ravatara kirorwo tondu Naikuru ni koretwo ina kamutugo kuma he hindi twiraga kuigua horo wa imwana cietagwo confirm itakioi kana cia gi confirm ro ciothe kana cia nyitirwo no makorwo nio maragithie macokete no horo cio gaikorwo takiri horo mwega andu Naikuru poleni sana ngai na thirikari ni njui ni kumuigua ni mekumuiguira tha Jehova ni egutuiguira tha turi ithuothe no thirikari ni ragivatara gwika kaundu na twarie cia Naikuru twarie cia Naikuru ndaririkana mundu gwitwo etagwo atia ndaririkana mundu gwitwo Makena etagwo Sara no tumwita Makena ni undu wa gugikenera ni mundu mwikeneri muno ajira umuthe ni birthday yake koguo Makena happy birthday to you ngai ni aguturie akuhe miaka mingi uria ungirireria uture nginya mboeke na iguru wogu agikuhe tuindo akuhe tuindo wega ituvesa kuhe bia wega coke agikuhe ugima mwega wa mwiri ukure wega utari na ndeto nyingi akwehererie stress na meciria maingi na iguru wogu ri athiage agigwikaga wega agwikoro wega ri riu nawe ndungikiremwo ni gwa icagura arata umwire agutigire ni ugecagurira okahora ugathie ugaikara ukauga ris heliport ti mwega ukeheria ugaikara uguo ukauga cohi wa ithe Faith Asa uyu ti murata mwega ehera ugaikara uguo ukauga andu cio ugacagurania kahora ukauga Jimmy CEO ikara na guku ng'ania ehera haha you know umacaguranie koguo kiria tungikwendithiria ni miaka mingi miega urathimwo ni Ngai na akwende na gwike wega. Happy birthday Makena, we love you, nitukwendete muno na Ngai agithie na mbere na gugwika wega as you celebrate another new year. Ngai arokuonekanira maundu marwagira mirango ere ohinguka mambo ikue sawa mwaka uyu wambiriria ri reke ukorwo wi mwaka mwega wa irathimo. Happy birthday to you. Oh yes, na athiri udonge riu tuthiete wega viu ndirehoka uguo turathie tukiaragia ri no uragithie nawe ukiingagira kuria ukaingira kuria gwa Changamkia Krisi turikanire nawe kwa Changamkia Krisi maundu ni mega gwa Changamkia Krisi andu marathie na mbere na gwikorwo makihotanira wona wathi wa hinya *236
star 236 star 2 hash wanyita wana wathi wahinya star 236 star 2 hash wana wathi hau eka ũguo maũndũ megũkorwo me sawa sawa. Nĩ ũhoro mwega ũcio nĩ ũhoro mwega. Karibu sana gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thaa thita rĩu ĩna ndagĩka 46. Ithaa rĩrĩa rĩngĩ nĩ ithaa rĩega tondũ no tũgũgĩkorwo tũgĩkĩarangia, ndenda twarie maũndũ matiganĩte. Twĩna mũtungatĩri ũgwĩtwo Bishop Paul Mwangi ithaa rĩrĩa rĩngĩ rĩa kuma thaa 8. Koguo wĩna mathaa maigana ona makũnjĩra nĩ atĩ ũrenda na nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũu ũrenda nĩgetha na ningĩ gũcugurĩkĩra ndĩ mũndũ mwega. Ndirĩ maũndũ maingĩ, ndirĩ makoro. They are very good guy, very nice person. Niĩ by the way na kũngĩcaria andũ 10 ega ndingĩkĩria namba 3. I'm good, ndĩ mũndũ mwega. Koguo no ngũhoe mũno wĩtĩkĩre nawe tũgĩtwarithanie na wega ũguo. Niĩ kĩrĩa ndĩrenda ũndeithie nakĩo nĩ request yaku. Njĩra ũrenda gũthikĩrĩria rũrĩkũ na niĩ ngĩcheze kama mimi, nawe ũkorwo ũgĩcheza tawe. Ũkũingĩra kũrĩa gwa star 236 star 2 hash. Tũkũingĩra gwa star 236 star 2 hash. Sawa sawa, star 236 star 2 hash. Ndakondona mũndũ waingĩra haha. Good morning. Itagwo twĩ hamwe mũno Sbukia gwa Kahiga. Itagwo David Kiaria wa Thubukia. Thank you mũno. Nĩ ndona kĩrĩa o request yanyu gũtirĩ request itarona. O mũndũ wothe araikara ũguo akanjĩra ndĩmũthakĩre rũrũ. O mũndũ wothe no ndĩrathiĩ ngĩkĩonaga nĩgetha maũndũ magaikorwo me maũndũ mega. Tũrathiĩ tũtwarithanĩtie nawe wega biũ. Niĩ ndĩrathiĩ ngĩkĩroraga nĩgetha ngĩone ũrĩa ũrenda, you know, ũgakĩnjĩra nĩ rũrũ, ndĩrenda rũrũ, staki na takahi. Sasa hiyo ndio iko juu. Sawa, mũndũ wetia wĩtagwo Ngirĩthi etia rwĩmbo rũrũ wĩtagwo mwene nduma rwa mũndũ ũgwĩtwo Grace Mũkuhĩ mainĩte na mwarĩ wa nyina wĩtagwo Roda Suleiman. Mwana dume one murata wakwa
Oh yes, rwimbo rwĩtagwo mwene nduma. Tondũ gũkĩrĩ andũ marongoragia nduma. Ndirari ũhoro wa nduma ĩno atĩ ndo wonaga aca. Kũrĩ nduma nyingĩ mũno. Na mũndũ agĩkwĩra atĩ nĩ agũthiĩra nduma-inĩ nĩ ũgakĩmenya ũcio mũndũ nĩ mũndũ ũragũthiĩra kwa maũndũ matarĩ mega. Rwimbo rũrũ nĩ ndĩrwendete mũno. Nĩ njikaraga ũguo ngĩririkanagia andũ atĩ ndũkanaikare ũguo. You know, wambĩrĩrie gwĩthugunda atĩ ũrĩa ũgwĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru. Angĩkorwo wĩ mũndũ ũhana ũguo rĩ, ndũrĩ mũndũ mwega. Angĩkorwo wĩ mũndũ ũhana ũguo ndũrĩ mũndũ mwega, tondũ mũndũ ndagĩrĩire gũikara ũguo abangĩre ũrĩa ũngĩ maũndũ moru. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ĩrĩa ũreciria andũ arĩa angĩ maũndũ mega. No angĩkorwo we wikaraga ũguo nĩgetha ũthũkĩrie andũ arĩa angĩ maũndũ, ũgagĩikara nĩgetha ũthũkie, tondũ kũrĩ andũ o tũthũkie tu, mũndũ ũcio ndendaga kuona andũ arĩa angĩ magĩthiĩ na mbere, endaga gũikara ũguo akĩonaga andũ arĩa angĩ magĩthiĩ na mbere na njĩra ĩtarĩ njega. Aya, cohi kwerwo atĩa? Njĩtagwo Ras Mũrimi wa kuma kũndũ gwĩtagwo Mbeti Kĩanjogu, Kĩrĩnyaga. Royce Kimu nĩ ũkũrathimwo, mũrĩe kana nĩwe ũtanirudishia moya. Aya, reke nĩ ngũcaria rwĩmbo rũu rwĩtagwo atĩ Royce Kimu nĩ ũkũrathimwo. Okay, tareke nĩ ngũrũrora, ndiũĩ kana he rwĩmbo rwĩtagwo ũguo. Kwerwo atĩa? Ndio mĩtambo-inĩ, tũraracũria nawe wega. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo John. Thank you mũno John, good morning. Ndakuona, thank you very much. Ũratwandĩkĩra 22989. Asante sana. SMS ona cianyu ndathiĩ ngĩcionaga moja kwa moja. Tarĩu ya mũndũ gwĩtwo Nduro wa Njogu haha aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno, arauga arenda rũmwe rwa Uncle Sam cia mũthũngũtho tũkwambĩrĩria nacio ithaa rĩrĩ rĩu rĩa thaa mũgwanja. Rĩrĩ ũkĩte rĩa thaa mũgwanja nĩcio tũgũthaka cia mũthũngũtho, tondũ rĩu twĩ kĩmudi-inĩ gĩa Christmas, twĩ kĩmudi-inĩ gĩkĩ gĩa gwĩkenera gũikara mũndũ atekũmboeka. Na hau nĩho ngũkorwo ngĩgĩkĩra maũndũ nĩgetha o mũndũ akaigua nĩ ekatia ndaiganĩra. Koguo fanya hima na nĩ tũkĩrĩkanĩire nawe. Niĩ na niĩ ngĩkũnengereria nyĩmbo we, ngĩtigĩrĩra nĩ waigua wiganĩire, ngĩtigĩrĩra nĩ waigua wega, nĩ warathimwo. We nawe mwene ũrĩa ũgagĩkorwo nĩ ũrakĩingĩra kũrĩa gwake Wachangamkia Chris. Thiĩ gwa Changamkia Chris, nĩ ngwĩrire thiri no kũhinya *236 *2#. Kũrĩa ũrathiĩ ũgacokia kĩũria kĩhũthũ kĩgiĩ Inoro. Wona wacokia kĩũria ũgakorwo nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw *236 *2#. Ũtũmwĩta mũndũ gwĩtwo Phyllis Mbuthia. Igwe gita thaa mũgwanja yatigaria ndagĩka ithano. Good morning. Ngĩgũtongia Ngai wakwa na kĩrĩa wete, ona ingĩgĩcokia gĩgĩothe moko-inĩ maku. Nyamũ-inĩ irĩma-inĩ ngirigithĩti ciaku, we ũngĩhota ndũngĩhoya we, macio nĩ mahiũ maku, ũngĩhota no kwĩgaĩra. Ningĩgũtongia na kĩrĩa wete, githĩ to tũnini twa tũrĩa wete, tũkaga natuo twagũkuonia ngatho. Githĩ to tũnini twa tũrĩa wete, tũkaga natuo twagũcokia guoko. Tene ndĩ mũnini mama witũ nĩokaga na thwiti, narĩkia gũtũne nĩacoka goro agatũoya. No ndigwĩciria nĩ thwiti wĩabatarĩte, tondũ ona kĩenda no egũrĩre, ĩtogũthima ngoro citũkana nĩ irĩ ngatho. Ingĩgũtongia na kĩrĩa wete, githĩ to tũnini twa tũrĩa wete, tũkaga natuo twagũkuonia ngatho. Githĩ to tũnini twa tũrĩa wete, tũkaga natuo
wone mundu eka wega niacokagirio guoko ono ngiathire handu na wone wega wacokagia makinya wathire ati nyumba-ini yaku no turathirwo turathimwo no ithuĩ twage ngatho ĩtokurigwo thiri ati ngatho nĩ iciarithanagia Mũrungu ndingĩgũtongia na kĩrĩa wete ithe to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagukuonia ngatho ithe to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagucokia guoko mũndũ ũrĩa ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho maandĩko moigaga ũcio nĩwe ũkũgocaga kũna ngatho nĩ ihũrithanagia maita mũndũ ũrĩ ngatho nongererwo ona ithuĩ tũrĩ andũ nĩ twenda mũndũ ũrĩ na ngatho mũheani wa ciothe ingĩgũtongia na kĩrĩa wete ithe to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagukuonia ngatho nĩ tũnini biũ ithe to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagucokia guoko ithe to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagucokia guoko nĩ tũnini biũ ithe to tũnini twa tũrĩa wete tũkaga natuo twagucokia guoko Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 414 hash kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 414 hash Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas? Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra star 236
*2# wihurie ciuria no twike muhotani. Ciuthi ino igukubire meciria thaka na wigirereki. Giuthi giki gitigathakwo ni mundu utakinyitie miaka 18 nigitikirie na gikahitukio ni BCLB license number 0000297. Kuamukira rwimbo gutire murata Jesu rwani na thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora *860*277#. Jesu ni owe matena maitu nyaretu togora kuamukira rwimbo gutire murata ta Jesu rwani na thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora *860*277#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ladies and gentlemen, Papi Chulo. Mokirire kana mokinyire tene iti mukurite kana tuigire nyũngũ ndamuria ciũria hihi nĩ mũkũnjokeria okorwo twĩ hamwe njoheraguo kona igũrũ ĩnjũria ĩmũnyuaga kana no mwathani agocwo ũrĩa onoku kana no Jesũ mwendete ĩmũgũcokia kana nĩ mũraigua guoya kana ndĩthoni tũkĩrũine na mĩbeũ
kana tugwite mugithi aikanirie kana gwitire karusi kakakolo itondu kugutha ini umuraceirie kana ni marebe onire wa leyumba awan ikuria iwaku ikikana ni wa ikiririo ana onawe yuri kamwana ga gusomo laga ngoma awan atu imuso kiakana ni muraigwa agoya P-A-P-I ikana mukiuga ihorio toine nami Tatuanai ni uteithagia awan atu ikana tiwe witaga gitugati iwaikateirwo thigithi bote bae wa iwa mburi kana wari mukawa esa na ithe tinywe mwendanire muoreire nikiwateo amwanika social media nimugucokia kana nimuraigua guoya ana mukiuga ihorio toine nami Joy wa mashari yokaria metaboine ikidurano niwe wokirite tene itawa muthura iwe ni umuonaga ucio muthuri indi mwariguo naigua weta sweet baby ita nikiareka na ibuku kuria begi wapuri ikigatuma wiguthithie kuruniti ana wavatha niatwikire kiunguio ni mugucokia kana ni muraigua guoya rudishia kwa mitambo ana mukiuga ihorio toine nami Clara Simon salimia Engineer Hadasa wapi Mamechuno fundi wa roho ya papi wasolo weka maombi juu wapi kule ubizi Sikonia Lost Bonjolo Mashari ya wazimu Ndakutale wa Mavonzi Salimia Siliaka Kanyoto AKA Madahen Kakakulo
Oh yeah, sema ndo kugete tutiratha kacia muthungu thogo. Sasa si ndio hizo sasa. Roro ritagwo ciuria foteru initwo ni mwanake witagwo Anko Saimo nduro wa njogu no kugete athakirwo rumwe. Ndagicagura roro. Asikia vile inaenda. Demokirire kana mukinyire tene. Aya. Itimukurite kana tuigire nyuko. Damoria ciuria ini mukujokeria. Okorwo twi amwe njoe aguo kana iguru. Atu ijuria imunyuaga kana no mwathania boss. Igwe rwimbo we. Very nice. Mwanake uyu niacokete akaina wega muno rathikiriria rwimbo nginya ukaigua very nice. Gutiko ngine kwa inora ni mucio wotu gina otana na thengio muno. Mugucokia kana ni muraigua guoya. Kana ndithoni tukiro-ine na mitheu. Asante sana. Thank you very much. Tunathie wega muno thaa mugonja ina ndagika 15. Yes, ni thaa mugonja na ndagika 15. Mucini wotu gina otana uyu. Gukuna kwetiko ngine kwa inoro. Sheshe ni hakuhe nawe. Sikia. Waikire kana tugwite mugithi. Turathie wega muno nawe ugaikorwo wi mundu mukenu kaigua wega kaigua very nice ugathie ugukinjiraga ni ruriku urenda guthikiriria riu tariu he mwanake wa cagura rwimbo rwi ha anjira cohi tafadhali ai rwimbo ru ndiraiguire rwi rwega muno rwakanda itagwo Mike Mogera rwitagwo Kiundo. Yes, ukithia kuria kwa Changamkia Chris ni turikanire nawe Changamkia Chris ni we wiko ni tondu ndirenda uthie ku nigetha maundu maku maikare me sawa na ndirenda uthie kuria kwa star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash uthiete hau ri ugathie hau ugakorwo ati ni wa thondeka maundu horo cio koragwo wi undu mwega sawa star 236 star 2 hash ungithie hau maundu maku megukome maundu mamwe mega muno ukome maundu very nice. Muthenya wa mwendere gwika kiundu witikie
kiundu witikie ndangikwira baby twike kaundu undu angiuga no ni aramisi choma baby sato ndirenda kuria maisha ndarora wega hatire maisha waifu matirio hihi ni kwinge muona waifu matirio hihi ni kwinge muona mugera ongiete okuigana muhiki uyu muthenya umwe ndiri kunywera ngwai muthenya umwe ndiri gwika kiundu muthenya umwe ndiri gwika kiundu witikie tongetora unjoketie na thutha ona maito akuhea goritho ona ngeithi maito ndangikugeithia tondu nioi uria unjikanagia wirigite kunuma mbere yake wirigite kunuma mbere yake akamaka ongiete okuigana muhiki uyu muthenya umwe ndiri kunywera ngwai muthenya umwe ndiri gwika kiundu muthenya umwe ndiri gwika kiundu witikie waika Studio 56 mureithi wa kwero Nyamatoma wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Ngororo the daughter ndani ya Whitson Studios. Wesiragia kono hano saitani ginyangerira kumenyana nae tosiarira nawe okendiganeria
ngakuririkana Crazy Fidel Radimo Oh yes, aruru etagwo memories cia ruo ni rwa mundu gwitwo Ngororo the Daughter na ni rwimbo ruthaka rwimbo rwega muno ruu ni rwega biũ very nice. Oh yes, na gũkũ tikugi ni kwa Inooro FM thaa ici ni thaa mũgwanja na ndagĩka 31 thaa mũgwanja na ndagĩka 31. Mushi uyu ni Watugina Otana. How are you doing? Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Oh yes. Oh yes. Rwimbo rũrũ ngwĩtĩtio nĩ mũthuri mũrata wakwa. Rwimbo rũrũ ngwĩtĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo etagwo rĩrĩ, etagwo mũndũ gwĩtwo Engineer Simon Muigai, rĩtagwo Ngororo the Daughter. Memories cia ruo.
Ongiona mundurume uragwitia rwimbo ruru he hindi yana kinya gatigo. Ikona mutumia mundurume wothe ura request rwimbo githemba giki. Mundurume wanakorwo kidogo agereire mathina ma kanairo anahurwo character development. Agekwo kiundu atakiu. Asante sana. Thank you very much. Mucio no watugina otana. Turathie wega ndona mundu gwitwo Brian wa Njohi. Brian wa Njohi mitambo-ini ndamuona munene. Brian nimekucheki. Asante sana. Tunaendelea vizuri na thank you ni guikara mitambo-ini. Thank you muno ndu wa gucagura Inoro. Tuko chonyo.
hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciuthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwani na thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*277#. Jesũ nĩ oĩ matena maitũ, nyarĩtu tũgoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwani na thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*277#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wotũginotana. Como tama Ori que cuo Yene danoga ene gotomana Amuda tomana mwirana gateni orimo Nikimwethaga ene de komenye Nikimwethaga wakona no nyende komenya Israeli wakwa Urage mutumi eiromo ihana kirima Nadorereria inyejerendeto Kiroti nivyo gukite kuhura makara Oi, kiwe makara Mwawinuke na bia siya kunenda igania Oi, kiwe makara Ningigakwa na gukuguri siya ni siya gagitoero Jogona wadeka Wamaito Dongo akaraja Kabro Ninyategwa kwa Emutumio yo Nanokyo dahikiria wambu
wendaga ndĩmũte ngũikie akagatuka ĩngĩkahingũra ndairaga nĩ gĩkeno ndĩrare mũciĩ rĩmwe nyonaga ĩndĩkahinganie nicebu mũciĩ wakwa cũra nona inegene oi kwe makara ĩkĩre makara kuma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi kwe makara ĩkĩre makara ĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero sikenothia Kaideria Tony wa Pada Stika Ona Karaja wa Ndungu Knoxville Kirwara Ole nyedute ni wadobole Urura muligo kadua go biribiri Natumafuli toko huruko Niko tumunyati biteji dathondekaga Atakwa yoke yanduka dukana kirendo tuteja mahurukage nituthuketie mawira maingi nitwitariro cia tumia mahate misi oi ke makara kuma winuke na bia cia kune ndaigania oi ke makara ningigakona guku ngui ciakwa ni ciagĩa gĩtoero Menya ikoma no ando ida tuire twani de udhagira akili Enyora takwa emoka kuhura tigaga imyario mingi na nyina wasiana Oyo no tume yote makamburu Nogire magudi kabwere ndoge murega Oi ke makara Mawinoke na bia ciaku nĩ ndaigania oi ke makara ningĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero Jerry Wandiriri Jeffrey Kaideria Jamna Mazeras Wakanea Mango White Fashion Sticker Lukuni ya muko Eka ukamuna maki Nani ya Afro Studios Najua anoka igoma Etagwo Joshua Kamutha Maki, very nice. Rwĩmbo rwĩtagwo oya makara kĩoe makara ndio oya makara rwĩmbo rũthaka mũno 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 ũrathikĩrĩria rwĩmbo nawe ũkaigua wega rĩu rũgĩtũkinyĩria wega itigĩtie ndagĩka 16 nĩgetha ihande wega thaa cigana thaa 10 no thaa 8 ĩrĩ kĩrandi ndĩragĩteng'era gĩthemba kĩo yatigaria ndagĩka nini mũno ihande thaa cigana kiuga nĩ kwĩhanda thaa 8 thaa 8 twĩna Bishop Mwangi nigetha tukorwo tukĩingĩra tũrũnge mĩciĩ yes no nginya tũngĩingĩra tukorwo tũgĩika atĩa tukĩrũnga kĩndũ gĩgwĩtwo you know nigetha maũndũ mothe magĩkorwo me sawa sawa nĩ hega hau atĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu maũndũ nĩ mega na maũndũ nĩ mathaka biũ nigetha maũndũ makorwo me sawa sawa nigetha ndeto korwo ndeto njega thengio mũno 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 nĩ warathie na mbere na gũtũthikĩrĩria he mũndũ wetia rũmwe rwa mũndũ gwĩtwo Wanja Asali he mũndũ wetia rũmwe rwa mũndũ gwĩtwo Wanja Asali na niĩ ndauga ndingĩmwĩka ũru
tondu undu ucio ni egwika uguo kabisa. Wanja Asali, mtoto wa Kiambu, ndani ya Windstorm Studios. Nirahorera mwenda wakwa thimũ ĩno ndĩmũmenyithie ũrĩa ndĩmwendete na gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩkĩmwende nĩgũkorwo nĩthikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ na nĩanũmbũyagia nĩkĩo ndĩmwĩtĩkĩtie na ngamwĩhoka nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Dama Mobile Spares kuhana atia kairetu Gaine ndomeire mũraika kuma igũrũ wa gũkĩnyendaga kũrĩ na thĩna na gũtarĩ nĩwe njiguaga kwenda no akorwo atakinyanĩire kĩrota irio ngĩenda no harĩ niĩ ũcio nĩwe ũnginyaga gatiritiri nũngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ nũngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Samburu Geithĩria Jemushuma ũngĩgĩkorwo ũyũ tigwo wĩtagwo wendo nongĩmake mũno na no nyendengerwo ũyũ naguo ndĩ naguo ũngĩgĩtwo atĩa tondũ nongĩ korirwo nĩ gũkĩrota ndĩrarota kana hihi ngoro nyumetwo nĩ ngoma iria cia wendo nongĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ nongĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Philip Warren Image kuhana atia baba Niendire wairu na mwenda wakwa ningegayana nonge ũngĩkorwo wanendo anda toyo ndũngĩrekereria ũngĩ ũtũmaga njiganĩre wega takanaga kĩonga no gatũma arata kwa ingĩ meciria nĩwathũkirie nũngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ nũngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Jerry Wauji ũrĩa 44 Geithĩria DCI Mwangi Gwandarũ na tondũ ũyũ wakwa nĩndakĩmwendire biũ na ngĩrĩkia na ndioririe mũndũ ngĩmwenda koguo niĩ ndikwenda gũtarwo nĩ Ngai tũtindĩkane kũrĩa tũgĩitanĩrĩra ũyũ nĩ wakwa twanyitanire ta gĩkwa na mũkũngũgũ nongĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ nongĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Njoroge wa Ndũndũri ũrĩa Winston Geithĩria producer Jabu mũno kũiganania
wambateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, rune rweru fio rwitagwo munjikari hakuhene rwa mundu gwitwo Miriam wa Muthongo. Ruru ni ruo rweru pio, ruru ni ruthaka vio. Sante. Kabisa, hiyo iko chonjo kabisa. Turathie wega, tunaenda vizuri kabisa. Riu tugicokereria ngiukari ndiroka twina bishop. Yoka twina bishop nigetha tutwarithanie wega ya.
ndiroka riu twina Bishop tutwarithanie wega koguo ikaroro hau nigetha maundu magikome sawa hihinya haria ha star 236 star 2 hash. Maithori makwa agicoka kĩhĩmbĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa agicoka kĩhĩmbĩria mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Akandumira muraika akahe mwĩhoko mwerũ menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandumira muraika akahe mwĩhoko mwerũ mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Jokeria gikeno indiria dina madina ndamwita we niongaga kaninira thina wakwa akajokeria gikeno mwiniro muthi wothe ndimwinira rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mwiniro muthi wothe ndimwinira rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take.
kwamukira rwimbo Jehova niwe muriithi wakwa rwa motivator thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 414 hash. Kwamukira rwimbo Jehova niwe muriithi wakwa rwa motivator thimo-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 414 hash. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash. Wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwani na thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Jesũ nĩoĩ matenya maitũ, nĩarĩtũ tũgoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwani na thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM.
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Oh yes, rwĩmbo rũu nĩ rwa Sarah Kemunyi, rwĩmbo rwĩtagwo Ndibei, rwĩmbo rũthaka mũno nĩ ngũgũthakĩra ũndirikanie no ndĩgũthakĩra rwĩmbo rũu. No kĩrĩa kĩega na kĩrĩa kĩega ndagĩka ĩno nĩ atĩ twĩna Bishop Mwangi na ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake haha. Bishop, good morning. Morning sir. Nĩ waiguĩkana wĩ mũndũ mũcangamũku wega? No nginya. Na tugagikena twĩrĩgaine o mweri mũthiru Bishop. Rĩu twĩ mweri ũngĩ. Karibu sana. Mweri ũragũtwara atĩ ũyũ wa mũico, reke tuge nĩguo wa mũico wa mwaka ũyũ. Mweri ũyũ nĩ mwega tondũ Ngai atũhe mĩeri 11 o mũtikio no nĩ agũtũhe grace yake. Nĩguo. Tũhote kũinĩkĩria mwaka wega. Nĩ ma. Nĩ mahoya maitũ ithuothe tũrathikĩrĩria Inooro rĩ. Ngai atũhe grace yake. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Atĩ nĩ tũkuona mwaka ũyũ ũngĩ. Yes. Ũrĩa arathime. Nĩguo nĩma noguo tũngĩhoya na ithuothe. Yes. Karibu sana. Asante. Ndenda ukorwo ũkĩgeithia mũthikĩrĩria wona warĩkia kũmũgeithia rĩ. Tũkĩingĩre tũkĩarie cia andũ aya matũtuainwo nao megwĩtwo in-laws. Yes. Nigetha tugicirunge wega tondu na kuanga ni kwathire gukinyitana. Karibu sana. Athikira itu Inooro FM gairo murathima muno. Amen. Etomwendete makiria jetagwo Bishop Paul Mwangi. Niguo. Ni na onyone karatina. Niguo. Ana onyone theini wa haha Ruiru. Ni ngaonoka na ngenda mwathani. Niguo. Amaita magijiragia na ni hata gutara andu tondu wa maundu maria memicia-ini. Yes. Na gitumi gia gutara andu ni tondu ni ndeirwo thiini wa family very rough. Aria njohi mathina maingĩ. Na Ngai agatũma thome maundu maingĩ. Nĩguo. Na atahe grace yo nigetha ahote guteithia andu aingĩ. Nĩma. Oh, karibuni sana twarie maundu maigana ona. Asante sana. Ndio kwenda twambĩrĩrie ha tondu ndeto ĩno ya in-laws nĩ ndeto andũ aingĩ matũraga metigĩrĩte. Na kidogo nĩgũthiaga ũguo ũgagĩthiĩ ũgagĩkora nĩ ũraria ũhoro wao ũgacoka ũgakĩigua cohi rũciũ gathimũ nĩ wahũrĩrwo nĩ mũthee wa mwena ũrĩa ũngĩ. Kĩrwo atĩ ũrauga atĩa rĩu ndetũraga kĩritũ gũthiaga atĩa. Cohi kwanza na nyambe njĩre andũ a mathikĩria thengio tondũ aingĩ nĩ mahũragĩra thimũ mũno. Nĩguo. Na njire men pole sana. Ngai wa arũme nĩ oke rĩu. Tondũ ngwĩciria arũme nĩ harĩ handũ marĩ kona-inĩ. We nĩ ũramathikĩrĩria ũkaigua matirathiĩ wega. Ndĩrakũra niĩ ona thimũ nyingĩ hũragĩrwo nĩ arũme. Magakũhe karũgano ka mĩciĩ yao. Na arũme ũngĩona mũndũ ũrũme akira agakwaria gwake, menya nĩ ambia kũrwara. Mũndũ ũkiraga na maũndũ akaga kwaria ndekwaria ũndũ, mũndũ ũcio ambia kũrwara hakiri. Na ambia kũrwara kĩrĩa gĩgatũmũka nĩ kĩndũ kĩũru. Nĩguo. No mũndũ wothe waragia nĩ ahonaga na ihenya. Na atumia maita maingĩ nĩ mahotaga kwaria. But men mathiaga silent. Magatumĩria bomb. Iyo bomb ĩrĩkarĩpũka nĩ gacina maũndũ maingĩ mũno. Rĩu kĩsi cia in-law rĩ,
Ndogori gathukiria hindi wengi horo wa ngoma mwaja. Na ndi wataririe wega. Iyo ni ngoma ya mbere na yake niguo ndicita ngoma ya mbere na ya keri. Cia in-laws. Yes. Andu anyu na andu a mutumia waku ri. Endire ukaremwo ni kwera andu acio. Bible augaga na mundu ni akauma kwao. Mainte na mwendwa wake. Maume ru andu aingi ni maremirwo ni kuma kwao. Matũmaga marĩ mother's boys. Maũndũ maku mũndũ wa mbere kũmenya ko arĩ mamu wanyu. Nĩguo. Kana baba wanyu. Na nyũmba yaku ĩngĩingĩrwo nĩ mũndũ wa gatatũ. Ĩyo nyũmba nĩ yambia kũmomoka. Na rĩu nĩ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe. Maũndũ ma gwaku ũngĩenda gũthũkia family yaku hĩndĩ ya mamenyekana kwanyu. Nĩguo. Kwanyu kana kwa mutumia waku. Tondu coi ona ũngĩgĩa rĩu no ũgĩe mbui. Na mamu wanyu na baba wanyu me muoyo. Ũrĩ mwana wao. No matter what. No nyende atumia arĩa mathurikirie mamenye atĩ athuri acio mamũhikĩtie nĩ ciana cia atumia. Na ciana cia baba wao. Athuri mamenye acio atumia mũhikĩtie. Nĩ ciana ciene. Na mundu wothe ni afiragira mwana wake. Gutire mundu tangitira mwana wake. Arikana ruo rwa kumurera rwa kumuciara. Na hindi ya ndo ya thimu gudera mami gitu, oi mami, oyo mutumia ni anyarira muno oi. Abagia kurira kuga oi mwana wakwa. Aikirie ngome yo. Aikirio ni ngome yo. Thĩinĩ wa anga yanyu nĩ kwambia kũgĩa na mathĩna. Tondũ mũciari nĩ ngai yaku ya kerĩ. Na ngai ĩno nĩ yambia kũruta kĩndũ tarĩ kĩega thĩinĩ wa ngoro yake. Nĩ yambia kũmũruma. Auga rĩu aikirio nĩ ngome ĩno, aikirie ngome ĩno. Na maica mambia gũthũkĩra hau. Nĩkĩona mũndũ very wise nĩ arĩ mũndũ role model yake. Mundu ngithie kuri we gutare kana kwaririe. Mundu ngiamba kwira mathina maku. Utanamba kwira aciari aku. Nigetha yare mafiu fiu ihuri ate nguru hau no mangimenyera. No mamenyaga maria muthia. Na nyumba yothe wonaga ina mathina maingĩ. Nikuma hĩndĩ ya in-laws mamenyire mathina ma nyumba yanyu. Tondu matũire marĩraga thĩinĩ wa ngoro ciao. Angĩ monaga mwana wa tangĩkua. Tondu kũringana maũndũ marĩa wanamera. Aciari angĩ mena experience ya mathĩna marĩa managera. Rĩu monaga woi mwana wakwa kũgera mathĩna ta maya. Nĩkĩo ũrakora ũmũthĩ ũyũ single mother nĩ ingĩ mũno tondu mũndũ arona haca agatarwo akerwo umĩria. Iga gũkirĩria na hinya mũno. Tene acio nĩ nginya nĩ maũragwo nĩ athuri ao. Akirĩria. No ũmũthĩ ũyũ ndũgĩkirĩria andũ acio matigikirĩria. Ningĩ still kwĩna roho wa njũragano ũcio. Ndiramenya kana nĩ andũ mahũthire magũthwo magakua kana nĩ kĩĩ. O tene mami maitũ matũramahũragwo. Mami twaraga nginya mũgũnda. Iyo na tire mwe acio tene by the way ndũngĩkora mũndũ ũtaoĩ maũndũ macio. Na magatũra ifa na makirĩirie mũno ĩ. Ana angĩ magetigĩra gũcoka kwao. No ũmũthĩ ũyũ nĩ hinya mũno ona mũciĩ nĩworera mwana we ona gũtica. Ona gũkũ ndwarumĩte mũndũ coka mũciĩ. Nĩguo. Rĩu mĩciĩ mĩingĩ ĩgathũkio. Ti kĩndũ kĩngĩ cohi. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa warehe mũndũ wanyu kwanyu. Mũndũ wanyu kwanyu. Gwaku. Gwaku. Rĩu ta brother kana sister yakwa. Na mũno ati brother. Sister. Sister. Ũngĩrehe brother yaku gwaku. Imagine nĩmaiguana na mũtumia waku. Ingĩrehe brother yakwa gwakwa nĩ mekũiguana na mũtumia. Ona matirĩ haro.
mĩciĩ mĩingĩ yambagia gũthũka hĩndĩ ĩrĩa mother in law acera gwaku aikara gwaku wiki ya mbere mweri ĩyo nyũmba nĩ yagĩa na kĩrima kana sister in law tũtiracambia atumia no atumia nĩ marĩ hakiri ĩtagwo ya gatandatũ na no amĩtũmia na njĩra njega kana njĩra njũru yonaga maũndũ marĩa arũme matonaga we no ikare kwa no thi kwa your sister na ndũkona ũru wa kũndũ kũu nĩguo no your sister kana your mother agĩthi kũu ekũrogota maũndũ hĩndĩ mũtumia waku hĩndĩ ũgetana mami wanyu aigue na mũtumia waku ndanaigua icio nĩ thĩna nĩguo ui cohia ikarirwo guys ohire nĩ onire thĩna bwana waya ona etanaga na ndangĩtĩkwo aroraga nginya kĩrĩa ũrĩaga arora ui mwana witũ iria ayagoka mũcere tu na ndengũ nĩguo ucio mwana mwakorora nĩ egũkua uyu bwana nĩ aigirwo ũru biũ na ndĩrakora korwo nĩ baba wanyu kana your brother ndai na shughuli icio nĩguo no your sister kana your mother ndakore hĩndĩ ĩngĩ atumia nĩ marĩ thaha wa ngoma so to say this matikague ũru no nĩguo nĩ watarĩirie no kĩrĩa mekaga nĩ monaga nĩ marĩ kaũndũ na in fact rĩthori hakiri ya gatatũ nĩ njega tondũ ũguo monaga maita maingĩ nĩ teithagia mũndũ o mũtumia angĩkorwo ũguo akwĩre nona ng'ania wĩhũge mũndũ ũcio mũno in fact ona wĩ mũgĩ atĩa ambia kwĩhũga mũndũ ũcio nĩ monaga kaũru mbere mũno arĩa arũme matonaga na nĩyo tofauti ya arũme na atumia rĩu hĩndĩ ĩyo wetĩkia in-laws sister in law kana mother in law oke gwaku aikara mweri ũmwe nĩguo ũkauma haro nĩ haro ĩgakorwo ĩkiumĩra gũtigarĩkia wega niĩ njĩraga mũndũ wothe ũkũnda ciana ciake tũre thayũ wĩ mũtumia wĩ mami wa mũndũ ndũgathiĩ kũrĩa mwarĩguo aikĩte don't go ndũgathiĩ kũrĩa kwa mũrũguo tondũ wathi no gũthũkia tondũ wathi no ũkuona maũndũ matarĩ mega no harĩ kaũndũ ũkuona ritho rĩa atumia nĩ rĩũru mũno no arũme mũthuri wa vanyo kĩraga agathiĩ hau nja agota kariũa agacoka nyũmba thĩiniĩ na ndena thĩna wathigĩrwo arona no mũtumia mami wanyu ritho rĩrĩa rĩingagio ũguo ambia kuona wĩkĩra nguo cihana atĩa kana cina bathi kana citirĩ ambia kuona warĩa gĩtheri maita maigana yani akambĩrĩria kũmicromanage tũmaũndũ twĩ hau tuothe wega rĩu niĩ njĩraga mũndũrũme wothe kana family yothe ĩna wisdom ya Ngai rĩ ndũkanara mũciari waku ũikara gwaku nĩguo unless nĩ mũtumia mũkũrũ kana wĩ under medication rĩu nĩ kũmũramũra no mũtumia na hinya wa gwake agatiga mũthuri wa vanyu kũ gwake nĩ athiĩ aikare na mũrũme nĩ ikare gwake mami ndũranga gũikara gwakwa na tikũmũmena I love my mother no ndagĩũka ikara gwakwa nĩ oke thikũ igĩrĩ acoke gwake thikũ igĩrĩ aumagare acoke gwake ũndũ akĩria hau no ũkaigua kaũndũ nyũmba nyingĩ cirarĩra ũmũthĩ nĩ sister ĩyo waku akaribicire gwaku nĩguo tondũ ĩkumanaga gũthiĩ tondũ mwanaga mũtumia wa Mwangi ũcio aikarire mũndũ ũcio ona ndaiguaga rakorwo kũigua maũndũ ũkũigua karũgano nginya we mwenye ũkaigua cama wa gwathikĩrĩria na nĩ gagwaku rĩu ndawa njega ũngĩenda eheria andũ anyu gwaku nĩguo tondũ mũndũ wanyu oka gwaku ona indo cia my brother ona indo cia mwana wakwa nĩguo ndonaga mũtumia waku agakona mũtumia waku ndeka mũthia mũthuri ũrĩa
utari na ugi munene ri ukaiguira mutumia atiriri we ndwendete andu aitu aha macio ni waumiraga muno ni njiguite tondu thakame ni thuguri mai yo mathoka maundu maria gukwira ri yes no me gukuhota niguo your sister your brother maundu maria gukwira ri ni kwambia kuona mutumia utaterete andu anyu no rä mutumia oka makora matamboge jiboko maguru metha-ini amira guku gwakwa ti kwa mitugo iyo ino TV ndio nagwo mathaa maya thimu kuta wira mwetha bido yes wira ni indo cia my brother akambe kwa tigana ithuo kuno kwa my brother ni mari gana no ne kuri mwene witagwo mutumia half of you na ni mafaga kakaja magauka ukwira uru wake tondu wa thakame ndirakwira hari kaundu gwitikia na reka muthia mutumia no kamuria kiuria na oka gukwira mathina maria ma andu anyu ukwambia kwa nenyenaga ndomendete bas iyo family ni yambia guthuka wona mauga ndomendete mutumia wa mwira uguo ni uguo haya mathina maria wa mwatho guthana na muthuri na mutumia waku ri mutumia kwa yathi mwakira nyina ina kambia kumutara ambia kumutara nyumbe niyo ya mukondo ngiriu tondu maundu maria arikaga ni mareragwo ni mamu wao the same naye no mwaraka no yathi wahura mamu wanyu rĩngĩ nĩ mami's boy mami wanyu nĩ ambia gũgũtara ukwenda ũũ no tagĩrĩire gwĩka ũũ njĩrĩga gũcemania na mũtumia akanjĩra atĩrĩrĩ mũtumia nĩ wa gĩcagi gwitũ so kĩmwana gĩake no hĩndĩ kĩrahikanĩtie so he hĩndĩ kĩrĩga gũka gĩgagĩũka gĩka mutumia akamwira ati akorwo kada ni kada ici cia ibarua so actually rutaga wira mucii gwitu so ainuka riu kwa mutumia na muthenya ucio yani uria guthiaga ukakorwo ndunarihwo muthenya ucio so agithia kirwo atiriri ndeguikara ati nie ndigũikara haha ndugagire mundu rume utararehe kindu na ngwĩcia no muthenya ucio atagithiĩte na mbia na mutumia agicoka so mutumia riu nyina tondu murata wakwa njiraga atiriri ndiramwirire ou efange ti kumineri tari Jesu ti kumineri tari Jesu ndari dikara horosi in fact ni ando igemaga oguo no karigana no atiriri yes so ini hari plan ya Ngai na mutumia urago no kuhikia nima no menye kuri andu mahikanetie niguo na makagĩa ciana yes no mundu tu soulmate waku kugĩa ciana mundu tu kumaanisha ni soulmate yaku no gĩa ciana no gĩa mwana na mundu wothe niguo riu no rules mundu uria the soulmate yaku na kumania hau guti mundu ukaigirana nawe no guturagwo na atumia ni oru kana arũme ni oru riu ngithikĩria advice cia mami wanyu 100% kuri andu megũtara wega muno niguo na njokerie ngatho atumia aria mataraga ciana ciao wega yes makamenya ati uyu ni mucii mathano meri matiaga gukomonania na makomonania ni kuri anja makamaikaria thi makarora maitie meha niguo no maita maingĩ in-law matiotaga ku-balance maũndũ macio yes monaga mwana wao mationaga ũndũ ũngĩ mationaga ũcio ũngĩ monaga mwana wake hinyĩrio kũringana na ũramerire yes no mũciari mwega ametaga marĩrĩa akamathikĩrĩria nĩ ũkũhota kũmenya problem ĩha na hĩndĩ ũkona mũciĩ waku aciari mamenya mathĩna ma gwaku riu no ambia kuoya kamukondo kage ka mathina fulani niguo na no agia na murogi yes ukorogaga mundu ngoro yake ikwendagira uru niguo
Odo mushaisho ni abian gore yake ni atiha. Ni abia kuga woi mwana wako haikiro ni mugoroki ucio. Woi ni abia kuga woi. No ri adu thini wa family aciari mamenyaga andu aya mena urumwe. Ni maiguana na makedana na matimenyete mauru wanyu. Goroshi ya Australia murathimaga. No mudo ni mishime ingi muno equate ntondo wa in-laws. Yes. Bad advice. Yes. Atiwe mutumia mwana wako akwira kaundu ka muthuri waku omwiraga negativity ya ona ukamwongera uru. Andu omutare uri agiro ne gwika. Andu omoni orore ne role riko agite go pray. Neguo. Nigetha muthuri ucio aume na anja kana misbehave. Nigetha kaundu gothe ka happen koru kana muthuri a misbehave ni hari gitumi. Muda ngiuma na kuo uguo misbehave uguo. Apana hari mutumia mwe. Tuhoyaga nake handu tuhoyagira uguo. Riu ndi mwe ukakijira tiriri. Ari mutaita kijira mtumishi. Ni ni ndoka kuwiro ni andu itu guku ui. Na ni ndigushoka area no. Ngimuria niki? Akijira nini andu itu ni mamenyete mathina magwakwa. Na mamenya riu ni mafagithe handu hagwire guku ri. Ni stress ni manda kugira. Ngimuthikira ni hatajira karugano ga gwaku. Ai kijira muthuri wakwa ne kujuraga. Ainyiririe. Aya mukijira muthuri wakwa ri. Okaga na mifira ya condom. Akayuria ndoro emwe hau. Ara ombuthenya gathiaga na iri. Koguo mutumia uyu ni imagine mundu ume athie ku. Koguo waini agioka ri. Ageciriria. Niguo. Oka mutumia ne kwenda kuona mundu umecio. Niguo. Aura mathabu kuria uma. Riu twaria ngimwira madam, you know muthuri uyu augire ndagakugutha. Niguo. No ugukua kahora ukuraga kahora. Neno nyumba augire ukauma ndagakura no ukauma mwenyewe. Wene wokeruta. Agakuria ndakugutirie ndakuigatire. Avana. No ngimwira hari kaundu mundu uyu amwikire agia riu ni revenge ethaga. Niguo. Na akuraga aro ya heho. Niguo. Ngimwira ta shida uru na wega. Tiga gushida uru na uru. Ngimutara ngimwira ndako wiki imwe tu abaire andu anyu matigoke wiki iyo. Ngimwira mundu mwe waku tamucoke thini wa ngoro yaku. Niguo. Mundu ni muthuri waku. Na thini wa mundu rume ni kurigite kia mutumia. Thini wa mutumia ni kurigite kia mundu rume. Yes. Na kiundu kio ungekeherera. Uigua feelings ya mwenzako ni ciakua. Nduramu feel. Yes. Ono mwikana kenta mundu rume mwenzako. Niguo. Tondu ndari thini waku. No hidi thini waku ni umufiraga. Ono giria ni onaga ko haira go kantaga no kaigare mutumia kana gatui. Niguo. Alishi ndo amato na gift. No na ehera. Na we mutumia no weherie kana mundu rume no weherie thini wa mutumia waku. Niguo. Ona weheria. Uria ekaga tena tigwa rekaga. Niguo. Ukwambia ko mblame. Niguo. Mutumia yekiri oguo ngimwira undu wa mbere mundu umisho mucoke thini wa ngoro yaku. Yes. Wonoka mathaa maciokaga ri. Niguo. Tondu akamuhingurira agathie toro ne kumwe gia kuria. Kana agastiga hau metha-ini. Ngimwira wonoka mugeithie wega. Welcome wega. Yes. Mundu hana mwana. Jeri atumia. Niguo. Nene kio mundu ogimuni ni wa muthaitha aigua wega. Kabisa ogimwata mwana aigua wega muno. Niguo. Aya ngimura mundu ucio tamwegea kuria tamwikaria hau. Ano amwikaria ne mwathie bedroom. Pamwe haki yake utekwa imagine kuria uma. Ngimura mundu ucio madako wiki ngima. Na atumia muigue. Ifikuya tuthomire ria mbere ya Jeremia 31:22. Yes. Ati nimeumba jambo jipya na kila mwanamke atamlinda mume wake. Yes. Bible ndiukaga muthuri ni akagitira mutumia wake. Asa.
no yugite mutumia na kagitira murume wake arume ni ando very weak no atumia ni ando very strong pasahari maundu mothe ni hinya ukora mutumia agitharia gukora mutumia agitharia ni undu mwe difficult muno na nikio mutumia agitharia oyagirwo hatuharane muno niguo no murume yagwaga rucini haria agiukiraga agwa magerio-ini hapo na mundu ungi muteithia ni mutumia nginya murume ucio agahatisha na nja niguo murume ifa aturagio ni irio irio murume ungi muhoni irio cia nda ndeyage rogo na yake anda murume ucio tugakirimo giaku no agiakunda icio magacietha hangira muthuri waku wone gutore kirimo giaku kete gutiga andu athaka na kuunja niguo no na mathakarari ni muhunu arathi gwetha ki unless ena spirit thini wake ya last no agiga spirit ya last nyariganagira gwake ni kwambia kuona mutumia mwega niguo ni ari misa kuinuka tene no athuri aingi matire thayu thini wa mici yao niguo mugaga nikiona magithi kuria mathi ndiaruru guthi guthaka tuthi tu eherere tu stress cia mucie mathaa macio ma mwimetha-ini oke mwakoma niguo rĩrĩa atumia ngĩmera ndũkanagire mũthuri waku kĩrĩa cira atĩ thije nĩ egũka tũgũcira mandegũcoka aca arũme metigĩrĩte gũcira ũrũme gũtirĩ cira mahotanaga hau 100% ũkoraga no ũkirire rĩu nĩ ũkire ũthomerwo niguo ukijiko murume tu augaga murume ni kana maundu maira na maiyo no mutumia kwa ni kana maundu ma meke tano niguo mutumia ucio gukoya ngode yako ekarugo gake ni haru ndari okire agismile gimuria madam ni wa smaga wake na uguo akira pasa nari koda ko miaka mĩingĩ tondũ mataro maria wahire mataro very simple yes akijia ndo yakorire mutumia kwa muthuri wakwa ngorire nguo ngoraga aumagira wira mbere yakwa ngoraga aharĩrĩirie irio ngoka kũruga imagine najire muthuri wakwa rĩrĩa mũgũrĩra kĩndũ mamuigirie haiya ona nyũmba ĩyo ĩkĩrũgama na nyũmba ĩyo ĩkĩhona nĩguo niki nĩ kaũndũ kanini o gũcenjia tu kamũtugo kanini gũcenjia kamũtugo yes muthuri ucio waku we mutumia ũrathikĩrĩria ũngĩra kũmũhana thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ raithi nĩguo no muthi akaumagara ũguo acame na irio cia nanja gũcoka ĩgakorwo gũcoka nĩ ũkaina rwĩmbo irio ciaku iria cicama mũno tondũ cirĩ maheni nĩguo cia gwake ndahenanagia nĩgetha arĩe augaga nĩ haki yake riu hĩndĩ akauma na nja ũguo na atumia arĩa maiyaga athuri ene nĩ marĩ kauge nĩ moĩ kĩrĩa gĩtũmaga athuri more nĩguo kĩndũ kĩa mbere language gĩa kerĩ nĩ ũthaka nĩguo tondũ mũndũrũme gũcenjia nĩ kĩndũ kĩrĩ maũndũ ma maitho nĩkĩo ũrakora marekĩra nguo menjaga gwaku ũkaikara na nguo iria ũthiaga nacio kanitha nĩguo nĩ kĩndũ atonaga endaga kuona kũrĩa thiĩ nĩkĩonaga ekwĩna karwĩmbo gũkũ nĩ kwega gũtihana gwakwa nĩmekũregera kũu nĩguo ũrigo mũndũ nĩ kĩheagwo na ugaga nĩ kũrogwo arogirwo na gĩthiĩ ona ti kũrogwo nĩ harĩ kaũndũ atumia ya moĩ inyuĩ atumia mbũri mũtekaga nĩguo na wona meka makanyita arũme aya the same men tigai kũrehe andũ anyu gwaku atumia matienda ini tie kũrehe andũ a masista maku gwaku nĩguo mũndũ ikare gwake nĩguo nakorwo nĩ kwenda kũmũteithia mũteithie gwake no amũrehe gwaku no kagĩa na haro nĩguo rĩu ũcio nĩ ũndũ ũmwe very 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 important tondũ mũtumia ũcio nyũmba yake nĩ yahonire na yahonire tondũ wa kaũgĩ kau rĩu in-laws nĩ andũ arĩa mangĩteithia family nyũmba ici cikũrũgama nĩguo na njĩra ĩmwe ya gũtara ciana ciao in a positive way
tondä watara mwana waku tongändaigire kä ra må tumia mwana wake ai tå rä aga thä na naiguo må rå me gue mbia kwanja rä u hau by the way hau handå he mbeca nä handå tricky må no tondå ona kå rä maraia I think ta ciumia ithatå guo rä o haha programu-inä twarä na kesi ya må ndå wä rä ga gå twä ra å rä aigä ire må tumia mbia wä ra no maharirie na mother-in-law wä ra wa makä ria ma 500,000 we atåmaga mbeca må ciĩ nona rå me arä mena nja aingä mena thä nä kä o kwä na haro nyingä må no nä kä ona andå thä inä wa social media makiandäkana tondå rä u arakora må ndå å cio nä oka akora gå tirä kä ndå må tumia gekaga nä atarirwo nä mother-in-law akirwo we nä akä atona rä a thä na rä rä u gä hakiri meragwo nä kå gä hakiri gä hakiri må ndå wakwa na rä u kwä ra må tumia mwarä guo agä hakiri nä getha rä u aiye mbia rä nä guo nä kå må harä ria kå ra thä inä wa nyå mba ä yo kana nyå mba ä break nä guo na tä atä nä å ru gå teithia aciari ä yo å cio nä wä ra witå nä guo no ndå kagä tamaa ya kä ndå å tagä rä rwo kå gä a tondå hä ndä ä a watara mwarä guo agä e na kå ia mbia icio rä kä ndå kä a wä ici no ä kamenyekana na gä tumagä ra handå hega nä guo tondå ngoma koragwo rä within no å ndå å mwe niä njå ä nä atä må ciari mwega wa in-law angä gå tara wega mami twandare wega no akarä a matunda tondå ndagacä ra nake nä agacä ra igu icia kå rä må ndå nomo å ngä gacä ra atige må ciari akä rä o nä thuia kå rä a na nda na ngå ngå nä å kora må tumia å cio nä akä roka nyå mba kä akanengia maica mega agaikara handå hega no rä rä a mwabanga må iye må thuri wa mwana waku bas ngoma no akamwanä må thenya å mwe nä guo rä u maita maingä nä yo problem kana wakora må tumia mamu wanyu nä oka nä ikara hau harä å rä arä aga matumbä macira macio thä namo maingä må no gakorwo må thuri rä u arä gue gwä ka atä rä u na ndå ngä negenia må ndå å yå rä u the man rä rä a må ndå rå me aiguaga ngenda gå tawara gwakwa ngenda kuga ndikwenda å no mami wanyu e hau no woka na wakora mistake no hariguo å kuga atä a na nä kå rä watho wa må ndå rå me na nä kå rä thauti ya må ndå rå me agä no kå ruta gwaku no arä mwe nä kå mä ruta tondå rä u rä å kuga atä na mamu wanyu e hau å gå tarä ria atä sometimes må ciari waku nä oka Nairobi Nairobi tå nyå mba ka bedroom ĩmwe mamu wanyu akoma gä tä inä tamaka na må tirä må ragä a ciana autia må tumia gakwä ra we mami nä ekå igua by the it's a very serious thing tondå ona tha ici tå raria nawe haha rä ena må ndå ranyandä ra hä å cio reke ngwä re å cio nä mwaki rä guo ndä rerwo å cio reke ngwä re å cio nä mwaki tondå å rahutia harä aho yes å rahutia harä aho rä u ta imagine yo karä makanjä mbataka uä na nä ndä må ragä a ciana na maitugua niwe må kagayanä tie na gä cuka ena hau ona hapana hiyo ni mbaya in fact in law ya marathikiriria don't do that tiga gå thiä kå cerera ciana tiga gå thiä kwa ciana ciaku na wathiä kå rä a wagä rwo nä gå thiä kå rä mä ciä ya ciana ciaku tagä rwo gå thiä kå ndå kå imithia gä tä o na nä kä rokora nginya mamu aciari andå maroka makaiya må thuri wa mwarä yagoka nake na må thuri å cio tondå rä må tumia athiä wä ra rä nä guo må thuri angä tigwo kå u rä må tumia akamenya ona niä rä no ndå ke mwarä wakwa rä u å gå rå kä å cio wä kuo nä guo no menye må ndå rå me nä må ndå rå me må ndå rå me nä må ndå me bani må no na må ndå rå me ndå ngä må kanera nä guo na må ndå rå me no arä akire tagä hia no arä ahå ta
nie gwikora tondu riu maundu ni magithire ni maikarire uru ri nie gwikora aikora nginya we mutumia ura trust sister yaku aikare gwaku na ikaraga uria kwenda eubaga uria kwenda uga ne muthuri waku ni mwega muno muthuri ahutania huta niguo iria kuona mbere yake no cie kuria no dawa ni kumuiga muhonu niguo wakeri muhereria magerio maria atagirwo kugerera heria ndo acio anyu hau niki urakora urarehe sister yaku agathina murume guo urarehe cousin yaku agathina murume guo niki tondu mundu muthuri ucio kire wa murehera u mbere niki kuda nikiga arafu atumia makehera majukumu mao mothe yes ni nginya ni meidie gucaba muthuri waku niwe waraga uriri ona mai akonde kuria kuhiuhagio mai no uramutwarira bafu mundurume kindu yothe kimusavaga ni akihega reward niguo kwambia ukenio ni mundu ucio ne kwambia kuya position ya mutumia ucio niwe ukaga kunjira kughairio atahena gitio iria mutumia akura gusava mawira go thiu thambe ari sinkine mutu wa wira akuyogira tomato raru aguthambia wega majukumu ma mutumia moyo ni meidi moyo ni mundu ungi maitho attention ya maitho ma muthuri waku yambia kweherio hari mutumia oguo ethiaga ethiete iyo nyumba ni yathie ruo tumigine mahanaga nyumba icio the same nige niki kiagire thini wa nyumba yanyu yes niki kiari ho gigithii gikihera niki kiwonagia muthuri waku utamonagio muthi uyu niki mutumia kuonaga atonaga muthenya wa muthi kiu nikio athia gucaria na nja kiu nikio athia kurora na gucaria na kuu kungi yes o kidu kiwagire ri na kidu kia muthenya wa courtship anduma message cia wana anduma makoro makirora ri ni kuria mundu wanyarire ki niki ya ukenirie no akwira kaundu fani muno yes na kaundu kau hindi gagatiga niguo abi ukona handu hangi attention yake ni yayo na mundu no akwendere tu uthiu o gukurora uguo tu na uthiu tu me akorehe gwaku utigiro kigerie ti uthiu waku niguo riu ri kirekererie tuke mundu uguo ni ambia kugakireonire niguo naga abagie gugetha age kwambiriria gugicaria na kou ndu wona rume mwana mutumia gumutwanite ukahitwa kakahiki ukehugura guthagwo ni cuma cia barabara na wina muiki waku ina mutumia ukarigwo ni kimuri cia gwethaga no hari kindu maitho methaga atona gwake niguo na niĩ njĩre atumia alekire mutumia ũmwe wekire ũguo icio nĩ athakirie ũru mũno niguo kimwana gĩkagwa na gwĩciria ũcio wayaga tũrĩ akanenjĩria thikĩrĩirie kimwana gĩkagwara gĩkagwa na gwĩciria ũguo nĩguo gĩakuire no rĩu rĩ gĩtwo thibitarĩ tondũ mamutire na kũ thĩinĩ makĩmũrehe haha nja rĩ jamba ndĩarĩ nguo ona ĩrĩkũ rĩu rĩ mami wao rĩ ino mama imu wao rĩ oka kũrire mũndũ wĩ njaga haiya yuga wui mwathani rĩu akĩambia gwetha gacuka akĩmũhumbe ahumbĩre mũndũ wake rĩu ũcio aranjĩra matheka mamwe wa mũthenya akiuga atĩrĩrĩ Ngai andũ makomaga matarĩ nguo akimura eni akimuria ona inye mukoma matarĩ nguo ona ithu tukoma matarĩ nguo ati mutumia ucio amakire augire miaka yake yothe ndari ona kana kuigwa mundu komaga atarĩ nguo ona ndari akoma atarĩ nguo ati eo ni kitu kile makirie mundu akimwira akiuga na nemba ginya mutumia yake tukimwira aume matware muthuri wake thibitari augire abai mureke ne humbe kiuga we tondu ya kuidirie muthuri ri niguo augire miaka yao yothe ndari aigua uhoro tosi makomaga na nguo riu ri ni kuri andu mahana uguo no muthi
makomaga na nginya na mibuto riu ri mibuto no makoma nayo ri niguo muthuri uyu niki akorwo agietha tukiona ethaga ni onaga twari ima en bible ugati na hindi yo andu mahikania ri jaga ya mationaga mationaga akugutina thoni tondu one mwiri umwe no muthi uyu kuri arume kuona jaga ya mutumia na kuona jaga ya mutumia murume iyo ni fan so hi kugituka mutumia utari na nguo handu afanginya makanika makomage rungu rwa ngari makigeria kwenda kuona kira mutumia ucio no atumia mahumbira gothio woi makahumbira gothio no arume kama maice ngoro wa iguru niguo mundu hari kindu matura monaga gutuikaga ati murume obirwo obirwo murume akomete ri riu ndonire ndari ataukwo mutumia niguo anajiona muthuri arakarauga ni muthuri da ku understand na nira miaka 30 aria mu understand no mutumia akorogo understand te murume wake kuma iginya zedi eule ni uno igira atumia roya dhuria ni kimedete yes eria ya ndwanyu kwanyu niguo eria ino tia ndiuga mutika mataithie mundu wothe utikanagiria mamu wana wa fao enohoti ni mahitia tondu ni makurerire niguo no ndungicohi very very important athuri aingi mena bitterness mena ruo ruingi mutondu wa atumia ao watumia one marigire guthia kwao niguo mundu me akimenya mutumia uyu ndendete andu itu niguo niki tondu no aregire guthia gwitu kwanyu no ndatuthie wina shopping njega tukone andu anyu no gwitu ni kuru niguo no nyende kwa gutara mutumia ucio thikiirie hau atiriri ungienda gutura thini wa family iyo enda andu a muthuri waku enda andu a muthuri akwa muthuri waku sometimes tiega no drani ati makwende uguo umenye we muthuri waku ni kwao ni thio ni thakame imwe iyo ni natural no we andu kundu kuu kwendwo ni kwendithiriria ni kumatuga niguo ni kumonia ndi wa guku ndikauma no riu we kaundu kanini karia wekirwo ri ngiuga nduri thia kwa muthuri na riu muthuri ucio nake karakara kona mundu tu afata nginya nduthi yakwa ajira kuri mutumia na miaka 5 kana 10 tere thi kwa muthuri nginya ni hari jambe ajide ni na mami tora ndigutimu ndo njuragia hora mutumia wakwa niguo majuragia hora wa ciana ciakwa tondu ni mutumia kwa damu horo kwa gwitu no turigitania niguo no ari rakara koguo ngiamua ni tutikaza na mutumia wakwa ni nyina wa ciana ciakwa na ni ngumwenda no ndikamwira kaundu ga gwitu niguo na ndikathi nake gwitu o twathi no ngurakara niguo egutinda akinjira ngato inuke agagawa gutikwega agaki no ni kuri atumia very wise yes na Ngai aro marathima matumaga nginya thuri maigue me very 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 proud ati athi kwa muthuri aigua ni aseto kundu kuu oyendithirie kwa mutumia kwa muthuri ucio waku niguo na wathuri abathagia kwa atumia ao please ucio ni mamu wanyu na mami wanyu ni mundu wa bata athie ona ndukero ontonginya mutumia ku kwento thi gwitu cero kuo thio kurumia ngari thio kuo niguo igira ngari thio kuo na nyuma ni rimwe ne nyumaga gaino ko guna ngoya ciana ana ndagera barabara ya kuria barabara ya kuria mathaino ariri mutumia ko igua nyuma muci ngiuma gwitu niguo nigira mutumia ucio atore ndathimite yes na no irathimo cia muthuri na mutumia cima kuria kwa mutumia tondu menye kirathimo ni kirethogora ri kwa nyuma ti ukakuracia we no uthia kuracia we no uthia ugatwara indo kwao muciari ucio kindu kiu tura kundu kuu ni atuagira matagithuri niguo na iria wathi kumuona aiguaga wega akaria kirathimo niguo
koguo ungienda in law muture irathimo icio mucione ciothe muthuri we hau thie kwa in law raciai twara indo tiga gutura we muici ati ciana ithatu ciana inya ithano na ndio wathi kwao ari kindu wagaga ari kirathi moraga tiga gotera aciari makue ukara aciarie boys icio brother in law ni aciari me muoyo mari kindu giaku giki kana giki nini ugutura murathime so hindo tutiatimia turacageria asa tondu wa ciana icio ciaku o muthi ni ugakinya niguo ukambia guteng'era hindi gutukire asa ngai akurathima tora indo niguo nigetha ugie kirathimo kiu o irathimo na maita meri niguo ni kuri kirathimo kia kanua yu mundu wothe no arie na ni kura kirathimo kiumaga thiini wa ngoro niguo na kia ngoro kiumaga na thogora wagurira mucicio gakuo kana karatu ciguirie kwaria the blessing autaga kirathimo niguo aria moi bible thina Genesis 27 Isaac akirathima Jacobu niguo abira kira Esau uthio hite uke undugire gathufu kanyendete ndie hune ngore yakwe kurathime Jacobu ekuria kwagerire agicomorera thimo kuri ithe niguo tu na aciari aria torio nukutira thimo kuri yo niguo na tungimatreat wega na tumende wega Ramu promise mane mukwambia kureira thimo cia Ngai niguo we muitumie hau athie kwa muthuri waku kenda kundu kuu ni njue ti andu wega ni njuga gutire mathaino mwega aca mutumie hau set your mind that yes na umenye uikara nake na ugi na ugi mwingi muno uhiga waga ugi iyo nyumba no gato ucio no gato maume ku niguo waigua cio uga ati ati 12 uguo no gwekwa ekwera murio wake ti 12 na kindu kiu kingi thina wa murio wake ni ahingura murango akuga koguo na ingite ono nyene yongi ona mami akinjirire na reke ngwire ni kuri mother in law umuthi uyu nio maugaga ona kaba athie ni hari kare ajire kijira ati mami niwe wa mbere kunjira uyu mutumia mute oni akuraga uyu ni egukunina na jabe uginye kiabia kuya na afya na aja ginye kiabia kirehera mamu wa kairetu kena mukana kikia mwana no aragia na backup ya mamu wao niguo ili hari mundu wagirwo ni ku defend mutumia ni nyina mother in law niguo akauga guku gwakwa mutikana reho mutumia ungi ga mutumia uyu no we mutumia wanyarire mother in law mutiguanaga ona na gikwariria ona rumu mamu akanda yo yugaga augaga we kuri mwana wako akueri kafa ehangie kuria kwehangia nyumba kambia gucoka nathi niguo ukamomora mucii yes wow gwiciria yes ino ne gigira gutara de mere athiriri era nyumba cia cianyu era good tara cia na njira yagireire ndabikiro ni yagira muno oi ndiu kana he kaundu to ndirageria kurora he madam witagwo Helen Mama Ignatius akoragwo kuria Naivasha mundu ucio ni mukenu arauga irathimo irio unengereirio haha itirathira ndajia mukira muno ageria kurora grupu-ini itiganite cia gibindi giki na kuraka na miaki na uhoro ucio ni wakania ndeto iyo muno kabisa hena mundu uroria atiriri na ni tukirikiria to twina ndagika ona itakirite inya hindi ria mwakinya ati riu ni hena andu aria mendaga ndikanuru wakora na no nyende topic ino kamioya next week no ya in laws no ipoto ona le tongenda ri
andå nä morie ciåria iria mena cio niguo ciũria mangĩũria nĩo magũtũhe topic nĩma tondũ he mũndũ woria kĩũria kĩmwe na nĩ njũĩ wĩna karamu handũ no wandĩke ũhoro wa mama's boy nĩ njũĩ wanamĩigua na nĩ ũmĩũĩ Mommy's boy na daddy's girl nĩ kũrĩ kũhikia mũndũ kairĩtu gaka nĩ ka daddy karoragwo o ũrĩa garoragwo gatarĩ kahika mawatho na mĩtaratara maaprayaga ma kũrĩa kangĩrwara kambaga kũhũrĩra ithe ti kwamba kairĩtu kambaga kũhũrĩra ithe ti kwamba gũkũhũrĩra na nĩwe mũhikanĩtie akone ĩyo nĩyo problem nĩrĩa mũno thĩinĩ wa maica marĩa tũrĩ ici nĩ topic ĩyo nĩ ndĩrenda tũmĩrore next week no nĩ twamba twarora kĩndũ gĩgwĩtwo ciũria nĩ magatwĩkĩria nĩ ngakorwo ngũcompilĩte ciũria iria ciothe ngakorwo njũrĩtio because ĩyo nĩ problem na he mũndũ woria what about this issue of mama's boys in fact ĩyo nĩ topic tũgĩrĩirwo nĩ kwarĩria nĩguo tondũ mwana wothe mommy's boy nĩ arĩ gathĩna kana ona aya maretwo daddy's girls rĩu niĩ ndĩ my son niĩ ndaikarire mĩaka 7 na itarĩ ciana na kĩmwana kĩa twagĩire kĩa mbere rĩ tũgĩikara ningĩ another 7 years tũgĩkagĩa mwana ũngĩ koguo mwana ũcio nĩ wa mami wao ndendaga ahutio mami wao imagine ũcio mwana ndamũrutire harĩ mamu wao ngĩambia kũmũtrain like a man ondoni ũyũ mwanake atha ingĩthaka aikara o nĩ egũthũka angĩkahikia mũndũ tahana nyina ndaikana mũtumia nĩguo rĩu menya ũrĩa athaithagwo ũrĩa eragwo kababa ũrĩa eragwo ki angĩkaga mũtumia ũkamwĩra ũguo ũi ũcio nĩ thĩna nĩ werehera thĩna daddy's girl ũrĩa kananĩtio angĩkaga kandayo kana tondũ menye kaitu kana na yakambia ketha boyfriend nau tondũ gekani daddy nĩwe boyfriend yako ya gũthakaga nĩguo rĩu kũrathiĩ nginya gwakinya atĩ mũthuri na mwana wake nĩ megũkomania tondũ wa ũrata ũcio nĩ wa extend nĩguo same nginya atumi niĩ maica marĩa thaici tũrĩ nĩ moru mũno njokete ũthũngũ-inĩ rĩu reke tũteithie aya ndeto ĩyo ngwenda ũmĩkinyĩre oro hau Bishop no ũmĩ underline ĩyo nĩyo topic itũ next no nĩ tũgagĩcokia ciũria cigana ona iria tũgakorwo tũmĩirwo hĩndĩ ĩyo cigiĩ maũndũ megiĩ in-laws nĩ ũndũ wa ndagĩka na mathaa rĩ kũrĩ na andũ maroria namba yaku hena mwanake ndona nyandĩkĩra haha bro Shohi and Bishop ningetaka kuongea na Bishop I have some problem nataka tuongee na tuombe okay nĩ nyingĩ mũno nĩ nguonete nginya ngĩyuma na gũkũ kĩanda cia andũ maretia namba yaku na hihi ona mũndũ kũrĩa ũngĩoneka physically okay ngai mũrathima mũno ndothe Ainoro FM kũrĩa guothe mũrĩ ngai araumĩka maũndũ mega nginya arĩa mwena nja wa Kenya nĩguo rĩu niĩ ngenda kuonyona niĩ maita maingĩ ndĩ Rũirũ namba yakwa ũngĩhũra nĩ ngũkwĩra harĩa ndĩ twĩna ministry thĩinĩ gũkũ Rũirũ tuna revival tarĩ wiki ĩno kuma ira then ndĩ Karatina nĩkuo headquarter yakwa nĩguo ati no gĩũka harĩa ũgĩthina na gati twĩ hau ũguo kana mũnene wĩ hau nĩguo na wega nĩ kana harĩ kandu kamwe ingĩre kwa matangatho ya twĩ nako tondũ andũ aya nĩ thiaga gwĩka compassion nĩ ya kĩrĩa every year nĩ thiaga gwa children's home Karatina koguo mwaka ũyũ wĩ Karatina mweri 19 nĩ children's home wĩrĩkũ ya Karatina Children's Home Karatina Children's Home hihi kana tauni Karatina tauni-inĩ okay ĩwĩkaine mũno tondũ ĩna ciana nyingĩ nĩ thiaga kũmarugĩra kũu tukamarugĩra mandathi rũcinĩ tuomaga breakfast lunch supper na cia kũroka rũciũ mũthenya ũngĩ good rĩu tũthiaga kuma thinacara tũgatake over ũtheru na andũ ciothe tuthiana na ciana citũ kũndũ kũu
magathaka boss kundu magathaka na cenci ingi cenci kaigua ni cire aciari yao kirihe uhoro mwega koguo riu mundu angihota kuhutio tuthiaga tukamahe irio cia mithemba yothe nyama macoda whatever riu andu acio ngai angĩmateithia matũjoinire no ngene muno nĩ tũrathimwo hamwe nao ona mũndũ ũngĩremwo hihi gũkĩjoinire no tũkĩnyitirĩre na thimũ twakĩkwarĩria ũhoro ũcio na kanyamũ kĩrĩa tũngĩhotithio rĩ ũngĩthikĩria mũtu wa ngano ũmwe nyama kilo 5 ati tũgĩthiĩ kũndũ kũu cikĩrathimwo ngai acikĩrĩa nawe ũrathimanĩrio hamwe nao good tũhe namba mũtungatĩri namba yakwa nĩyo no 0714 386 004 yani jokene 0714 386 004 good nĩ twakena mũno ngai wa mwaro mũrathima mũno akũrathime nawe mũno nawe ũtigĩrĩre maũndũ mothe nĩ magĩkorwo me sawa nĩguo he mũndũ ũroria wauga mũgathiĩ rĩ he mũndũ wanyandĩkĩra ũroria thimũ nĩ ciambia mweri 19 mwaka ũyũ 19 mweri ũyũ I think ĩgakorwo ĩrĩ Friday akondirahĩtie ĩgakorwo Friday okay thank you thank you mũno ũkĩgĩa na ihinda rĩega Bishop nĩguo have a good morning ni nawe tũgĩcemanie kiumia kĩu kĩngĩ nĩ ũhoro wa mama's boy na daddy's girl that's true asante gĩa na ihinda rĩega na tũgeithĩrie wacirika othe a kanitha nĩngũmagĩria mũno ngai akũrathime asante ntondũ wa wĩra mwega asante thank you sir thank you bless you good ũcio tuma nake etagwo Bishop Mwangi ngũciarĩ wake igua ndeto akora ikara gwa sister yaku akora ikara kwa brother yaku menya kidogo no kogi gitwarĩrĩra mũciĩ ũcio haro no korwo gite kĩhiko gĩa sister yaku no korwo gite kĩhiko kĩa brother yo yaku menyerera ndeto ĩ hau tiete nĩkĩ ndeto ĩ handũ hau chunga sana ndũgagĩte kĩhiko kĩene wĩcirĩtie no gũgĩikara ũraikara anyway rĩu rĩ kĩrĩa mũgwĩka nĩ atĩ tũkwamba tũikĩrie oro hanini thaa kenda rĩu ĩna ndagĩka 4 na gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro wona twarĩkia maũndũ megũkorwo me sawa nderehoka no ũrathiĩ ũkĩingĩraga harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo star 236 harĩa hane hachangamkia Krisi wathiĩ hau gachangamkia Krisi wega maũndũ maku magĩkorwo me maũndũ very nice wona wathiĩ hau ũhoro ũcio ũgagĩkorwo wĩ ũndũ mwega kĩrĩa ningĩ kũhoya nĩ ũthiĩ kũu cokia ciũria ciaku narua wona wacokia ciũria ciaku maũndũ magĩkorwo me sawa sawa ũgathiĩ harĩa ha star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ũngĩka ũguo rĩ ũgũgĩkorwo wĩ mũndũ wĩ mbere mũno na maũndũ megũgĩkorwo me sawa thaa kenda ndagĩka nĩ 5 good morning kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 414 hash kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 414 hash una win millions in seconds alafu ikikataa unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct.
Hausikii kuluzu ukicheza games za kasino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all low stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all low stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236 *2 hash. Wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwani na thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *277 hash. Jesũ nĩoĩ matenya maitũ, nĩarĩtũ tũgoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesũ rwani na thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *277 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga gwĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Kaera diweru gatagate thikĩrĩria ngorona kũhũmahũma kwayo ũndũire waku nĩ tha kwamũra handũ haha ndaithia tũrita rĩrĩ na ndikariganĩrwo ona ingĩkinya
kinya moico wendo kinyagaho na rĩrĩa hinyarĩte we nĩwe hinya wakwa ndigagetigithĩria gũkwĩrĩgagĩrĩra we ũtathũkathũkagwo mĩmera na mahina rĩmwe ngariũranaga inyoga kinya moico ngagũkaĩra nginya mĩmero yakwe kora ngomete kamwethia-inĩ onjetereire warie tiga kundekereria nditigĩtie hinyonge ona ingĩkinya moico wendo kinyagaho na rĩrĩa hinyarĩte we nĩwe hinya wakwa ndigagetigithĩria gũkwĩrĩgagĩrĩra we ũtathũkathũkagwo mĩmera na mahina mokoro kwĩmĩaka ihiga rĩa tenema nĩngwĩhocia harĩwe ndũngĩndunya nĩgetha wĩigĩre mũthithũ we mwene ũkaru wothe wĩgĩtonga gĩtongu ona ingĩkinya moico wendo kinyagaho na rĩrĩa hinyarĩte we nĩwe hinya wakwa ndigagetigithĩria gũkwĩrĩgagĩrĩra we ũtathũkathũkagwo mĩmera na mahina githĩ tiwe watũireo ingĩte ndayahana na nowe wacokire kũmĩhingũra rĩngĩ ndũngĩremwo nĩ kuoya kana gũtungumania ũgocagwo irĩma-inĩ na kũrĩa kwaraga ona ingĩkinya moico wendo kinyagaho na rĩrĩa hinyarĩte we nĩwe hinya wakwa ndigagetigithĩria gũkwĩrĩgagĩrĩra we ũtathũkathũkagwo mĩmera na mahina mũtambũrũko-inĩ wa ihoru na mathĩna na no niĩ wanatũma njagĩrĩrwo nĩ imera ruo-inĩ rũrũ rũhiũ ndũkareke nyume ũguo kĩnyũrũri-inĩ gĩkĩ ndĩrokĩrithia ona ingĩkinya moico wendo kinyagaho na rĩrĩa hinyarĩte we nĩwe hinya wakwa ndigagetigithĩria gũkwĩrĩgagĩrĩra we ũtathũkathũkagwo mĩmera na mahina ndakwĩrekereirio ta rũkenge harĩ nyina ngĩtiga gwĩtangatha ngĩkwĩhokera mothe ngĩgũtua igai rĩakwa kwĩ ng'aragu na bũthi gĩthiũrũrĩ-inĩ gĩkĩ nyonera kĩhumo ona ingĩkinya moico wendo kinyagaho na rĩrĩa hinyarĩte we nĩwe hinya wakwa ndigagetigithĩria gũkwĩrĩgagĩrĩra we ũtathũkathũkagwo mĩmera na mahina ona ingĩkinya moico wendo kinyagaho na rĩrĩa hinyarĩte we nĩwe hinya wakwa ndigagetigithĩria gũkwĩrĩgagĩrĩra we ũtathũkathũkagwo mĩmera na mahina. Oh yes, ucio tumwita mundu gwitwo Ng'ethe Steve rwimbo rwega vio rũu rwĩtagwo mũico. Ati ukago rĩrĩa ndakinya mũico rĩrĩa maũndũ manjikarĩra makangora me maingĩ ngaigua nĩ ndaremererwo rĩ. Rwimbo rũthaka mũno gũkũ nĩ kwa Inooro thakenda rĩu ĩna ndagĩka 16 nĩ ithaa rĩega rĩa kwarahũrana gũkũ nĩ kwa Inooro mũciĩ wa ũtugi na Otana. Thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, thengio nĩ gũcagũra Inooro na mũno
Thank you we urathie na mbere na gukorwo ukiingira kuria gwa Changamkia Chris kiria ona kirangenia muno ni ati we no urathie na mbere na gukorwo ugichangamkia Chris ndi tondu atiri ati undu uria munene no uria mwega ni ati uria urathie ugichangamkia ga Chris na ngwiraga atiriri gutire mathaa mega magukira na guchangamkia Chris tamaya. Imagine ukirite ukongerera points ciaku ugathie ugiciongagirira kahora nginyagia riu haria ati mundu gwitwo Nyox wakata akiuga ni kuingira haha nigetha kunengererie 100,000 we gukorwo wina points nyingi no urio wina points nyingi noguo mweke yaku nayo ya gwikorwo gikinengerwo mbia kiri mingi koguo ndugike uguo na niturikanire ni ugathie haria ha star 3 6 star 2 na hash star 236 star 2 hash sawa star 236 star 2 hash ugithia hau ni gukorwo wi mbere muno na maundu maku ni megwikorwo me maundu mega na nie kiria njui ni ati ungigitikira ri Ngai ni gukuonereria gacira sawa na ciuri iria uracokia ni ciuri huthu muno ciigie inoro koguo hatiri ati undu muritu ugukorwo gika na nie kiria ona ngwenda wike ni ukorwo ukinjariria kuria gwa 22989 twi live. Yes, koguo ngeikia ndumiriri yaku ni ndiameona hau sawa star 236 star 2 hash thie hau wana maundu uria megukorwo me very nice maundu megwikorwo me maundu mahoreru na indo Ngai ni egukunengereria. Imagine uthietaga kirithimathi gaka wina kanyamu muhuko undu ucio gukorwo wi undu mwega muno star 236 star 2 hash. Joy.
Todone choe dore ketianani Todone choe dore ketianani Fane choe diri ganire Fane choe deida finere aku Etekera igoro etarererie Todone choe dore ketianani Todone choe dore ketianani wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Yonete wako no moya maitho makwa marerete ngai kinya maithori makahwa kehingure twaranĩrie ngai hingũra baba tũcire ndũgamĩte mbere yaku ngĩthitaga thĩna wakwa igoti-inĩ Nyamaro erea nyamare tiorerea nede vitangema ruo maria mode gera ndego kode fafanene moine gerigalinga hingora nejagete iturishode yonete wako no maitho marerete ngai kinya maithori makwa ikihingure twaranĩrie ngai hingũra baba tũcire ũrauga ngai inyuothe mũtitikĩte mĩrigo na niĩ nĩngũmũhurũkia tondũ icoki rĩakwa kuigana uhature hahatete na nige ohya huruko nikiondoka moine gerigaringa hingũra nanie nĩtagete iturishothe yonete wako no moya maitho makwa marere maithori makahwa kehingũre twaranĩrie ngai hingũra baba tũcire nikiondoka njaranĩrie nawe ũndiũkĩrie mwĩhoko wakwa haleluya nĩ Jesũ mwene woigire ũrĩa wothe tũkahoya rĩtwa-inĩ rĩake rĩtheru kũna ũndũ ũcio nĩ ũkahinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩna wakwa kinya mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wakwa mĩnyororo twĩkanga fafaneni moine gerigari twaranĩrie mbũra nĩtagete iturishothe yonete wako no
Rwimbo rwega muno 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 riu ni rwa kairitu gegwitwo Shiro Ann rwimbo very nice ndi haha muromo-ini ndenda tucire mwathani hindi ni ikinyaga ukera Jehova uguo ugakinya ukamwira riu haha riu uria haikarite Jehova ndenda uhingure tu murango uyu twaranerie. Very nice. Rwimbo rwatukinyiria wega riu thaa ici ni thaa 9 na ndagika 29 ndenda kuigua kana warahukire kuria gwa 22989 reke ngiuge marahukite muno muno na dama wa kuma kuria karatwe mitambo-ini Felix Kiaria wa kuma Gakui Kandara arajire mitambo-ini wa Kamanu nderwo ona ke ndimwarahure ni mundu gwitwo Njuguna uria waretwe kuria Githumu ngukumanya gindamuone kuria Nyakembu wa Rufaga Santia mundu gwitwo Michael Njogu ndakuona Mugwa Biden ndakuona thank you renda ndimwarahurira Maina wa Maguru ndona Njoroge Mugatundwe Sawera Naivasha Martin Heri wa Kirengero arajira ni arahuka ndona nungi ndiratigirira aya ni andu ndirona Francis Ng'ang'a wa Kikuma Kahata kuria Ndudu mitambo-ini muno muno Rachel Jegaderwe mitambo-ini Gitawa Talboni wa wajira Ndetoyo ona hena mundu rajira show sijapata nambari ya mchungaji namba ya Bishop ni riri ni 0714 akodira hitia na mundu rauga ati ndananyita tagote kenyana kana igukuonera ndikana igukimiona okay mundu ajira tafadhali na handu ha mundu thoko kwenda gukihonoka sijapata mitambo imeharibika kidogo na sijapata namba ya Bishop. Haya 0714 38 60 04 14 38 60 04 riwe ogoshiria ni wagiteithika. Haya heo ngirajira John ni akena muno muno thank you very much. Peter waku Makaheti thank you very much asante sana. Riu icio rici iria ciekuria gwa 22989 reke twambe tuigue riu na aria makiarahukire. Hello sorry kurathia atia munene
Inoro. Karibu sana. Asante sana. Urenda kwarahura u? Ina gari kumara magawa na gofu. Kenya jati to wase wa marigiti ta tare buda mo gwa hu. Yawe kanya wati bwa joni githenya. Amo akara pende go ne okirete na puta githi na puta serere. Niguo. Wa bida ite gona kanya okirete. Jiroge waki huyo na jiroge mo watondo. Wa gida wa medicine. Dede ina zeuri wa gishipo. Ezakasi amani na jasia papa na mkuma mugo na mbero wa mrugaru. Kasa na jenu wake. Wa matogoro ndamenye maizo. Tabatari budi akigwe maizo na afaja mali mali. Ekirelia na muruto weta wa jenu wa githiga na msemo gijogo. Niguo. Wa ben wa githiga na egereje menge. Othe ntito wase wa marigita kirugero chai. Asante, thank you. Aya, thank you mona. Hello. Ni kwega vio we otari ate. Karibu sana. Aya. Amala. Sasa marigiti. Tawagaceri ndamuigua. Yamekaratu. Amatogoro. Amari wairine kaga. Afraji mari. Sia papa. Warugu wakawini. Iraga wake huyo. Wagiwabe. Takakia maigu. Wakamano. Sawa. Kaya mukulino. Mugo Biden, mukorogo John, Eden wa mukugi, asiri ni gaba. Thank you mona sorry. Thank you. Hello Inoro. Hello. Kwero atia? Sawa. Ne mwega vio. Mata mukakana majitaga wa Kevin. Karibu sana wa Kevin. Mtarajiwa. Kabatini board na mwana wa Kabatini. Tutige siasa. Tutige siasa kidogo. Twarahurane. Brenda kugeithia andũ othe akabata ikari na andũ othe arĩa tũrutaga wĩra nao maili 6. Okay. Ni asante sana. Ukigĩa na ihinda rĩega geithania kabati nawe taguo. Thank you sir. Hello. Aya. 0722200720 kajira kana warahukire 0722200720 tugithiaga ũguo tuthiĩte wega. Hello. Nĩ kwega nyinyi tago mugo wa bida ni witu na macharage ya kinyona karibu sana urenda twarahureo ndikuigua athuri atakwara aria marauge birungeta wa gaceri wajeni wa githika na mundu witagwo toga chainjo ni okite hau wagida wa ndegugio kana wa kamanu kabisa mundu ugituma ina wa maguru ri na mukurimu wa murungaru ri andu acio othe na mundu witagwo tito wa cai ri usa watwana na siko wa nyukire na mundu witagwo ndirango afahamu kana mwangi njogo ri andu acio othe tiwega makiarahuke kabisa. Thank you. na mwangi wa ndani na kadike kuri acire. Asante sana. Hello. Kwaro atia munene? Kwaro muno Joy. Karibu sana Githenya. Githenya kuma hiti bwana. Karibu sana. Ndio mugo wa bida ni hau na itho wa gacekwa ro magogo na yeye mege mulima totare. Noke thie kuria witagwo moro jarahure eni gethu. Noke thie taru bojarahure gitao. Noke thie hau na ikuru jarahure mukera wake hoto na wa furajo wa mare. Noke thie ndama wa karatu. Noke thie wa matunguru wa nyonjero. Noke thie mundu gwitwo twa injinia othe na agency ya papari. Thank you. Hope mugumo-ini asante magia na mahinda mega na kanyoro. Thank you muno. Hello. Johi. Yes, vipi? Sana. Karibu sana. Turaria nao. Ndio mundu totoro ri kuga tetagwo ya papa murungaro. Karibu ya papa. Yarahura gitagwa Mungai. Wa bida ni John Githenya wa furaji mari wa kamandume kirere. Ajedi wa githiga na bendi githu. Reurie engineer. Na wa mbere wa murungaro na mukera wake hoto na ndendani. Na wa nyoika makanika na gaga wa kamandu ngwe haria kirima ndimere atiri. Raisi guguke gutiri kware ri bicio ona echo hiuthie nawe. Thank you nawe ukige na ihinda riega. Thank you. Hello. Hello Inora. We mwega.
Nĩ kwega ĩ. Wera atia. Nĩ kwega wĩtagwo atĩa na ũrenda kwarahũra ũ? Wetagwo Mũiro wa Mĩgũrũ kuma mwaya Kĩrati Nice. Aha. Ndagĩrĩte biũ tũmĩgũrũ no ndĩraruga tũrungĩte biũ. Ndĩrahoya twa cai. Mũndũ gwĩtaga Kamano wa Kĩrero na kwa mũtĩte arahũra rĩu. Mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ wa Thiong'o. Mũndũ gwĩtwo Mũthia wa Mĩgũrũ wa Ngeci. Ruka Mwai. Aikari othe a Kĩratina. Ndemere magĩa na mũthenya mwega ona ataguo. Thank you. Onawe ũkĩgĩa na mũthenya mwega. Asante. Aya, rĩu rĩ tũkwamba tũikĩrie oro hanini na tũgĩikagĩria we nawe ũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Kũu nĩ kwa Changamkia Krisi, kũu thiĩ woe indo ciaku, kũu nĩ kwa mbia irĩ, kũu thiĩ kĩroko gĩkĩ kwĩna indo wehanyũka oro hau. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũkorwo ũgĩthiĩ hau ũcokie ciũria ciaku hũthũ harĩa ha star 236 star 2 hash. Mũndũ gwĩtwo Helen Mama Ignatius ajĩra ndĩmũthakĩre rũmwe rwa Wanakatoreki barĩa Maria makĩigua maiganĩra. Simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana. Simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwanga wangu Bwana. Simama na mimi, simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana. Simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana. Simama na mimi. Nitamwona lini anipigania, nimuonyeshe adui wanizungukavyo. Nina kiu cha Mungu wangu aliye hai, wokovu wangu Baba nisimamie. Simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana. Simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana. Simama na mimi, simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana. Simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana. Simama na mimi. Hemani mwa Mungu Mwenyezi, heri yeye angojee fadhili za Bwana na kutafuta uso wa Bwana siku zote. Simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana. Simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana. Simama na mimi, simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana. Simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana. Simama na mimi.
niishi nawe katika utukufu wako. Simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana. Simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, omena mambo wangu Bwana. Simama na mimi, simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana. Simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, omena mambo wangu Bwana. Simama na mimi. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Gutire kiungo kia Jehova na kimwanaria gikamucokerera tu. Ikaraga ciĩranĩro-inĩ, tira wĩtĩkio waku wega, wone akĩhingia marĩa erĩire arata ake. Nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Ire mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩ njũĩ akĩnjĩrĩra na nĩ njũĩ akĩhingia. Ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka, gĩthomaga kiugo kĩa Jehova ũkĩmenye wega ũrĩa Ngai wakwa kwĩrĩire. Mundu toe mundu wena thire wake angĩkĩmũrandũra atĩa. Thoma ũtaũkwo wega, ciĩranĩro ituĩkaga thirĩ, randũra Ngai thirĩ waku. Nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Ire mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩ njũĩ akĩnjĩrĩra na nĩ njũĩ akĩhingia. Ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Ũkĩmũririkanagia ũrĩa oigĩte kũringana na kiugo gĩake, na ngombo ĩrĩa yarokaga kũririkania mwathi wayo gathirĩkayo. We nderigithagia mũndũ ũrĩa oigĩte igũrũ rĩaku, korwo amenya ngoro yaku no ethererũke. Nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Ire mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩ njũĩ akĩnjĩrĩra na nĩ njũĩ akĩhingia. Ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Ngoro yakwa wĩhokage Ngai waku, mũtwe irahĩro rĩaku. Nawe kanua gakwa ndũkanariganĩrwo nĩ kũraha mawega make. Ana
ndakwerera na kahingia uma matuko-inĩ marĩa monini waku nginyagia gũkinyĩte nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa ngereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njoya kĩnjerera na nĩ njoya kĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa ngereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩ njoya kĩnjerera na nĩ njoya kĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Oh yes, rwĩmbo rwega mũno mũno ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Rwĩmbo rũu nĩ rwa Samir Ogo. Andũ aingĩ mũno matoĩ nĩ rwao. Andũ ũngĩgĩkĩrigwo nĩ rwĩmbo rwa Samir Ogo by the way. Thaa rĩu nĩ ithirire nĩ tondũ rĩu thaa 9:48 kũinĩkĩrĩria tũrainĩkĩrĩria tabarĩra ya racũria kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Na no nyende kũigua kana warahũkire reke tũigue twende. Good morning. Aitha Bethi. Kwerwo atĩa wa Kamano wĩ mwega? Ndĩ na thayũ na tũgagĩkena. Na niĩ ngakena mũno ngagũcokeria ngatho nyingĩ njĩraga Ngai niĩ hoyaga mahinda marĩa waingĩra studio ngahoya Ngai ngoiga thaa cia kũheaga cia gũgwĩkĩra mayũ mau atũrĩa kũhete na bamĩrĩ yaku yothe. Amen amen wa Kamano. Reke twarahũre patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara SSOGW na mũtumia wake ndĩmere wa Karure njĩrokĩte na noko rĩu nĩ akinyĩte agĩthomera gĩkũnjo akĩingĩrĩria hau arĩ tũthomera Jeff makĩingĩra na Nyoksi ona nokĩo mathagumagia ihinda rĩu na mũndũ wothe ũrathikĩrĩria Inoro nĩguo acio angĩ othe nĩ ndĩmaiguĩte kinya mũgoa bindani na itho agaceru au magogo na ũyũ wa Timboroa othe nĩ ndamaigua na nĩ ndakena nĩ mangeithia nao mamũkĩre ciakwa. Thank you Kamano. Rĩu wa engineer na mũndũ gwĩtwo Tito Acai wa Marigiti na Jaie Menge na Beni Githu othe marahũke na nĩ ndĩmendete mũno mũno na Njũgũ na wa Reco othe kinya mwarimũ Jagoni. Thank you Kamano. Thank you. Hello. Aya 0722200720 nĩ warahũkire we gĩkorwo nĩ warahũkĩte reke tũkũigua twatigia ndagĩka nini. Hello. Jambo. Nĩcio engineer. Karibu sana theuri wa engineer. Kĩndĩ marahũre mũgwabithani. Mũndũ gwĩtwo Njamba wa Makutano. Yes. Wa Kamano. Gĩtawara Magogo. Ndendani wa Mĩkũngĩ na Gĩthaka kĩa Manirĩ. Na mũndũ gwĩtwo Wanyeki makanika rĩ. Ndama wa Karatũ rĩ. Gĩthenya rĩ. Na mũndũ gwĩtwo Gathũkia wa Keki rĩ. Othe ndĩmere atĩrĩ na Njangwa wa Famco. Matigacenjie mĩtambo ĩyo. Thank you. Hau no hega na tũteire kiugo kĩa Ngai nĩgetha ũrĩa ũkũrehe. Thank you. Hi. Hello. Hi. 0722200720 tukirekereria ndatigia thimu ta igiri uguo. Hello. Kurathi atia? Watika ngo sasa tawakora sare kuoi. Karibu sare. Wakamano ne ndamuigua mudo tofa rugo wakambwa ngina monyere wa yale. Kawaida kasia mali na mudo to wa mene wa murungaru na rusho wa Kenya na rusho wa to anare na to ata wa mangisi na jire wa te huyore. Na mudo to bro wa to sao dire. Othe na mutikare mĩtambo ĩno no rĩtia ũthiĩ thĩinĩ rwendo rwa gacorio igatheri watũtirĩrĩra haraihu mũno mũno mũno. Thank you. Ũguo to ndagĩtarĩ Carol Nayo nake ageithĩke. Aya sawa asante sana. Thank you. Rĩu twatigaria ndagĩka cigana ngĩrora nĩ ndagĩka 9 ndigaru mũndũ gwĩtwo Karura wa Nyũtũ nĩ egwĩkorwo agĩkĩingĩra haha nĩgetha gũtwarithie hau hangĩ na maũndũ magĩkorwo me sawa. Mũndũ gwĩtwo Tito Acai arĩ kũrĩa Marigiti. Kũrathiĩ atĩa Tito? Kora mũno ĩ. Nĩ warahũka? Niĩ njarahũkire ĩ. Ehe.
to witindika mutule mama itu tiri undu ngirenda kwarahura u ni ndaigua sare wa ngorongo kuu yes ya papa mu ngara na gasari wa magogore nginya na muiro watu mirundi guke muiguite na mwangida na githenya hiro tire ye mege na jora wa kihuyo ri niguo othe nginya wa kamano wa kirere ndama karatu wajini wa githigana wa matungura ri nyonjo ri othe nginya wa furaje na thuri wa engineer magia na muthenya mwega thank you muthenya mwega na asante no nenda kienda thigo ku baba itu nene gikinyire aya ati ni uranjitira thigo ku akanda igwa atia kwenda ndirenda tigo itangatha mbere hau ndinaigua ni ukundariria baadaye ndinaigua handu hau biu nduraigua gikuyu hau gikuyu ni kirarema tugokiaria thank you munene thank you thank you asante haya hathiri undu ungi ucio etagwo Tito wa Cai na tukwamba riu tuikirio ro riu nawe kiria nie ngwenda wike ni ukorwo ukiingira kuria gwa star 236 star 2 hash Onkangira kuruma Israeli tene oroshini na waine maine ciao na kumarumithania na Ngai wao muthenya umwe gutukwa Daudi gukigwa igwikite ni ari gutukwa muigite mubiristi ucio murumani ni igwikite aya giukirire muthenya murwate tubandire roshini waine ndeona
Very nice. Rũni rwa mũndũ gwĩtwo wa Wiri rwĩmbo rwĩtagwo Mũfilisti. Rwĩmbo rwega mũno niĩ na rũu nĩruo ngũkorwo ngĩkiumĩra nĩ tondũ already ndona team Thereruka me kũndũ gũkũ nĩ marĩkĩtie gũkĩingĩra matũra nĩgetha makorwo magĩgũtwarithia hau hangĩ. Ngai ũkũhoera Ngai akorwo arĩ nawe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai atindanie nawe, akwende, akũhe kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara na akorwo agĩkũnengereria thayũ ũcio wa ngoro. Ngoro yaku ihũrwo nĩ thayũ, reke maũndũ marĩa mothe ũkwĩrirĩria Jehova amathũrime na akũhe kũringana na wendi wake. Hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩtũkonana rũciũ nĩ ũndũ wa Ngai. Ũkorwo wĩna mũthenya mwega na ũgĩtinde wega nake Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ona Ngai enda rũciũ nĩ kĩroko tene. Sawa sawa. Ũgũtigana rũrũ rwa Ben and J Wambui rwĩtagwo nĩ arĩũkaga. Igare Ngai tũrĩte wa mwena witũ, ũhoro wa ma nĩatĩ tũngĩanorwo nĩ hinya, kuona ngoro citũ ciana guoyohio nĩ maũndũ, maitho mamwĩrĩ marora mangĩona gũthira. Israeli yothe ona mayuiro nikiakuhĩrĩria gũkwa kĩmaririkania kĩrĩko Ngai erĩire maithe na tanahingia tene arĩũkaga kũmarora. Ndagatĩra Ngai nĩ ariũkaga, Ngai ũcio ugaga na ageka nĩ ariũkaga gũtorora Bendongo na J Wambui. Rũbũ rũthaka mũno makĩria rũgũtukinyire wega ciandĩte wega thaa 10. Very good morning to you mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Tũgĩthererũka rũcinĩ rũrũ rwega rũrũ Kristo wa Ngai atũnengereria, tũkorwo tũkĩrũgia ithaa tũgĩcokereria tũkona mathaa merĩ ma kwambararia Ngai na kũmũgoca na kũmũtũgĩria. Niĩ rĩtwa rĩakwa Ngĩetĩka wa Karura mwarĩ wa nyũtũ. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 414 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 414 hash. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani.
ciuthi no igukubire meciria thaka na wigirereki yuthi giki gitigathakwo ni mundu takinyitie miaka 18 nigitikirie na gikahitukio ni BCLB license number 0000297 wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto.
Thank you. Ngai wa uthingu wa Ibrahimu ribro thaka muno makiria ribro ga muno makiria ribro wa mahoya rio turatuhingira tafarira muthenya wa umuthi nindu wa uthingu waku nindu wa wega waku nindu wa tha ciaku nindu wa thakame ya muruguo thikiriria tu muthinjiri uritha na ututetere muthinjiri uritha no tuigwe rucini ruru rwega ruru wega witu tangihota gutwaririria ruru mawiko maitu matangihota gutwaririria no thakame ya muruguo no ihote gutwaririria thengi muno makiria. A very good morning. Riburu kito kava ni mudu gwito Maureen Wawero. Ratukinyiri wega sherite wega thai 10 dakika kenda. Karibu sana thini wa mathameri makugosha Ngai, mathameri makumabararia, mathameri makuigwa uria iguru riraiga na thini wa mathama ya meri no nguririkanie ati no kwaranire na ithu gutukira nenda citu cio kinyaniria gutukira kure muno wa Facebook ya Ino FM, YouTube ya kure muno wa Ino FM kuguothe no gutwariria na thini wa mathama ya meri no tugukunengereria mbeca mathaa meri magukorwo ati ngoro citu ni gukorwo ikuhiriirie Ngai. Ni rito riakwa Ngeteka Wakarura Wanyutu. Muthikiriria geithika rucini rwega ngehoka wi mwega kuma ria twirigaine nawe. Ni ndikoretwo ndina uru ndi murathime na ndiracokeria Ngai ngatho ni undu wa gukinjokia mucio ndi mugima na ngakena tondu ni ndiramenya ona muthikiriria wakwa haria hothe uri Ngai ni akuigite wega agakumenyerera na agakorwo ari wa gukuhe thayu na nginyagia agakorwo agikira gikeno ngoro-ini yaku na agekira gikeno kanwa-ini gaku. Ni tabarira ya gugithereruka muthi tariki 12 tariki 3 muthi tariki 3 mweri wa 12 mwaka wa 2025. Ni turenda kwariria Ngai rucini rwa umuthi tondu maitha maitu makwenda tu gucuthiriria owe mwene tondu hariwe ni hoturagira na tukona wagiriru, hariwe ni hoturagira na tukona aja ya maundu maitu na aja ya ciuria citu na mathina maitu. Turagira hari Ngai na ndarekaga tutuike akuhotwo kana aguthekererwo kana agugaconoka. Ritwa riake rirogocwo. Karibu sana nigetha twambararie ritwa riri, nigetha tuhoe ritwa riri, twinyerekie mbere yake tukihoyagira muthenya wa umuthi atuike wa guturangira, gutugitira na makiria nginyagia guturathimira muthenya uyu rucini ruru rwega rwa muthenya wa Wednesday. Na riu thaa 10 na dakika 10 ni kiroko kiega ngigoca ritwa ria mwathani ngiambararia ritwa riake na ngikena ni undu wa gukorwo ndi guku Ino FM December ino. Njitagwo Wanjiru wa Fausto na turathi na mbere na gwikuhoera mahinda mega ma December, mahinda mega ma thigoko ya December. Meri kafuiria mare theini gitefefa makobe uonene ikerutana makeihoro nikieha onete tameguthira ede tagateine kao muhoreria makobe aikare teo hau erore ria mewika makemukaira Yesu moro wa Daudi okera okera netugutonyerera muhoreria makobe arahoka uhorerie we warareria uho igawa dikira arahoka uhorerie uwasifuri seye naona kwa lenyande wako tuhoreria makobe iliara ukire akioria rutwake witekio wanyukereka igoro ine thayo
tige gutangika ige murekereria mutonyerere maine oi mureria makumbi uria wathikagirwo niguo na makumbi ona riu aria nguoyo nyoi mario ragerera yagireka ugoteke mukaire na kayo negukuhe kihuruko muhoreria makobe arahoka uhorerie we warareria huho igagwa bikira arahoka uhorerie uwaisiturigiseirie naona twahoto lenyanewe wahoto Nasiugo Jesu ire wenyo ethe na wito gukiroria twitagaga gathia kieha akarehe gikeno atongagia ngoro iria ithuthikite mundu muthenia muoyaga kiara-ine kia mathina akamwambararia arianire na nene muhoreria makobe arahoka uhorerie we warareria uho igagwa bikira arahoka uhorerie uwaisiturigiseirie naona twahoto lenyanewe wahoto muhoreria makobe arahoka uhorerie we warareria uho igagwa bikira arahoka uhorerie uwaisiturigiseirie naona twahoto lenyanewe wahoto. muhoreria wa makumbi arahuka rucini ruru rwega Ngai utuhorererie makumbi mothe ma miturire itu tondu we nduri hindi ukahotwo na we nitukwihokete rwimbo ruthaka muno makiria rwimbo rwega muno makiria rwa mundu gwitwa Ithaka wa Thungururu muhoreri wa makumbi rugutikinyire wega ciandite wega thaa 10 ikahitukia oro ndagika 13 gukwari kwa Inoro rucini tugitherruka na no turathi na mbere kwira Ngai witu uyu wareka tuone mweri wa 12 turehete kumagia Januari agaoka na ithwe tukaiga ni mwihoke kutitheru ni akoretwo hamwe na ithwe ni akoretwo muriithi mwega ni atucokeirie mahoya maitu ni atumite tukorwo twina mwihoko na kirigiriro ginyagia haha tukinyite kumagia mweri wa Januari ginyagia haha no tugire Ngai wi mwihokeku tugiritwo ria kerirwo gocwo tugiritwo ria kerirwo barara muno makiria na tukona itumi nyingi muno cia kumucokeria ngatho gwiraga ati kuona muthenya no gatuka undu ucio ni kirathimo kuona muthenya no kairiria undu ucio ukoragwo ari kirathimo kinene muno makiria na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi no turathi na mbere na kumurana ni thengio Ngai ni tondu wa wihokeku waku we turehete kumagia Januari kinyagia December ni tuigani wega oro gwata mwaka wa 2026 turahoya roho waku na guoko gwaku gututongorie tukinye mwaka ucio mwiru twina thayu no coke tuhe irathimo
ciaku iria itarĩ cia imwe thutha nĩ maithori ona kana kĩeha. Amen, amen, amen. Ona ciugo njega thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 41 ikũmi ciugo cingĩtwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tukerwo tutige gwĩtigĩra nĩ gũkorwo Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, tukerwo tutige kũmaka nĩ gũkorwo Ngai ũyũ ũrĩ hinya, Ngai ũyũ kĩhoti, Ngai ũyũ ũhotaga maũndũ mothe, wonaga mothe, ũiguaga mothe, arĩ na ithuĩ na nĩ atwendete na nĩ arĩtwongagĩrĩra hinya, nĩ arĩtũteithagia na makĩria nĩ arĩtuĩkaga wa gũtũnyitĩrĩra rĩrĩa twagwa, nĩ arĩtuĩkaga wa gũtũnyitĩrĩra rĩrĩa twarwara, nĩ arĩtuĩkaga wa gũtũnyitĩrĩra mũthikĩrĩria rĩrĩa twatuĩka agũkorwo tũkĩhobanĩrio nĩ maũndũ, agagĩtwĩra tutige gũtuĩka agwĩtigĩra, nĩ arĩtuĩkaga wa gũtũteithia. Koguo tukĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria, tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa marĩa mothe atwĩkĩire, nĩ ũndũ wa tha ciake na wega wake. Nĩ tũrahoya favor mũthenya ũyũ, nĩ tũrahoya favor mweri ũyũ, nĩ tũrahoya Ngai atũhe favor yake ya gwĩtĩkĩrĩka, favor ya kwendeka, favor biacara-inĩ, favor mawĩra-inĩ, favor nginyagia thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ona nginyagia kũrĩa tũgĩtungataga kanitha-inĩ. Tũrahoya favor yake, Ngai athiĩ na mbere na gũtũnyita na guoko gwake kũrĩo, na athiĩ na mbere na gũtũhitha na gũtuĩka wega. Na maya mothe tugacokia ngatho na tukauga ngumo na ugoci ciromũcokerera. Gũtwarĩria mũthikĩrĩria kũrĩa SMS ya 22989, thank you so much. Tondũ nĩtũrĩkĩtie gũkorwo tukiona nĩ ũrĩkĩtie kũingĩra na nĩ warahũkĩte wega na nĩ ũracokia ngatho nĩ gũkorwo atĩ nĩ ũranyitanĩra na ithuĩ. No tũthiĩte na mbere na kũrora kũrĩa WhatsApp number ya 0722200720. Tũma ndũmĩrĩri nguhĩ mwena ũcio geithia erĩ atatũ mendithĩria mũthenya wa kĩrathimo, na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma iyo ndũmĩrĩri wega ata wega. Ngai witũ arokũrathima na arogwĩka wega. Good morning Wanyuto, jarahũrĩra rĩtwo Njega gĩthĩnye wa Hilti na wa Gaceri wa Gaceri wa Almagogo. Haya gĩtawa Tarbo yaku ndinanyita wega. Easy Jumatano morning wakĩrĩrwo Wanyuto, etagwo Charles Wagas from Kigumo Murang'a. Good morning madam wakĩrĩrwo Wanyuto. Please arahũra patron Dr. James Mreithi wa Kang'ara HCOGW na ndiragwa famko maina wa magũrũ, etagwo wa Kamano wa Kirere. Good morning Wanyuto. Jitagwo gĩtawa Almagogo na Gaceri gake tũrĩ mĩtambo-inĩ. Asante sana. Icio nĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria cigĩrĩte kũrĩa mwena wa Kawaru. Justina 2020 ona wene ndakuona ũranjĩra ũrĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria nĩ warahũkire. Asante, God bless you so much. Miga Steve thengi mũno makĩria nawe nĩ gũkorwo warahũkĩte tene wega ta wega ũkanjĩra mĩtambo-inĩ. May the Lord bless you. Mũndũ gũtoka Bui wa Mwangi ona wene ndakuonete kũriganĩrwo nĩ mũndũ gũtwo Mary Mwaniki. A very good morning to you. Arĩa othe marahũkĩte ona arĩa megũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra kũrĩa mwena wa Facebook ya Inoro FM. God bless you so much. 22989, asante sana, ore very active. Kiroko kia ũmũthĩ mũtheki wake ya Jatamugo wa Bidan. Asante gĩta wa Tarbo nĩ twamũkĩra ngeithi ciaku, ona mũrata wako gwĩtwo Gĩtugĩ ũĩkũrĩa mwena wa Mathioya wa Biti wa Bisha. Geithĩka mũno mũno mũrata witũ Emma kuma kũrĩa mũciĩ wa Mũnyũthĩka. Maiko Njogu wa Kĩbere gwĩgeithania Kĩrũgũya, onawe mũikari wa kũrĩa Nyandarua County ũtongoretio nĩ Ndegwa ageithĩkai. Harĩa Master Juja turona nĩ mwarahũkĩte mũtongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Nyama, onawe GK Doga ndũgeithania kũrĩa kwa Nyuga Koe. Tũrehoka mũrĩega. Smart Joka Mwaturi Molo, onawe Ben wa kũrĩa mũciĩ wa Eldoret nĩ ngatho. Thank you Alex Oirasho wa Gĩtengera warahũkĩte wega ta wega na Kanyi Dancer ũgagĩtwĩra tutinde wega mũthenya wa kĩrathimo. Esther Karaja geithĩka kũrĩa kwa Nyuga Kairũ kũhana atĩa? Maũndũ nĩ mega. Asante sana John, nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku, Ngai agwĩke wega. Ona mũrata witũ Mũirũ wa Magũrũ wĩkũrĩa Mwea Kĩratina, uwe na siku njema pia. Thengi Njoroge Mũgatũndũ geithania kwa Nyisawela na Ivasha. Mweri-inĩ wa Januari tũbanagĩrĩria tugatwarana wega wĩ mwĩhokeku, tugakinyania tithemba wĩ mwĩhokeku. Wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku. Wendwana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku, kugana ma ndona ũkĩtawe wĩ mwĩhokeku. Wĩhokeku
iti mwathani wanatirika unyonagia weto muiki na wakugegania nokajira gatirire niguo tutwarane wimwihokeku Ngai wimwihokeku wetwana mutu wa thi wimwihokeku tiritona ugitawe wimwihokeku wihokeku ta uyu ni ukegagia wimwihokeku Ngai wimwihokeku wetwana mutu wa thi wimwihokeku tiritona ugitawe wimwihokeku wihokeku ta uyu ni ukegagia mweri-ini wa Januari twabanagiriria tugatwarana wega wimwihokeku tugakinyania Dithemba wimwihokeku wihokeku ta uyu ni ukegagia wimwihokeku Ngai wimwihokeku wetwana mutu wa thi wimwihokeku tiritona ugitawe wimwihokeku wihokeku ta uyu ni ukegagia wimwihokeku Ngai wimwihokeku wetwana mutu wa thi wimwihokeku tiritona ugitawe wimwihokeku Asante sana wihoke kutoyo Ngai ni tugegagia titheru wi mwihokeku kumagia Januari tukiambanireria orogwata thaici wi mwihokeku Ngai thengio ni tondu wa wihokeku waku thengio ni tondu wa wega waku thengio ni tondu wa gutwarana na ithui mieri 11 ogoretwo wi hamwe na ithui Ngai witu tukaiga amukira ngumo gatho riri gitio kugocwo guothe ni gwaku baba witu we okoretwo wi hamwe na ithui we otumite tutikana kuwe ngoro we oturwireire ikero itiganite we okoretwo gitumiriria we okoretwo gitwira we hamwe na ithui we tunete gitwikira maundu ma magegania we mwihokeku Ngai mwaka wa 2025 okoretwo we mwaka muhuthu no wihokeku waku Ngai ni tuwonete mwaka wa 2025 ni kwina andu maraiguaga ta megukua ngoro no wihokeku waku okoretwo we hamwe na ithui mwaka wa 2025 kwina andu mateire mawira angimagite family ciao angimarate aendwa ao no maundu macio mothe matigirite wihokeku waku tuwone rito ria kuri kigocwo rito ria kuri kiambarare muno makiria thengio Ngai ni ndu wa guturehe mieri ino yothe thengio Ngai ni ndu wa wihokeku waku we Ngai ura turenda we Ngai ura tugucagura we Ngai ura tuguturira midi orogwata midi maitha marenda tuthagathaga ngoro citu tukwa tugithimbereni ya Ngai na mahoya no wega nguririkanie changamkia Krisi hamwe na ithui mabura maya ma Christmas guku mambiririe tene ne tene na urabatara gwika ata nigetha ukorwo kingira thini wa kitaitano giki ni huthu muno makirie kiro urabatara na thimu yaku uhure star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ucokie ciuria nigetha ukorwo kingira thini wa draw ya kwihotanira mbeca draw ya kuhotanira mbeca na hotani ngurani mathite na mbere na kuhotana mahinda kwa mahinda ona ira turai na muhotani muthenyo wao muthenya jonjo kwa na muhotani urabatara kuhura star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash na ngurikane cithino igukuire meshiria na gikorwo kinyitie miaka 14 na mwana witu ndukagerie ni andu othe makinyitie miaka 14 na guthina igoro star 236 star 2 hash muthikiriria turauga ni muisha wa mwaka ni kuhinga mwaka ni ukoretwo na ithui ni utwaranite na ithui mwaka wothe ukoretwo ri ugitucagura no gakorwo kihingurira radio yaku Inoro tugukiaga gukorwo tugigucokeria guoko niki turagucokeria guoko na gukuririkania kure gwa changamkia Krisi besha shirikwo thiini wa tabarira citu ciothe kuma rucini nginyagia mathaa ma hwaini uria tugubatara no gukorwo kiingira o thimu-ini yaku wihotanire ciringi 10,000 wihotanire ciringi 20,000 50
ngiri igana Jeff nĩ makũingĩra na nĩ magũka na ciringi ngiri igana rĩmwe iria ũngĩhota gũkorwo kĩinũka nacio mbere ya thaa 4 cia rũcinĩ. Koguo gĩthaa gĩkĩ tũgakũnengereria ciringi ngiri 10. Ũrĩa tũgwĩka no gũcokia ciũria icio warĩkia gũkorwo kĩhihinya *236*2#. Ndũgakĩriganĩrwo ũrĩa wacokia ciũria nyingĩ noguo points ciaku irathiĩ na mbere na gũkĩongerereka. Na twĩragwo tukerathagĩra na tukaugaga tũrĩ ahotani, kĩrĩa werathĩra, kĩrĩa wauga, kĩrĩa watua, Ngai nĩ atũmaga kĩhinge, na watua wĩna wĩtĩkio nĩ kĩhingaga, watua wĩtĩkĩtie nĩ gĩkinyanagĩra, tondũ twamũhoya tugĩre nĩ atũiguaga na twatuĩka a kũhingagia mĩhĩtwa itũ, kĩrĩa twamwĩrĩra na ithuĩ tũgetĩkĩra gũkorwo tũkĩhingia. Ngai witũ hĩndĩ ciothe nĩ arĩtuĩkaga wa gũtwarana na ithuĩ na makĩria kũhingia macio tũrerirĩria na kũhingia macio tũrahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Nĩ thaa 11 rĩu ĩtigarĩtie o ndagĩka 29 geithĩka kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ndagĩka ĩno nĩ mathaa mega mũno makĩria ma gũkorwo tũgĩthagathaga, gũkorwo tũgĩthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya, tũmwĩre tũtongorie mũthenya wa ũmũthĩ akorwo hamwe na ithuĩ, kuona nĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, etĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ, etĩkĩre tu gũtũtongoria, gũtũrathima, gũtũhe gwĩtĩkĩrĩka, gũtũhe mũcamo. Maũndũ macio mothe kwĩ maũndũ matagũragwo nduka-inĩ, na nĩmo macio twenda kũhoya mbere-inĩ ya Ngai ndagĩka-inĩ ĩno. Na kwa ihinda rĩrĩ nyambe ngũmenyithie mathaa gũkũ kĩmenyithio ciendete wega thaa 10 na ndagĩka 31. Inoro FM uramukira umemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana. Amen. Muthamaki wa thamaki, Ngai mwega, Ngai mũigua-tha, Ngai mũtugi, we ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ kumagia kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku Baba. Ithuĩ witũ nĩ ũtũtongoretie na nĩ ũkoretwo wĩ Ngai mwega kumagia hĩndĩ ĩrĩa Januari Mwathani, mwambĩrĩria wa mwaka ũyũ, ũtũrehete mĩeri 11 mũthamaki mwega. Mwaka ũyũ Jehova Ngai amwe itũ no tuge nĩ ũrarĩ mũritũ, no wĩhokeku waku Ngai nĩ ũrũgamĩte Mwathani. Ũthingu waku nĩ tuonete mĩtũrĩre-inĩ itũ, na nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twoka kuga nĩ wega Jehova Ngai tondũ nĩ ũtuĩkĩte wega, nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũgũtuĩka wega orogwata mweri ũyũ mũthamaki mwega, nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene mũthamaki mwega, nĩ tondũ Mwathani harĩwe twanahonerio ngoro citũ, harĩwe twanaigĩra mĩrigo itũ thĩ mũthamaki mwega. Twanoka Mwathani kũrĩ we tũtihangĩtio tũkiura itha wa kĩgongona gĩtheru, ũkĩhonia nguraro citũ mũthamaki mwega. Twanoka kũrĩ we Mwathani twĩ thĩ, itha wa kĩgongona gĩtheru ũkĩoya maroho maitũ. Twanoka kũrĩ we itha wa kĩgongona gĩtheru, tũtarĩ na hinya wa gũthĩ na mbere Baba, twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai, tũkĩamũkĩra hinya wa gũthĩ na mbere. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Ngai nĩ tuoka rũcinĩ rũrũ rwega, nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ tuoka mũthamaki mwega gũkwĩra ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkwĩhokera Baba. Kumagia Mwathani ndagĩka-inĩ ĩno Jehova Ngai, o nginya harĩa harĩtukĩra mũthenya ũyũ Mwathani, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Tũrathime Jehova Ngai, tuĩke maũndũ ma magegania na maũtugi itha wa kĩgongona gĩtheru. Kiugo gĩaku kiugĩte Mwathani, kĩrathimo gĩaku gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha ona kana maithori. Ngai mwega, ndũgagĩtĩkĩre kĩeha kana maithori thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ndũgagĩtĩkĩre Jehova Ngai athugundia maũndũ moru Mwathani, maũndũ mao moru Mwathani makinyanĩre. Ĩtĩkĩra itha wa kĩgongona gĩtheru gũtũhitha ona gũtũrĩithia kũrĩa kwagĩrĩire Baba witũ. Na wona weka ũguo ngumo ngatho na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Twahoera bũrũri witũ wa Kenya Jehova Ngai, ririkana bũrũri witũ ũrogwatagia Mwathani atongoria arĩa othe macitongoragia mũthamaki mwega, kumagia president nginya ũrĩa mũnini mũno makĩria, othe maririkane no meke wega. Twahoera ceceni ya Inoro FM mũthamaki mwega, ona kuo gũkũ Jehova Ngai, turĩria irathimo ciaku Jehova Ngai, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, thiĩ na mbere na gũtũhe favor na gwĩtĩkĩrĩka mũthamaki mwega. Ĩtĩkĩra Mwathani mwega arĩa othe marĩtuonaga na gũtũigua Jehova Ngai, makamenya wĩ hamwe na ithuĩ Baba witũ. Na wona weka ũguo no tũgũtĩĩa rĩtwa rĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria witũ wa Inoro mũthamaki mwega. Oro ũyũ Mwathani ũrokeirie mĩhũmũ yaku rũcinĩ rũrũ rwega, oro ũyũ wekĩrire ngoro yake Mwathani wendo thĩinĩ witũ itha wa kĩgongona gĩtheru. Nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria witũ Baba, nĩ
nitwagutia nitoni ukumurathima Ngai nitwagutia nitoni ukumuririkana ithe wa kigongona githeru ithe witu iguru rikiririkana andu aria mekurathimwo Mwathani ririkana muthikiriria witu ithe wa kigongona githeru mwambarari ithe wa kigongona githeru muhemeririe mangoro yake ithe wa kigongona githeru na wona weka uguo ngumo ngathori na gitio ciothe ni ciaku ni kuri maratuthikiriria muthenya wa umuthi moritwo ni hinya baba itikira kumahe hinya Mwathani mwega ni kuri maratuthikiriria muthenya wa umuthi matari na mawira matiwe gwa kuroka ni kubaba witu ithe wa kigongona githeru maririkane Ngai ona no kuri maratuthikiriria matari na gia kuria na gia kunywa angi matari na rent ithe wa kigongona githeru angi matari na thayo muthamaki mwega angi matari na gikeno baba witu angi family ciao Mwathani ni ciukaniriire andu aya othe Mwathani twamarehe na kuri we nduri wanyihanyihirwo ni hinya ona kana uhoti baba we nduri wanyihanyihirwo ithe wa kigongona githeru gitikire kumacuthiriria o mundu baba aria Mwathani wathiire maundu ni makoragwo mari mega baba kuri guothe meci yageraga ri Mwathani etigaga eka wega baba gitikire kugera thiini wa miturire itu Jehova Ngai na wike maundu mamagegania no twike wega Mwathani ni urogwata muthikiriria wakwa baba na wona weka uguo ngumo ngatho rina gitio ciothe ni ciaku nitwagutia rucini ruru rwega nitwakombararia rucini ruru rwega we niwe hinya witu Ngai we niwe uteithio witu baba iguru ringikira Mwathani ithuĩ nĩ gũthira tũngĩthira baba iguru ringiaga gũtwĩtĩka Mwathani tũtiũĩ kũrĩa tũngĩruta ũteithio witũ baba we niwe wanatũteithia Ngai we niwe wagaga kũrora wagarari witũ wa mehia ithuĩ tũriehia Ngai ithuĩ twĩhagie tũkĩmenyaga ona tũtekũmenya mũthamaki mwega ithuĩ ithe wa kĩgongona gĩtheru ũthingu witũ ndũngĩtwarĩrĩria harĩ we mũthamaki mwega tondũ Jehova Ngai mahinda marĩa maingĩ nĩ marĩa twanaima nja-inĩ ya wega waku baba no rĩrĩ ithe wa kĩgongona gĩtheru tũkũririkanagia thakame ya mũrũguo rũcinĩ yawe waririkana thakame ya mũrũguo baba ũgateanĩria wagarari witũ wa mehia baba rĩu gĩtĩkĩre gũtuĩka wega tu ũguo tũhana mũthamaki mwega gĩtĩkĩre gũtũrathima ũguo tũhana mũthamaki mwega na wona weka ũguo yawe no tũgũtĩa rĩtwa rĩaku thengiũ nĩ tondũ nĩ gũtũcokeria mahoya maitũ ona marĩa tũtanahoya yawe no gũtũcokeria thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo ndahona ndacokia ngatho amen and amen and amen nĩ njũĩ Ngai nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na kũrĩ mũndũ wothe wĩna ũndũ mũritũ araigua ũkĩmũtindĩka ngoro nĩngwenda ngũririkanie nĩ kũrĩ hinya ũtoragwo nĩ hinya kũrĩ mũndũ wothe ũraigua kinyĩte mbezo warĩ araigua kinyĩte mũico ũraigua maũndũ maku matirathi wega nĩ ũikarĩte ihinda iraya mũno karia-inĩ kau na ndumaga karia-inĩ kau ka mathirĩ wakarua niĩ nĩ njihĩrĩtwo nĩ mathirĩ mũno makĩria nĩ wĩikarĩte karia-inĩ kau gakũrwara mĩaka mĩingĩ mũno makĩria o wetereire ũhonio waku mwana witũ nĩ wĩikarĩte hau kahinda karanyararĩtwo nĩ ngwenda ngũririkanie ona mũraika angĩũka njuge na mũndũ ũngĩ ũtonye mbere yaku nĩ kũrĩ na hinya ũngĩ ũngĩũka ũkwĩra oya gĩbarĩ gĩaku wĩtware ũndũ ũcio ti mũritũ harĩ Ngai ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno makĩria take it to God rũcinĩ rũrũ rwega ringĩrĩria ngoro yaku gũtwarĩra Ngai ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yashua Ithomaga maandĩko kagegio nĩ Jehova ndona maũndũ ekaga o kuma kĩambĩrĩria gatĩo nene wake kũrĩ maũndũ mothe marĩa menenehagia gũkĩra ũmenyo wake ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ ũnahe Ngai witũ kania ngoro kũinama ũrekererie Ngai
Asante. Udushi ni muhuthu muno makiria. Udushi uratanga ngoro yaku ni muhuthu muno makiria. Urekererie Jehova. Urekererie Ngai witu. Asante sana. Udushi ni muhuthu muno makiria he Ngai witu. Ndiwe niki kiragutanga ngoro, ndiwe niki kinametie ngoro yaku, ndiwe niki kiratuma waikara ukaigwa kuhawuka, no ndi ha gukuririkania ati udushi ni muhuthu muno makiria. Ithuĩ nĩ tũrĩ Ngai witu matu-inĩ, ithuĩ nĩ tũrĩ kũrĩa tũtwaraga maũndũ maitũ na makarorwo wega, ithuĩ nĩ tũrĩ kũndũ twĩtanaga na tũgetũkwo. Ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno makiria. Ũtwarĩre Ngai witu na mahoya, ĩra Ngai witu rũgama, ĩra Ngai nĩ ndoka, nĩ tondũ nĩ ngiĩtwo nĩ 1 2 3, nĩ ndoka tondũ maũndũ maya nĩ mangĩtĩire hinya, nĩ ndoka nĩ njikarĩte haha kwa ihinda iraya mũno makiria. Nake Ngai witu rĩ nĩ ekũigua na nĩ egũcokeria. Bwana witu Undo usio ni muhudhu muno makiria. Hapana, ni rahisi sana mbele za Mwenyezi Mungu. Ribure muno makiria. Esther Konkara. Rugutukijine wega shedete wega dhai 10 dakika 40 Gutoreria ni kure mwana wa Facebook ya Inoro FM. Gutoreria ni kure mwana wa 22989 wana watu aridia mwana osio tokoro tokio na domiriri yaku. Good morning wakarurani dirago wa Famco Sagana. Arahora Patron James Murithi wa Kangara na Maina wa Maguru Mweki tuwe hamwe thereruka. Arahora wa Kangara OGW na Lucy watu wana Mama Ken kure mwana wa Baricho. Arahora Bishop Mwangi wa Banana na wa Kangara HAC etawa Kanyede Dancer. Arahora Buru Matigari na Dr. Paul Kivijo na Wakangara ni mudu gutoma ikojogu wa Kivirigwe gutia Mwalimu Jagon na Wakangara OGW etagoto ni wa tuk geithia Dr. Wakangara na Kamau wa Kangethe etago Mirimiri ekure mwana wa Kirinyaga Tarafina Kinyajui ukajirede mitabu-ini sana ni ngatho muno makiria. Tugithi na mbere na gugithererũka ikereka turi ya mbere we waigira mitambo-ini ni Inoro FM muciĩ wa Changamkia Krisi kuria turathi na mbere na gugikwendithiria December ya kirathimo, December njega ya gikeno, gakenge gagikinya guciarwo ngoro citu tukorwo tuhariirie, gakenge gagikinya gugiciarwo tukorwo atwihariirie muthikiriria nigetha maundu mothe magikorwo mari mega. He rugano ryagiririkanaga arwa uria Ngai Jesu akiringire kiama kuria uhikine wa kuria Galili. Ona muthenya wa umuthi muthikiriria no wikore uri maundu-ini na no wikore urina situation urarigwo kana guconoka kana guthekererwo tondu andu ani marigitwo riu tugwika ati ageni ni waya riu guguikara ati uhiki niguo uyu uhiki ona niguo andu maronete gukorwo ri uhiki munene riu turoneka ta tugugiconoka no Jesu ni okire nake agitwika wa kumehereria giconoko giki. Ona ai muthenya wa umuthi tokorwo uria kana guconoka uria kana guthekererwo ririkana Jesu uyu waringire kiama, uyu waririkanire andu aya akimeka wega, akimarathima, akimaringira kiama na magitwika aguthie na mbere no hiki wao o wega. Ona maundu maku no maguthie na mbere o wega, ona maundu maku no makurugama tondu uri na Jesu. Riria wekora situation-ini utengeragira o, riria wekora thina-ini muthikiriria, riria wakora wi mutukanire ni maundu, riria waga solution ya maundu maku ri kana riria mathina moka uhanyukagira o na waragiria o kiroko kiega tukaririkanio kiama giki Ngai aringire kana
kemagike Jesu arigire uhikine wa kana muthenya wa umuthi. Jesu nowe we muoyo, nowe watu arahura, nowe watu he mihomo, na nowe watu ira darikanitie na ithwe agatutua matigari make. Ngai witu arokuririkana na Ngai witu arogwika wega ugithie na mbere na kumukaira na ugithie na mbere na kumuturira. Murata wakwa gwitwo JM Menge, thank you so much. Wikora mushi wa mlima totally kweru ati ya kukwanyu. Kariki mushifi wa gathambi kore kore inyaga ona enu warahokite. Mwarimu wetagwo Teacher Jim Gatimo, thank you so much. Geithania kora mwena wa Mwea. Ani urake dithiria harutani othe a Mwea mahinda mega na wakimahoera December ya kirathimo. Itageithika mo Kristi original wa Subukia, uwe na siku njema. Kageithia muthikiriria wothe nginyagia orija wa bururi na ugakimuhoera agikorwo na muthenya mwega. Nawe murata wakwa ugwitwo Mama Karo wa Juja Arcade. Thiku icio raita Mama Kashe, asante sana. Maundu ni mega na murata wakwa ugwitwo Kifisho geithika muno kwa kuona mwena wa Mobo-ini gutikire na oru. Thegi muno Rachel Jenga na Samuel Maina mugitutumira register itogoretwe ni machinery na Kimotho Lefty, Marcelina Jeroge, Olivia Kefas, githiwako ine kama Sherena Joyce Kim, Odemo na Pius Joro wa Gituru na Darlene K. Twathie kure Ungwaru, Dagitari Catherine Wajigo na Dugitide wega na Roja Wanyama. Siku njema. Digetoria gai itare nawe nemenye tade na indo ciothe mwathani itare nawe gai noto itagerera mwathani wakwa ni Digetoria itare nawe
Asanti Esther Muthoni nyitagirira nie digitoria hatari gata tutingitoria tutari na ngai apana thino ni ri mogwati maingi muno makiria thino ni iri maundu maingi muno mathugundagwo maria tuwi na maria tutowi tiga mwathani twakoretwo wa mwana witu na tunyitirire tutingihota gutoria na nikiro rucine rwa muthenya wa umuthi ngai tu kana ihoya rimwe tu tunyitagirire ni gito wakariro wanyu tu. Nani rucini rwega geto wa Njiro wa Fausto, thank you. Hindi ciothe tukwira ngwataniro yaku ikoragwo iri gikeno gitu no githi na mbere na gukiririkana tukiri na changamkia Christina Inoro FM iri promotion tukoretwo nayo ya gutigirira ati ni twagucokeria guoko ni twakuhe kindu gia gukungwira thiguku ni twakuongerera kindu gia gukenerera thiguku ya Dithemba tugikuhoyagira holidays njega we ukumagara ni tukwenda gukuongerera kindu we ukugura thiguku ukuhariria thiguku reke tukuongerere kindu twina ciringi 10,000 Jeff Nanyo kafime na ciringi 100 hihi ni uigirite gwa changamkia Krisi na Inoro rucini rwa umuthi mbere ya thinacara cia rucini ri ndugu ikorwo ari muhotani witu ndugu ikorwo na besha thiini wa thimu yaku tondu ni urikitie gukorwo kihinya kura gwa *236*2# no gacokia kiuria no uria gucokia ciuria nyingi uria gucokia ciuria nyingi ra kwagirire nogo points ciaku igukorwo ikiongerereka no uria wongerera points ciongerereka mieke yaku ihotanira nayo igagikorwo iri ya kuongerereka. Oh yes, and *236*2# urahura *236*2# reke nyone ni andu igana mekura makigira thina ria keri tuko tugethana na muhotani umuthi tukwaria horo wa ngai thini wa thavuri 46 muhari wa mbere thavuri 46 muhari wa mbere mandiko mariga atiriri ngai we niwe mutugitiri no we hinya witu akoragwe ehariirie hingo ciothe gututeithia hindi ria turi na mathina ngai niwe mutugitiri na nowe hinya witu thikireria ngai nowe mutugitiri na nowe hinya witu akoragwe ehariirie hingo ciothe gututeithia hindi ria turi mathina-ini ritwa riake rirogocwo rucini ruru rwega hinya waku no ni kwina andu mehokaga hinya wa icoka ni kwina andu mehokaga hinya wa kumenyana na nene ni kwina andu mehokaga hinya wa mbeca ciao ni kwina andu mehokaga hinya wa ritwa riao hinya waku no rucini ruru rwega thavuri mondiki wa thavuri raiga atiriri ngai niwe mutugitiri no nowe hinya witu akoragwe haririe hingo ciothe gututeithia riria twi mathina-ini rucini rwa muthenya wa umuthi ndiwe wi thina-ini uriku ni kuri mundu wi thina-ini wa macira thina-ini wa mathiri thina-ini wa mirimo thina-ini wa gukirirwo thina-ini o ucio ri I want to remind you ati ngai akoragwe hariirie hingo ciothe nie ne ngoragwo ndi hariirie rimwe na rimwe mundu wa thini akoragwe hariirie rimwe na rimwe no kana ngai witu akoragwe hariirie hingo ciothe gututeithia riria twi mathina-ini ithuĩ nĩ ithuĩ tũtamukayagira ithuĩ nĩ ithuĩ tũtamwĩraga turute mathina-ini macio tũrĩ thĩinĩ wamo no kiugo kĩa ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ akoragwo ehariirie hingo ciothe na koguo rĩrĩa waingĩra thĩna-inĩ arĩ thĩna wa gwĩtwarĩrĩra kana thĩna wa gwĩkora tondu rĩmwe nĩ twĩtwaragĩrĩra thĩna-inĩ nĩ ngwenda ũririkane ciugo ici na nĩ ngwenda ciugo ici cikare ngoro-inĩ yaku atĩ rĩrĩa othe ũgekora thĩna-inĩ ũkaririkana ngai akoragwo ehariirie hingo ciothe ritwa riake rigocwo ritwa riake riambarario muno makiria ati ngai we niwe mutugitiri na nowe hinya witu akoragwe hariirie hingo ciothe gututeithia riria turi mathina-ini no thi gwetha uteithio hari mundu na kwire ungirokite ira kaundu kau uranjira ndakonda tumira mundu ciringi 50,000 kaba ungianjira ithaa rimwe rihituku tondu mundu nĩ aremagwo nĩ kwĩharĩria mahinda marĩ mothe no kana ngai witu akoragwo ehariirie hingo ciothe gututeithia hindi ĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ rĩrĩa watonya thĩna-inĩ mwana witũ rĩ ukoragwo wĩharĩirie gwĩtaũ wakiri wako nĩ agũkorwo akĩkwarĩria kũrĩ andũ makoragwo
maingĩra thĩna-inĩ meciragia ũhoro wa wakiri wao na no wega nĩ hega. Kũrĩ andũ maingĩra thĩna-inĩ meciragia ũhoro wa mũthuri, my husband. Ona kũrĩ atumia makwĩraga mũthuri wakwa nĩ akũnjĩkĩra kaũndũ kau, mũthuri wakwa nĩ akũnduta thĩna-inĩ. No kiugo kĩngĩ kĩrauga akoragwo eharĩirie hingo ciothe gũtũteithia hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ mathĩna-inĩ. Tondũ ũcio rĩ, tũtingĩtigĩra ona thĩ ĩngĩthingitha kona irema igũrũ iria-inĩ, ithuĩ tũtingĩtigĩra nĩ kũmenya Ngai witũ nũ. Na nĩkĩo mwandĩki wa Danieli augire arĩa moyaine na Ngai wao nĩ marĩkaga maũndũ manene na mocamba. Nĩ kũrĩ andũ marigagwo hinya witũ umĩte kũ, nĩ kũrĩ andũ marigagwo nĩkĩ mũndũ ũyũ nĩkĩ gĩtũmaga arie na ũcamba ũguo. Kae ũyũ tũwĩ Ngai mũnene wa mũmbi wa thĩ na igũrũ. Kiugo gĩkĩ kĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio rĩ tũtingĩtigĩra ona thĩ ĩngĩthingitha kana iria rĩgwe kana irema igwe iria-inĩ. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũciandĩte wega thaa 11. I just want to remind you, nĩ tũrĩ Ngai ũkoragwo arĩ ready gũtũteithia mahinda marĩ mothe, mathaa marĩ mothe. Kĩũria gĩakwa no kĩmwe, ũteithio waku rĩ umaga kũ? Nĩ thaa 11 ĩkahĩtũkia ndagĩka 1. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 414 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 414 hash. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash. Wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mumĩũrĩre, no nginya andũ matige kũgũtaga. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400,000 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo.
hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana magũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũria tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma thirikari mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto.
Asante sana nyamukiria gaida kaya na tondu we nowe wa uthingu wakwa we nowe ungijigua we nowe ungijika maundu mamagegania. Asante ribura mundu gwitwo Yuni wa Mwangi nyamukiria ro tukinyire wega cendete wega thaa 11 na dakika 11 muthaa mega muno makiria ma ukorwo tukiamukira thimu yaku nigetha twire wiko uratuthikiriria imwe kwa imwe we mwena uriku. God is always ready for you. Jaba wa makutano uguo niguo kuri wega ta wega. Kwa hinda riri namba yako ya thimu ni 0722000720 tukwa tukirania nawe kuhitukira thimu citu muthenya wa umuthi utwire we mwena uriku no wega twikurikanete kuria gwa Changamkia Chris wona waingira kwina ciringi 10,000 urakorwo ukihotana 10,000 na kuri mundu tari uraingira na ni ndu muhuthu muno makiria uroya urahura star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash wihotanire Changamkia Chris thiini wa promotion iri kuku kwa Inoro FM na ciuthino igukwire meciria ugathaka na wigiririki no karikana ni mundu kinyite miaka 18 na guthi na iguru ithaa ria keri urahura star 236 star 2 hash. Muthikiriria witu na gututhikiriria, thank you so much. Nitwakuona mama Ken wako uri avarisho, thank you so much. Gukumanyagio nawe we kura El Bagon, asante. Ithania nyakiabe muno makiria Smart Joka mwatu rimolo ona ni uragitwedithiria muthenya wa kirathimo, asante sana. Ni kura kwa 22989 SMS yaku na gutukinyira wega ginyagia WhatsApp number ite ya 0722000720 taroni dona murata we haha aragikiuga we dakire na uruni arahukite wega ni arashokeria Ngai ngatho ni undu wa kumwarahura etagwo Ndirago wa famko wa kuria Sagana. Thank you muno Gamao wa Biroi ona ni warahukite ni ukugeithia your mom etagwo nyina wa Biroi mundu gwitwa Froaje mali wa kuria Kikope ugituthikiriria rushini rwa umuthi. Ngai arogwika wega thina mbere na kugeria tondu muturire twiragwo tukageria muturire twiragwo tuthie na mbere na kugeria tugerie na mageria no mamahota we kugeria gwaku niguo gugutwa muhotani kugeria gwaku gugutuma winuke na 10,000 kugeria gwaku muthikiriria gugutuma winuke na ciringi 100 tukiaria horo wigi Changamkia Chris thie na mbere na ndukariganirwo ciuthi no cigukuire meciria koguo ni wega hindi ciothe ukiingira kure gwa star 236 star 2 hash ugakorwo ukiingira wina wigiririki na warikia gukorwo ukiingira mwena ucio ni ukwamukira thimo na ni ukuona bia thimo-ini yaku ugitwo muhotani. Reke twethe mbeca cia thiguku o riu o tene ini tukirora yego muthenya tariki 3 mweri wa 12 mwaka wa 2025. Thank you muno Reverend Chaplain John Jagi wa Faith Based Rehabilitation Center rogani uratuthikiriria ona ikimotho left Ngai arogwika wega tugakiririkanio Ngai na mifango miega mifango ya thayo iguru rigi o umwe witu koguo tutikagie na akumakana kuona ta turi aiki asha uguo niguo Jehova aratwira rushini rwa umuthi na mifango miega iguru riaku
na kiria giaku kiria akuigeire rimwe ni tunyitagia muno kiria Ngai ataugite ni gitu na gigaturiria no tungitikira Ngai o ithenya ria ithuĩ gukorwo tugicagura na gwetagirira Ngai hindi ciothe iturihota gukorwo tukiamukira kiria kiri gitu na gikahota gukorwo kiri gia gutura muoyo na gia gutura atene na tene amina. Ni thaa 11 riu ina ndagika 15 geithika. Good morning. A very good morning to you. Good morning, Inoro. Good morning, Wajiro. Kwega muno Ndirango murata witu. How are you? I'm fine. Ndake na gukuigua. Ndeithia wa Karura wona ni ngenete muno. Ndagithika muno mwana witu. Wajiro welcome back. Ni turakumisete muno. Thank you muno Ndirango. Me too. I had missed you. Ngamuhoera uhotani wa Ngai mweri ututigarĩtie tunine 2025 na ndemucokerie ngatho on behalf ya mashabiki nĩ mũtũtwarĩte wega mwaka ũyũ wothe tukarathimĩka na mũgatwambararia kiugo-inĩ kĩa Ngai mũrathimo mũno na Ngai athi na mbere na kũmũgitĩra njarahũre patwo ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara na Maina wa magũrũ na mũndũ gwĩtwo Kamano wake na Mũgo wa Bindani Mugiona kahinda hau Wajiro witũ rĩ rwĩmbo rũrũ rwa mũrũgamia wa makũmbĩro wa ithaka wa Thũngũrũ ngũkĩigua ngenete mũno tondũ Jehova nĩ atũgitĩrĩte tũtinahobanĩrio nĩ makũmbĩ ma 2025 nĩ ma na makoretwo me maingĩ no Ngai akarũgama mwena witũ nĩguo na tũgacoka tũgakinya December tũrĩ ahotani. Amen. Ngai amurathime na mwite wega na muge na wene fide dathime. Asante. Thank you. God bless you. 0722 200 niyo namba itu ya thimu rushini ruru rwega na nigatho muno makire ni worathi na mbere na gutwandikira ndumiriri nguhe. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Morning Inoro. Hello, jitagwo Fabian Mwangi. Kuma Nyahururu na itarĩte Ngorika. Ngenda kwarahũra mutumia wakwa kũrĩa Nyahururu wĩtagwo Bedi wa Ngui. Ciana ciakwa John Kĩhara mũirĩtu wĩtagwo Paula Muthoni Mĩrĩ wa Ngeci na tũguka twakwa twĩtagwo Fabian Mwangi na andũ othe a bamĩrĩ itũ me kũrĩa South Kinango Jacinĩ. Ndĩmendere mahinda mega. Asante. Tida wega. Asante sana. Thank you so much. God bless you so much. Arada murathi na bena gutandikira kure muno 22989. Asanteni sana tukithina bena kwa mukirathi ya kurikana ithaa ya mbere nitukuhea kanya ga gwitura ga kugeithia andu maigana na gakorahura andu maigana na ndeto gakorwo ndeto thaka muno makiria Sun City wa Matara kwerwa atia good morning ni ndona mundu gwitwo MC Gashuhyo kiuga powerful word tukauga gumo ugoshiri na gitio ciothe icokerere Ngai witu ucio koragwe harĩirie gututeithia Njogo na Karau ukajira good morning wa Karura twe hamwe muno na mwihoki mundu ni murume uguo niguo kuri hatari nganja kiri mwathugo no very good morning to you urajira ni warahukire mundu gwitwo Joseph Kariuki wa Kavaru. Asante sana. Good morning Inoro. Wa Karura ucio no wakiga-inĩ tetũ Nyeri uria kuo my sister ndio ku hakuhe njori umuthi wa thikũ hakuhe omisi ndagũthaitha karibu nĩ mwathani niĩ ndĩkuo mũno nĩ ndaringĩrwo kĩama kĩnene kĩa muoyo. Amen. Na ni ndagĩkena nawe nĩ waringĩrwo kĩama kĩa muoyo tondũ tũtiaga ũndũ ũcio ta kawaida ũcio nĩ mwathani nĩguo na Ngai akũrathime wa Karura tondũ maũndũ maku Ngai nĩ amarorete mũno ndigua nginya na ibuku nĩ wandĩkaga. Amen. Tondũ ũrĩa tũtungatĩra gũkũ na kũrikĩra na kiugo kĩu kĩa Ngai rĩ matihinya wa mũndũ nĩ hinya wa Ngai na ngumo imucokerere no goci Ngai akũrathime. Haha nĩho Reverend Mũturi wa Mũirũ augaga Ngai onekane we wagwo noguo reke ngwetire Dr. Patrick ni mũrĩithi wa Kang'ara GWHS arĩ harĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Mũthuri gwĩtwo Maina wa magũrũ aranjĩra rakũigua wega ta wega arĩ harĩa mwena wa Mwĩki. Na mũndũ gwĩtwo Michael Njogu Fantastic Gorgeous. Othe nginya Ndirango wa Famucom na mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩbicho harĩa hothe arĩ rĩ.
magĩũkĩra nginya mũndũ gwĩtwo Ngũnjiri wa Generation Furniture nĩ ndaigua no tũrathiĩ kũrĩa gwacangamũkia na Krisi kaũndũ toka ũmũgwĩraga niĩ ndirĩ kĩũnũhu tondũ ona niĩ no ngeragia mwena wakwa na njugaga ũngĩakĩhotana niĩ ndikũigua ũru tondũ ndanaigua mbeca no iraheanwo nginya 100,000 na no ndaigua no tũrĩthiĩ nginya nuthu mirioni noguo tutonge gũtonga tondũ twĩna Christmas ĩgũka ĩtwetereire rĩu tũgũthiĩ harĩa *236*2# macio mangĩtwetere wanyu tũnigetha tũtongie rathimwo mũno mũndũ gwĩtwo Ndungata tũrĩ haha Inoro nĩ wa Kigogo-inĩ changamkia Krisi. Asanti sana wa Kigogo-inĩ, God bless you. Nĩ kũrĩ ndũ ũngĩmaga ũrigwo kamathiĩte kũrĩa mũndũ kũnyonera thũri wa engineer Salimie pia 0722000720 na baito ya thimũ tũgĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ndũmĩrĩri yaku na kũnengereria kanya ga gũkorwo ũgĩtwarĩria good morning tagwo Jathiman twĩ hamwe mũno gũkũ Rubis ya Frayova jarahurira mam kũrĩa mwena wa Ndunyu Jeru my wife Teresia wa Boy na kore wa 22989 good morning Stephen Kago wa Cairo Mũrĩithi Shema guka digital wake amutwira Kirinyaga nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria na gũtũrũmĩrĩra rĩ kĩreka ritũ rĩa kerĩ thaa 11 rĩu na ndagĩka 21 nĩ ndakuona wamũna wa kũrĩa kĩbũrũ Kirinyaga nawe nĩ warahũkĩte ndũkĩrĩ na ũru John Kĩhiti ũhoro wa kũrĩa kwa Nyũrũngai mwena wa Naikuru amen mwathani agocwo mũtungatĩri Johnson Kamau Maina wa AIPCA mũkũrũ-inĩ Ngai agwĩke wega ona mũrata witũ Mũgristi original thiĩte na mbere na kũnyitana na ithuĩ Ngai akũrathime na akũririkane mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndona mũrata tũkoragwo nake gũkũ Royal Media Services thengiũ mũno Gacuhi MC Between ũragĩkiuga tũkĩgeithia your mother in law ageithĩke mũno etagwo Mary Wanjikũ wa Mũcerũ Matara na waikiuga tũthiĩ na mbere na gũkĩiga your mom mahoya-inĩ gwĩtwo Rachel Jerry Bũrũ wa kũrekĩrwara Samrak Ngai amũrathime na mwĩke wega ona mũrata witũ ũgwĩtwo Felix Kiari ũhoro wa kũrĩa kwanyu Gakũĩ Kandara andũ nĩega ndũgĩtinde wega na December ya kĩrathimo onawe Naomi Masharia tu uwe na siku njema pia Shiro wa kũrĩa Kagio thengiũ mũno nĩ gũtũthikĩrĩria mwena mũndũ ũgwĩtwo Shiko ekũra mwena wa Keno ona Ngai amwĩke wega Franji Malimali nĩ tũgũkuonete ndũgĩtinde wega mwena Irũngũ Jam City wa kũrĩa wa farm mwena wa Rogai nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wawe Mama Joy wĩkũra mwena wa Kĩmunye ũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtũthikĩrĩria na ũgagĩkiuga we wĩkũ kwanyu kũrĩa Kagio unawapenda sana nĩ ngatho ona Emia moja Timao Laikipia East mũtongoretio nĩ Kanyingĩ Ngai amũrathime hatari nganja may the Lord bless you and increase you good morning Inoro good morning Ajiro wa kama no mũrata Mũrata kwa mwathani Ngai agocwo ameni ndakena gũkũigua yetu maana tena baba wao matirĩ na ũru nĩega ainũka mageithie nĩngũmageithia othe good morning Ngai akũrathime nĩ tũtwarithĩtie wega ona kinya mahinda macio Anjirũ atararĩ kuo akũrathime na gwĩke wega ameni Jarahurira ipatroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara SSOGW na mũtumia wake nĩ Joy kiugo nĩ matũmĩte Maina wa Magũrũ arahũke wa Njohi nĩ ndamũigua Ruce wa Twana arahũke na Msemo Ngijogo na Mũgo wa Bindani othe matikĩarahũke kinya Njũgũna wa Leso thank you no akamano kuma Kĩrere Asante sana thank you so much wakamano kuma kũrĩa mwena wa Kilele kwa ndagĩka ĩno ũnũtũgwo tũkinya thimũ citũ mũthenya wa ũmũthĩ may the Lord bless you na ngũririkanie atĩ nĩ wega ũkorwo ũgĩchangamkia Krisi na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria we ũratũthikĩrĩria we wĩrungu rwa mũgambo witũ nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria ũrahũra *236*2# kũrĩ mũndũ ũtarĩ ũraingĩra kũrĩa mwena wa changamkia Krisi imagine kuna mundu tare regira kura kwa changamkia Krisi urahora *236*2# *236*2# wona wahura uguo ukaigira
ugacoka ukahorera ugeterera tu tukunogererie mbeca na ni mbeca bari ciringi 10,000 and believe me yuko mundu kuinukia ciringi 10,000 muthenya wa umuthi mundu ucio ri ndukireke akorwo ari we to boost Christmas yaku tukunegererie mbeca ingiguteithia tukunegererie mbeca ingikaka undu bata no gwitikira tu kuingira kuria gwa Changamkia Krisi na ucoke ciuria huthu muno makiri rakorwo kiurio no kuhura o star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash deto igakorwo ndeto thaka muno makiria ndeto njega muno makiria hitu thimu ya muthia pio na ni yakorwo yathie nigia ya thimu yo ngonaga ikihuro ya muthia pio nigetha tukorwo tugiikiria good morning Inoro wakarura Waro kama story okuo ni kwega muno Alijagereta ndamenya ni hinya wa Ngai ura kukana na gavana kuigwa ciro ni kwega muno mogiristi horo waku horo wakwa ndugo gaciro ndamakete ndari gukora thire rutha rwa thigu kutane atia asaba One tukena mwana wa tingende de fande ga fio de goiza mwana wa ikanga ya tutwarithiri wega fio gwitwa Karura akakena muno riu ndigo kora ndamenya maundu no mega mutu hariri kora ndamenya thiko ni kunjitira wa mundu etociro witu ndu eturi aitura rimwe ire njigua kwa nyino haha Nyeri arabu ndamenya okanyiri ndunga kunjina tondu thina ni tumiranetie ngoro niguo ire ureke ngora mundu ndanyira na ngora he mundu ndathima muno kimere kinde gutandiro rwa mundu eto Charles wasire riri power ya Ngai ona rwe boro uwe ate rwau Charles wasiro kodra heti power ya Ngai katerwethe na he mundu gwititie rwa muhoreria makumbi nitukwete twathaka right Charles washira power wa Ngai ndaruona Newe Keke gora maka hamutabe jabe na kaire tukata ba mutabo ina Inoro gatako agire siwaja kuma kura kago Frika Science school kaireke na mundu to dano an facility da George Fashion na mundu to gojirwa generation fund chedo kemera dara dokana eraria asante sana thank you asante sana God bless you so much muno John Githenya onawe na Lucy watwana kuhana atia shosho wedo ndogeithanie kuria wa magana Pastor Gatifa ona tutikwenda uko tugikuhingiriria na maina wa magoro wikura muci wa mwiki Ngai akurathime no tinde wega oh yes Maka hote keka, yudu wa
supernatural power iria yumaga itumaga maundu maria maritu makahotekeka nundu wa Ngai power ya Ngai power egoithagia rũthingo rũkagwa Isiraeli makĩhota gũthiĩ rũthingo rwa Jeriko rũkĩmomoka power ya Ngai lelilele supernatural power iria yumaga itumaga maundu maria maritu makahotekeka nundu wa Ngai power ya Ngai supernatural power Bona iteleire Danieli ona emehutu power supernatural power iria yumaga itumaga maundu maria maritu makahotekeka nundu wa Ngai power ya Ngai supernatural power iria yumaga itumaga maundu maria maritu makahotekeka nundu wa Ngai power ya Ngai Power ya Ngai itumaga maundu makahotekeka power ya Ngai itumaga maundu makahotekeka ruburu thakamuno makire tuene gatha 11 na dakika 33 gukwari kwa Inoro tugitherruka rucini ruru rwega tugicokiria Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake na tugithina mbere na kuga ati guku kwa Inoro tugitherruka no ukorwo ukihotarira ciringi 10,000 niwe cietereire wona wetikira kuingira thiini wa kihitaitano na ni uhoro muhuthu muno makiria urahura star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash wihotanire mwalimu Jagoni tumukumie Yesu Kristo tumukumie ndiciothe mwalimu Jagoni ni wa Yesu roka Tito washa iwa marigiti geithia nyina wa Geci good morning wa Karida karibu sana gukutora huke ni John Githenya kuma kure mwana wa Hilti karibu kimushifi wa Gathabi ona were da kuona Ngaiga asante sana Otire mote wa bara muharereirie okagashira kano hotane wiraine wa gotuni na maguta mamorugano ni twitereirio mioyo itu ni miohore mege kotwetorere na thayo agobona mario maruto ithwe tobire ni twarega twakararia macio ni twamakaja twarega matotha makire agobona makurage na kuruja twarega twakararia macio ni twamakaja twarega matotha makire
gũtua ya gathĩkanio Ngai megathũranagia tũkarigicũrwo na thayũ mĩrimũ ĩrĩa yoragire agunagu Kaũkoro karĩ ngoro gwitũ mũcigatigatũria Magongona marĩa marutwo ithuĩ tũthire Nĩtwarega twakararia Macio nĩtwamakata twarega matũthamakĩre Magongona makũrũga na kũhuruja Nĩtwarega twakararia Macio nĩtwamakata twarega matũthamakĩre Ikiriho thakame ĩrĩa twaragereria Na nĩyanagĩrĩra gũkĩra thakame ĩrĩa ya Habili Ithabu-inĩ rĩrĩa hatĩke na hunyoku Ithuĩ tũtirĩho magongona-inĩ mao nĩtwathamirio Magongona marĩa marutwo ithuĩ tũthire Nĩtwarega twakararia Macio nĩtwamakata twarega matũthamakĩre Magongona makũrũga na kũhuruja Nĩtwarega twakararia Macio nĩtwamakata twarega matũthamakĩre Saũrũ akwĩrĩire werũ-inĩ ateng'eretie Maguta ma Daudi no nĩakuire kĩmũtigo nene-inĩ Ngoro ĩhana gweringĩkagĩra werũ-inĩ Mũico gakua gĩkuũ kĩũru kĩhana kĩa Abineri Magongona marĩa marutwo ithuĩ tũthire Nĩtwarega twakararia Macio nĩtwamakata twarega matũthamakĩre Magongona makũrũga na kũhuruja Nĩtwarega twakararia Macio nĩtwamakata twarega matũthamakĩre Mũtũnyariri mũthenya wake wakinya Ndacĩkĩigatigwo tũnũ-inĩ twa magui ma mũtarũre O torĩa Jezebeli atabururagirwo Makarĩo matigio mĩtwe na hĩmeherio mathirio guo Magongona marĩa marutwo ithuĩ tũthire Nĩtwarega twakararia Macio nĩtwamakata twarega matũthamakĩre Magongona makũrũga na kũhuruja Nĩtwarega twakararia Macio nĩtwamakata twarega matũthamakĩre Magongona makũrũga na kũhuruja Nĩtwarega twakararia Macio nĩtwamakata twarega matũthamakĩre Magongona marĩa marutwo nĩgetha tũthire nĩtwamakararia nĩtwarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tumekataa yote Gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩirie Ũkagacĩra kana ũhotane wĩra-inĩ wa gũtũnina Maguta ma mũrugano nĩtũitĩrĩirio Mĩoyo itũ nĩ mĩohore mĩgĩko twĩtũrĩre na thayũ Magongona marĩa marutwo ithuĩ tũthire Nĩtwarega twakararia Macio nĩtwamakata twarega matũthamakĩre Magongona makũrũga na kũhuruja Nĩtwarega twakararia Macio nĩtwamakata twarega matũthamakĩre
Asante sana bowe kana wa mugabe kure mwena wa Isli ona wene wetekanie nani Rachel Njenga all the way kuma kure mwena wa Iraq Baghdad ona wewe ko nitwarega nitwakararia no cio giwanyandikira oguo gona mundu gwitu mzee Mwangi Jogo good morning ukaiga nitwarega nitwakararia good morning my sister wakarura ukajira geithie mundu gwitu Nyamombi Langas people na pole kwa family ya mzee Juma Kagesha. Haya pole sana Reverend Chaplain John Njagi kuri mwana wa Eldoret, pole sana kuri family yo. Mugo wabide na asante sana urajira arahura gitao na gasheri ni mukurima wa Murugaru na maina wa Magoro, asante sana. Thank you so much. Dai 11 na dakika 40 dakika 20 peke yake cia ndebega thinashara tukuririkane kuria gwachangamkia Krisi twina besha bari shiringi 10,000. Na turariria muthikiriria witu uri okinyetie miaka 18 we ni weturariria na tugagikwira atiriri ati besha ici ni ciaku tondu ni urikitie gukorwo kimenya shesheni hakuhi nawe ciuria ni huthu muno makiria ciuria ni ciuria kuhota gukorwo kigira points igana hari igana ciuria ici ni cio ciratuma ukorwo na ihinda ria kuhota kuinuka na besha witwo muhotani tukiaria horo wigi changamkia Krisi mwaka uyu wa 2025 nitukwenda gukugurira kavuri nitukwenda gukugurira nguo cia thigũkũ nitukwenda we utugaga aria matari uhote gukorwo na kindu gia kuongerera hari iguru ria kiria wina kio we usheragira children's home nitukwenda gukuongerera kindu kinini kiria kuhota gukorwo kihotanira gwa changamkia Krisi rekio nao makenerere Inoro FM promotion iria koretwo githie na mbere hihi ni urikitie gukorwo kioya thimu yaku ndagika no nini nigetha tukorwo nae muhotani witu wa muthenya wa umuthi wa Wednesday guku gwathereruka hihinya *236 *2# nduri mucerere ona hanini so hihinya *236 *2# warikia gwika ogwo kiuria kiria giguka prompt kana ugu prompt kiuria giki shokia uria kwagiriire nigetha uguye na points nyingi ota uria ungihota point ciaku iria uma nacio thini wa tabarira ya rashuria cigakorwo cikiongerereka thini wa tabarira ya thereruka tukigira ogwo kwa hagaria cigakorwo cikiongerereka o reto ugukorwo na ciuria nyingi ugicoketie na ogwo wina mweke wa gukorwo ukihota gukihotanira muno makiria kana ate muikari wa Korea Mero gitwamukira wega kugera 95.1 FM ona wikora mwena wa Nyeri thengio muno gitunyita wega kugera 97.8 FM turehoka mitambo ni miega ona ewe Eldoret ni ngatho cia mwanya gututhikiriria Ngai akurathime ni 107.0 FM mundu gwitwo wa makanika thengio muno wanyika makanika tunakupenda pia onae baba vinige ithika mwina murata witu gwetwo Simon Maina baba koi wa Korea gatito Nyeri wajiro hera my family ni your mom brothers na sisters pole ni mutigitwo ni your dear father etagwo Ruben Mwangi Njoroge uria uramutigire mathaini ma miaraho muthenya waira pole ni sana Alex wa Korea Nyahururu tukoragwo turi team imwe goko Royal Media Services Ngai mumiririe Ngai aromugiria maithori Ngai arotwika murata wanyu wa hakuhi ariukaga kaingi na kaingi kumururaga niwo gukorwa ari baba wanyu Alex wa Korea Nyahururu tuko pamoja mahoya-ini turi hamwe ngoro-ini Ngai amwike wega na poleni tena Ngai aromugiria maithori thengio muno Richo Jenga ni guthi na mbere na kunyitana na ithuĩ wi diaspora. Oh yes. Oire tuwa muriro nengari ashare muhono kyawairi deshode Oriya euroku myone geode Egoya wamariya gawe kacha Oire tuwa muriro nengari ashare muhono kyawairi deshode Oriya euroku
shisho ni wonage ikanari kanero nyorekire nuragi une muriri kanagae durage de mushogaga muhero awekerage shisho ni wonage ikanari kanero nyorekire nuragi une muriri kanagae durage de mushogaga muhero emukumye kurya tumiyode na Yesu oshari bandaya kuna kyara kumyo upodhi no naigoro tono niwe wangitu onokire emukumye kurya tumiyode na Yesu oshari bandaya kuna kyara kumyo upodhi no naigoro tono niwe wangitu onokire urwendekana uroteawo uromenyawo nerende tono newashisharire mokori ai mokori wenyokire agitukura menyaine igoro kungomai to Maria kungongada ya igoro kungomai to Maria kungongada ya igoro kungongada ya rai kanangada ya derwade kungongada ya rai kanangada ya derwade Ai to Maria nina wa mono ke to dai na nire kwi mwana wa ku Yesu nitokumye Maria muto dai na nire nitokumye Maria muto dai na nire Ai to Maria nina wa mono ke to dai na nire kwi mwana wa ku Yesu kirene kunya itoria Maria tamugerengeni kirene kunya itoria Maria tamugerengeni onere rani retware uriake rehujena marishode tukumye Maria na mugambo monenema Ire ae oya, mai tomo tana nina igoro nade, nyakianere rona wade, egoyo wa Maria gawe gata, oire tuwa moriro ningai, ashare mohana kawai ride shode, Maria yoroku myone shisho de wonage ikanari kanero nyorekire dorage wode muriri kanagae dorage di mushogaga mohera emokumye kurya tumiyode na Yesu oshari bandaya kuna kyara kumyo upodhi no naigoro tono niwe wangitu onokire urwendekana uroteawo uromenyawo nerende tono newashisharire mokori ai mokori wenyokire agitukura menyaine tukadigoro. Asante sana Rebrwe Gamuno Makiria
rwimbo thaka muno makiria bega uyu wa Maria Ngui Katia rugutukinyire bega ciandite wega thaa 11 iria tigaritie kana ina dakika 49 peke yake uguo ni kwa tigara dakika 11 tu ciande wega thinashara cia rucini na dakika ine no ndoka ogukuririkania cigie besha iria tunacio kuria mwena wa Changamkia Chris amubesha ici ni cia kumona bitu besha ici niwe turabatara gukorwo tukinengereria we ugukorwo ugitikira kuingira haria ha *236 *2 hash wihurire wihotanire ciringi 10,000 mabura ne ma Christmas 10,000 he kaundu gikana cio mwana witu 10,000 no korwo ukiambia biashara 10,000 no korwo ati we ni ukorwo ukiongerera shopping 10,000 ni maundu maingi muno ngika yes ona no ugithimuka wocirie eni wito no ugithukumite Mutere ni kiodo da ukua serious muno ale mona wethi ukari 10,000 wigwo tando ari aki urahinya *236 *2 hash okay hotanira Wachangamkia Krisi muthenya wa umuthi we ukinyitie miaka 18 guthie na iguru we niwe mwitikirie na we niwe muherutha rwa gukorwo ugicera mwena ucio tigirira ni wacokia kiuria giaku tigirira ni wacokia ciuria ciaku uria ungihota nigetha wongerere mieke ya kuinuka na besha mieke ya gwita muhotani nake Jeff Nanyo Cafe mena ciringi 100 thengio muno Reverend Njoroge Gwadaru wa People's House of Worship kwa uria mwena wa Kagio urauga ni warahukite na ukageithia muthikiriria wothe haria hothe ari nitwarathimo muno makiria muthenya wa umuthi ni ndakuona murata wakwa gwitwo Baba Mary wikora mwena wa Gilgil onawe Deacon Kirago ndugitinde wega Alice Maji mingi asanti sana kunyitana na ithure ketuga ni kirathimo Sun City wa Matara ndugitinde wega na muthenya mwega onawe Kimata wa Joki kura ndunyu ya Shegeri ndugukimageithia muno gwa githereruka na gwakia onawe ukageithia sisters aku na your family etagwo Gateri Solai wa KFA Mwagida wa Wasubukia mukiro wake hoto kuma kuria Kabathi thengio muno ni gukorwo ri murata witu mudogo witu wa Johi kuma kuria mwena wa Mathioya onawe Ngai akurathime tugithie kanitha-ini wa AIPCA Rwanyabo indashimania na Simon Kimani wanyi na wa Addition wa Gasheri wa Almagogo na Gitao wa Tarbo asante sana kuma kuria engineer Mugoto Kirinyaga ni ndageithika muno mudogo witu Mwagi Ngai akurathime onae Mwagi wekora mwena wa Mukarara asante sana muthuri gwitwo Josiah thengio muno wi muci wa Mukarara onawe ukigeithike kuria gwitagwo Kirinyaga Oh yes, asante sana netedwa inyuothe mutwandikire. God bless you so much. Inyuothe mwarahukite. Agiwa mwero murathime muno makirio muthe ni Wednesday ya tariki cigana ya tariki 3 twe hakuye kuinekereria kiumia kia mbere kia December. Gia kere ni mabura, gia gatatu gia kana ni Christmas, you know. Gia gatano ni kwambia. Ugiciri horo wa January. Ni maundu macio no mega. Na kuguo ndege muthenya wa muthe tariki 3 neteda gukunegereria besha kuria kwa Changamkia Krisi na ni muhuthu muno makiria mwana witu no kuririkana ndirakuririkania ati kwina kihitahitano ni giki mundu uri uraingira gacoki ciuria arehotanira ciringi 10,000 na uraingira thini wa kihitahitano giki atia urahinya *236 *2 hash ukaingira ugacokia ciuria no urathi na mbere gucokia ciuria nyingi no guwina mieke mingi ya ukorwo kihotanira dikana no kuhura *236 *2 hash wihotanire Changamkia Krisi promotion thini wa Inoro FM na guririkane ndore makinyiti miaka 18 ara tuko tukinegereria besha wa mwira twabete kurwa kiukristo miro ni our patron akariki mushivi wa gathabia kure mwana wa Kirinyaga asante sana rajira mitambo ine wega ta wega asante Rubies ya Flyover tunawapenda sana we love you back tikiru kigata mudo kurite tunawapenda sana asubuhi Mungu awabariki Admiro Kingori wa Magumu urajira githiria arutiwira othe amukawa wa Paleo Nairobi Tomboya Street wasalimike sana Patrick Makani Kanyahururu urauga dedra ayuthi aitwa Nyahururu Diocese rugendo rwega merekeire Mombasa thank you wakajibambe niki thafuri ya kamze Mwangi Jego asante sana tuko da turore madiko marasi tomeiro muthenya wa umuthi na
wamwira ngiguthomeire tu nguririkani ni kuria gwa 2362 hash na ntwarekere tukwa tugikirora muhotani witu kahinda gatari kuraya muthinyo wa umuthi kiugo kire tumirwo ni patron witu muthinyo wa umuthi kiugo kire tumirwo nigetha gikorwo gikiguna maroho maitu ririkana our very own patron akoretwo gitumira kiugo o muthenya kiugo gikarathima ngoro citu gigatwariria patron Dr. Murithi wa Kang'ara HSC OGW umuthi tutumira kuma Ezra 10 kamwe gakana let me confirm Ezra 10 kamuhari-inĩ gakana iraiga atiriri thĩinĩ wa Ezra 10 kamuhari gakana atiri wĩna ũhoti wa gwĩka ũguo rĩ ithuĩ twĩ hamwe nawe koguo thiĩ na mbere na kũwĩka atiriri wĩna ũhoti wa gwĩka ũguo ithuĩ twĩ hamwe nawe koguo thiĩ na mbere na kũwĩka. Let this be a sign agikorwo he kaundu kwendaga gwika reke kiugo giki gikwaririe ko gutongo kwendaga kuhingura biashara o kaundu karia gothe kwendaga gwika kiugo giki gioka gita sign na confirmation ati wina uhoti wa gwika uguo ithuĩ twĩ hamwe nawe koguo thiĩ na mbere na kuwika. Hĩndĩ ĩyo Ezra agitumana atongoria athĩnjĩri Ngai Alawii o andũ a Israeli othe mehĩte ikũrũka nĩ ũgũthomera kũu kũngĩ no kiugo giki ni confirmation ya kaundu kau ũrendaga gwika ati thiĩ na mbere na gwĩka na Ngai nĩ agũkũrathima. Macini itu mũthenya wa ũmũthĩ igitunagĩrĩria mũhotani witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ni Martin Njeru niwe mũhotani witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. God bless you so much. Gwetikira gwikarani hamwe na ithuĩ mũndũ gwitwo Nancy Darling K, asante sana kile mwadha gono. God bless you. Good morning sir. Good morning. Kwa salama. Morning to. Habari zenu? Tuko salama sana. Kwega gutina uru. Ndakira ni kumuona. Tokira ni kukuona. Asante sana. Na mugitinde wega. Thank you so much. All right. Egi muno makire Ngai akurathime tsagwa karwa wanyu tu. Geto wajiro wa Fausto tida thayo.
nĩ thinacara cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa Maina. Tũcoke tũnyitanĩre nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. Inoro Roshine. Roshine rwega ndirehoka ni urikitie kwarahuka thayo ni ndakunyita ogeni metha-ini itu ya mohoro uri mucini wa Tuginotana Inoro FM. Maya ni mohoro ma ithaa riri na njira nguhi twambiririe na uhoro wigi ugima wa mwiri na arwaru a murimo wa kansa no marathie na mbere kunyamarika ona thutha wa thirikari kuga ni yongereire kigina gia kurugamirira urigitani wao rungu rwa mubango wa SHA. Ndumiriri-ini yake kuri bururi mweri-ini muthiru mutongoria wa bururi mugathe William Ruto oigire marihi macio ni mekuongererwo kuma ciringi 400,000 nginya 800,000 o mwaka niguo guteithiriria aria maretha urigitani ucio. Indi family imwe kuria itura-ini ria ngwataniro mwena wa Moro na Ikuru na iria endwa ao eri magumeirwo ni ndwario ya kansa moigite mubango wa SHA ndukoretwo ri uteithio kurio. David Maina ari na kansa ya mumero nake mutumia wake Beth Waithira ari na kansa ya nyondo makiuga ngarama ya urigitani ona ni gutuma maremwo ni guthomithia ciana ciao. Mwandiki witu Joeli Kimani wa Njuguna ni aratumenyithia uhoro uyu. Muciini kwa David Maina na Beth Waithira itura-ini ria ngwataniro wodi-ini ya Tulimoro ni kuo area ya maratunyita ugeni haria magumeirwo ni ndwari ya kansa. Murigo murito wa ndwari ino ukioneka guthie na mbere na kumathinikania. Maina uria ni ithe wa ciana 5 ambiriirie guthinio ni mwiri miaka mingi mihituku indi mwaka-ini wa 2020 akinyitikana na murimo wa kansa ya mumero. Riu mithiirire yaku St Joseph kuu ni kuo ndamenyekeire ndina thina uyu wa kindu gitagwo esophagus kansa ya mumero. Ni ndwari iria ithiete na mbere na kuhotereria Maina kuona ndangihota kumeria irio kana mai haria athiagirwo irio na igekirwo nda-ini yake kugerera mubira uria uri nda-ini yake. Nie kuria ri nikuona thina tondu meragia ona matamatithiaga na nikio ndina gatoga kathia nako handu matata one ndiragitua ni marathi kuma makakati kuma gatua. Nie huthagira riu njira ino ya kuria na mubira na irio ici no nginya ci bredo kubreda nigetha iko kindu rojo matamai to mubira onaguo ndutwara kindu kimata. Riu eno no njira ndige irio ya kuria na kunyua. Mutumia wa Maina Beth Waithira onake acokire kumenyekana ari na kansa ya nyondo mwaka-ini wa 2023 ndwari iria yacungereirie ye kurengwo nyondo ya mwena wa umotho. Na reke nyambe njuge hau kuri mandagitari ndimehoe ti andu othe me ngoro nene ni tondu nie ndathire na ndagitari ucio ni anjirire o rimwe na ngimaka ngimuria niguo kuri ngimuria Ngai na muthuri wakwa akinjuria muthuri ni murwaru ku ngimwira muthuri wakwa ni athinagio ni nda na areriwe na kansa ndangimeria kindu gikire haha niguo akinjirire ndiumiririe na nyajie process ya thibitari. Family no yugite ikoretwo ikihoka andu a wendi mwega kumahe gia kuria na gia kurugamirira urigiti wao haria ona ari ao eri aria marikitie kirathi gia form 4 magite guthie na mbere na mathomo. Muiritu wakwa acokerete form 4 nigetha agie grade njega ari o guku mucii na anjuragia riu mamu ndagicokeraga niki nie ngamwire umiririe ni tondu kwina Ngai uturaga njira. Area ya matariirie mihinga mingi iria iri na kandi ya SHA hari kurugamirira arwaru a kansa makienda thirikari kwagirithia kandi ino niguo mahote kwamukira urigiti gutari na mihinga o yothe. Kandi ya SHA ri ni njega no mwena wigie kansa ndirateithio uria kwagirire tondu
kandi ĩyo ya SHA ndĩrarũgamĩrĩra maũndũ ma lab, ndĩrarũgamĩrĩra mbica, nona arabu ndĩrarũgamĩrĩra na maũndũ mangĩ ma kũu thibitarĩ, ĩrarũgamĩrĩra kũndũ kũmwe na kũmwe kũrĩa gũtarĩ na mbeca nyingĩ, no kũrĩa kwĩna mbeca nyingĩ mũndũ nĩ wotigĩirwo kaci. Mũndũ angĩhutio tu nĩ Ngai nĩ tondũ wa ciana ici gũthoma, nĩ tondũ nĩ mũĩ mũirĩtu kwanja mũno mwana wa mũirĩtu arĩkĩtie cukuru ena mwĩhoko atĩ nĩ egũthiĩ na mbere, nĩ oragwo nĩ hinya, no korwo ona mũndũ ũngĩ mũsapoti niĩ no njokie ngatho. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa ngwatanĩro Turimoro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nakuo mĩgũnda-inĩ arĩmi a cai kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro nĩ mareganĩte na mendekithia ma thirikari ma kũmarengaga igoti makĩria harĩ magetha mao. Maroiga nĩ mahĩtia manene kuona marenda kũhatĩkwo na njĩra ya kuongererwo igoti rĩu rĩrĩa marĩrĩhagĩra ciringi 3 harĩ o kiro ya macani. Mwandĩki witũ Erwa Mwangi nĩ aratũmenyithia makĩria. Hĩndĩ ya mũcemanio wa arĩmi a matinga ma cai ma Theta na Ndarugu gũthomerwo mathabu mao ma mũico wa mwaka, arĩmi nĩ mareganĩte na nyongerera ya igoti rĩa kĩbũgũ turuma 5 harĩ igana o he kiro ya cai, mbeca iria maugĩte nĩ cikũmahatĩka na gĩkĩro kĩnene. Ũrĩa kũratuĩka atĩ tũrĩrengagwo ciringi 3 cigathiĩ thĩinĩ wa thirikari, ũcio nĩ ũhoro ithuĩ tũrarega tondũ nĩ tũrarĩha thirikari magoti mothe, ũguo ona thirikari nĩ ĩbatiĩ gũtũnengera, no ndĩbatiĩ gũcoka mũhuko ithuĩ ĩcoke ĩtwĩtie mbeca iria ithuĩ tũrahota kuona mwena ũyũ. Okorwo nĩ Tea Board of Kenya nĩ matige gũtinda magĩtũcukuma atĩ kwĩna mbeca magĩrĩire kũnengerwo, nĩ methere macani thoko nĩgetha tũgĩe na thoko njega na tũgĩe na expansion ya thoko. Oho nĩ matetete nĩ gũcererwo gwa bataraitha ya gwĩkĩra cai-inĩ. Mĩaka ĩrĩ rĩu nĩ tuonete ruo rũtangĩkĩrĩka nĩ tondũ thumu nĩ hĩndĩ ũroka, na ũngĩrora riũa rĩrĩa rĩkuo tiĩ tũngĩhota gwĩkĩra thumu, ũguo na arĩa mahetwo bataraitha ĩyo mamĩigĩte o nyũmba. Hoya thirikari itũ ĩtũrorere horo wa fertilizer, matigĩre fertilizer horo wa procurement na tendering, mamĩtigĩre KTDA, tondũ niĩ kuma hĩndĩ ndanjirie kũrĩma ũhoro wa macani ndirĩ ndona kwĩna challenges cia fertilizer ta ihinda rĩrĩ na last year. Charles Wanyoike ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa matinga ma Theta na Ndarugu akĩregana na rĩendekithia rĩa arĩmi kũrehagwo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Ndirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũrehwo haha gatagatĩ kana bengi gũtuĩke atĩ nĩ kuoya mbeca ciothe cia arĩmi cietererio, na nĩ twĩkaga money marketing. Okorwo nĩ ta ndora ĩyo twendagia cai witũ na ndora, twarĩkia kwendia na ndora ĩyo nĩ tũmĩendagia na tũgakĩona mbeca ingĩ igũrũ tondũ nĩ biacara. Koguo ũhoro ũcio wa DSSS nĩ ũgũtunya mũrĩmi kĩhoto gĩake gĩa ku earn forex exchange. Athiĩte na mbere na kuga atĩ cai wagathĩkĩrwo igoti rĩngĩ nĩ ũndũ ũgũtũngia mũrĩmi igotha inene makĩria. He maũndũ moimĩrire marĩa marabatara Tea Board nĩ yabatara, he mbia yabataraga nĩgetha ĩhote gwĩka maũndũ mayo, na ningĩ ũhoro wa research cia macani nacio no irakĩbataranagia. Rĩu nĩ igoti rĩrĩa rĩratuĩka rĩngĩtuĩka rĩongererwo kana rĩgĩeho thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa macani, na ũngĩrora macani maitũ nĩ marĩ magoti maingĩ mũno. Ngiribotera ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itinga-inĩ rĩa Theta Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ